Ikire muthenya ta wa Taida. Twathiĩte rũraci mũthenya ta wa hĩndĩ ĩyo 17 18 nawe kũrĩa 17th rĩu rĩ congratulations. Thank you darling. No rĩu ndauma kũu rĩ miaka 17 rĩ nena gathuri 18 years rĩ ndagũtha 18 na mũthuri no ũmwe rĩ Ũtakenjerete ndarĩ njenjerie ha. Acha tigukiuga ndauga atiriri nduranyita miaka 18 na nduthamite uri kwa mzere ni kuonania muthuri ha guthama ndingĩruta wĩira atĩ tocio gũkũ kwa Inoro to no kũrĩ mana kĩngomborithia nyũmba okay ndirathi no na nĩ Ngai nĩ hau ti hotu acha Ngai nĩ kũhiũria rũcinĩ Ngai nĩ akahengecha maũndũ na nĩ waubura rĩu atĩ nĩ ũthiaga nyũmba cia gendi. Thank you very much. Cia gendi cia gũkombora okay ikĩhiko kĩngĩritwarĩ no ngũkĩte rĩrĩ rĩu rĩ ira nĩ ndĩragĩtwarĩtwo kahũa ndauma kahũa rĩ no ngĩkĩndwara no igua tũrakũngũĩra nĩ mzee hau tiho tũrĩ ndĩna maũndũ serious okay maũndũ marĩa serious nĩ mamwe nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩ andũ nyendagia mũtumba ndĩrathiĩ gũkĩhingithia kairĩtu haroka kanda ithatũ na iroka idakaru mũno nĩkĩ kanda icio iroka iranjĩra twatinde tũgweteire tũgwethaga tũkũragio rĩũkarĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrenda gũkwarĩria nĩ tondũ wa thoko kana barabara ĩrĩa ya matangi rĩngĩ na maroka mena marũna nĩ mararirie mũno kanda icio iranjĩra atĩrĩrĩ nyoka vitũ kĩte gũkũ tũgakwĩra rĩu tũtinona ũndũ ũrekĩkire tũtinateithĩka tũka gũkwĩra rĩu rĩ mũthenya wa Tuesday kiumia gĩkĩ rĩ twĩna mũrũrũngano mũnene mũno gũtigathio wĩra andũ matigathiĩ kũndũ onako nĩ thoko ithuĩ nĩ tũkahinga bara nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkwenda rĩu tũigua atĩ angĩkorwo thirikari itũ ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩigua tiga wa gũtuĩka atĩ no tũrũrũnganire rĩu maranjĩra wĩre Jeff kuria atiriri na ndirarĩ live TikTok by the way marangorire ndi live TikTok tondu kaitu kararĩ wĩra riu mararagia riu marauga atiriri ndenda ũtwĩre atiriri nyoka biniki kĩngĩtũma kũrĩa kĩharo na nĩ Mũrang'a gĩcagire gĩcagi atĩ kwĩna ramito baratu othe ithuĩ itũ ihutĩtie super highway na ithuĩ twĩna marima mahana mũgũnda atĩ nĩ kaĩ gũkoragwo na mbeca cia andũ a macinani icio ndĩndĩ atũmagĩra na nĩ maragwetire kaũndũ tindaga ũkiuga piũ ka mbunge wanyu mbunge ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa nĩ marugire atĩrĩrĩ atĩ ona angĩkorwo Kĩmani wa Icũng'wa ndaraina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ rĩ we kwake nĩ arutĩte wĩra na maracirire na arĩa othe mararĩ TikTok nĩ njũĩ no mekĩre wĩra nginya marakinyĩra andũ marauga atĩrĩrĩ kumbe ona we nĩ ũkiragio atĩ tondũ nĩ ndĩrakire ndĩramathikĩrĩria marauga atĩ ta rĩu kĩrĩa gĩgũtũma mwaka ũyũ ũngĩ tũcagũre atongoria matekũmarutĩra wĩra rĩ nĩkĩ marauga atĩrĩ ndamũria atĩrĩrĩ githĩ ti inyuĩ mũthiaga gũcagũrana kũrĩa ugaga inyuĩ nĩ inyuĩ mwathire mũgĩcagũra atongoria acio inyuĩ mũrenda ndĩndĩ aume kĩharo oke mũthondekere Farajunja angĩkorwo mũrona gwa kĩharo nĩ kwega rĩ mũregete kwĩra mũtongoria wanyu agĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩkĩ marauga atĩrĩrĩ time athini nyokathi atĩ andũ a kĩharo no mwage gũthura kĩharo ndĩndĩ kana Kĩmani atĩ tondũ wa mũrũgamo wa kĩama mũkĩmenyaga maũndũ marĩa mekĩire ndamũria atĩrĩ nĩ maita maigana twamũria na Jeff mũraregire mũtongoria ũyũ nĩ tondũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti na rĩu rĩ ngwĩciria rũciũ rũ nderwo atĩrĩrĩ rũciũ nĩ guo mageka Tuesday mũrũrũngano ũrĩa mũnene mũno we mũnyite ũgeni ngathiĩ kũu Tuesday by the way this was a request we mũnyite ũgeni ũgathiĩ wone makĩrũrũngana tondũ nĩ marakuire ngoro ona matirenda rĩu ona kũmenya nĩ atĩa nĩ mekĩte harambĩ methondekere narĩ kabara kau nĩgetha mahote gũthiaga mawĩra mao haya nĩ ngagĩthiĩ marambia thaa cigana rũcinĩ maraugire kuma rũcinĩ na Ngai marokire nginya gwakwa niĩ kũnjetha marauga ithuĩ tauga tũgũgwetha mũthuri ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ gatuthi gake rĩ nĩ kwathũkũmagĩra mũtumia na twana arauga atĩ hĩndĩ arathiĩte gũtwara mũrigo kũu aragũtha irima niĩ ndiroĩ irimu ya nduthi nĩwe yumaga atĩa ndiũĩ atĩ 5,000 nginya gũthondeka indo ciothe rĩ iramũrĩire 9,000 aranjĩrĩra ũnjĩkĩre ithabu nyokabi mũndũ wa nduthi nĩgetha acokanĩrie 9,000 rĩ na nĩ bara andũ a matangi rũciũ nĩ magakĩrũrũngana no atongoria rĩ atongoria mamathikĩrĩrie gavana nĩwe mũno
governor. Niwe wa Matangi. MP wao Koiburi George. MCA wao. MCA ona dinanyita rĩtwa nĩ rĩrariganĩire no nĩ wamũkĩra ũrĩa wa bara. Ona wa Mũratha ndũĩ no woman rep wa kwao. Na woman rep by the way nĩ wa kwao. Na ta ũguo tu harĩ mũthuri wĩtagwo engineer Mbogua nĩ amarorera maũndũ macio. Nĩ twaririe rĩrĩa warĩ kĩrĩa rĩ mambia bara rĩ nĩ ndamũhũrire na akĩnjĩra nyokabi nĩ ngũtũma andũ akwa ground mathi marorere andũ acio kabara tuone kana no twĩke intervention short term cia kwamba kũmanyitĩrĩra na tũrore ũrĩa tũgwĩka ũmũthĩ tũkũmũcaria ũmũthĩ tuone kana nĩ kuoneka. No poleni sana andũ a Matangi, poleni sana. Ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũũkanĩrĩra, ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrania nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha barabara ĩyo ĩthondekwo. National government, county government manyitanĩre mathondeke barabara ĩyo, andũ matige gũtũũra manegenaga barabara ĩyo ya Matangi. Nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 17 namo mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Nĩ tũkũrora ũrĩa gũikaire kũndũ gũtiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Mũikari wa Naikuru gũkũroka riũa gũkũ kana wa Nairobi gũkũroka riũa Nairobi no nĩ kũrĩ na tũmatu tũnini no nĩ gũtanyĩtwo nĩ kũrĩcoka kũgĩe na mbura ũrugarĩ wambate nginya 24 wĩikũrũke nginya 17 gũkũ twaria cia Nairobi twaria cia kũrĩa mwena wa Kajiado na nĩ twaingĩra kũrĩa mwena wa Kiambu. Reke tũthiĩ imwe kwa imwe nginya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũu twerwo atĩ nĩ kũrĩ kũndũ bara iraruta wĩra kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ twatonya nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na Embu na nĩ tũronia mwĩtĩka atĩ kwĩ mũndũ rayũria Karinda kũ Ngai mwathani ũteti ndũrĩ cama. Tũrore horo wĩgemaine rĩera rĩa kwanyu gũgũkorwo na riũa rũcinĩ no nĩ gũtanyĩtwo kũrĩcoka kure mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũrugarĩ wambate nginya 22 wĩikũrũke nginya 12. Aikari a Nakuru good morning kwanyu inyuĩ mwatũkĩria kĩ nĩ mũrarora cia kwanyu no thii wa na mbere gũgũkorwo na riũa rũcinĩ no nakuo nĩ gũkura no mbura yanyu nĩ gũkorwo ĩgĩũka hamwe na marurume ũrugarĩ wambate nginya 25 ũgũikũrũka nginya 14. Good morning ũguo nĩguo rĩera rĩgũtinda. Nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 18 rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Dawa ya Orondis Ultra ing'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Tiga gũkama ng'ombe yaku rĩrĩa ĩtigĩtie mĩeri 7 iciare, no ũbatiĩ gwambĩrĩria kũmĩhe cumbĩ wa ng'ombe wa Afya Bora Dry Cow na gĩthimi kĩa gramu 100 o mũthenya, no mĩhe nginyagia wiki 8 yarĩkia gũciara. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm kĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no igashina muhu. Inoro
Reke tuthie tukarie ngima ya kuma kuria kwa Nice na G-Nice na Nice. Nĩ wega harĩa tũrĩ tũingĩre eriko nĩgetha tũkorwo tukĩrĩra ngima itũ. Ngima ĩgũkorwo ĩna mũcamo mwega, ngima ĩgũkorwo ĩgĩkenia nginyagia family, ona we igue ũrĩa maũndũ marĩ. Tũraria rĩu cia G-Nice na Nice. Rĩu ithuĩ ũrĩa tũrabatara gũkwĩra nĩ atĩ kwĩna mũtu ũretwo Nice Extra Premium. Ũyũ tũkwĩraga rĩu wathiĩ nduka-inĩ ndũkae gũthiĩ tu kuga ũrenda mũtu, wathiĩ supermarket wĩyoere waku, wathiĩ wholesale ũgetia mũtu wa Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthĩĩtwo na mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũgacoka ũkapackageo wega na wĩna vitamins na minerals. Thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre. Nĩ wega tũkwĩre mũtu rĩu to mũtu nĩ Nice Extra Premium na ũthĩirwo kũrĩa Nice Digital City, arĩa no athĩi a mũcere ũrĩa tugaga grade 1 pishori na nĩ kuma kwa Nice Rice Millers. Nĩ wega tũkũririkania atĩ mũcere wao nĩ ũkoragwo na mũtararĩko mwega, mũcamo mwega, na nĩ ũkoragwo wĩ mĩhĩtũkie, na nĩ mathĩaga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mũcere wa arĩmi a Mwea. Tonya mĩkawa yao ĩtatũ ũrĩe ũnyue ona ũkene ũkome kuo. Nĩ marĩ na ngima nginya ya mũtu wa Nice, mũcere ũrĩa mwega mũno. No ririkane mena nyũmba cia mĩcemanio, mena swimming pool, modern fun park, wĩna ciana cia mathukuru cia kanitha, rĩu nĩ holiday ona cia family, mũtithie holiday kũrĩa Nice Digital City. Nĩ wega tũkwĩre atĩ we wĩna ngari yaku kĩũmbe no ũhote gũtuĩka atĩ rĩu nĩ ũrathiĩ ũkanyua maguta kĩnyuĩra-inĩ kĩao kĩa Nice Shell petrol station, ona ũgatuĩka kwĩna ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ. We nawe ũrathiĩ na barabara, we mwĩna ndereba, ĩrai ndereba agere Nice Digital City, mwĩke shopping yanyu. Mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ 0729 661 667 kana 0755 200 197. Nice Extra Premium, G-Nice na Nice. Muthikiriria nĩ tũkwĩrĩte na nĩ twambĩrĩria gũkwĩra kuma mũthenya wa Jumamothi atĩ nĩ tũrĩ na kĩũndũ kĩega. Hihi we nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ makũreheire changamkia Chrissy promotion. Tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbia baribari wona waihũria ciũria hũthũ. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ tabarĩra ciothe cia kuma rũcinĩ o nginyagia ũtukũ, na tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani. Hihinya *236*2# wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciothe no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩothi gĩkĩ gĩtithakagwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, nĩ gĩtĩkĩrĩ na gĩgatelefoni BCLB license number 0000297. Nakuo kwa Wigo wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega nĩ tondũ kana nĩ gũkuo ciana ciaku itwarwo thukuru, kana nĩ gũkuĩra indo, kana nĩ gũtwarwo wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega, thũrime na njehokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Download Wigo kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shamba ũkahota gũkorwo wĩikaire wega. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24 Kenya be ngũrorere marĩa tũgũthomera rũcinĩ marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩrĩ thaburi 24 mũhari wa mbere. Twanaigua na matũ maitũ Ngai tukeragwo nĩ maithe maitũ wĩra ũrĩa warutire matukũ macio mao, matukũ o marĩa matene. Werĩ nĩ waingatire ndũrĩrĩ na guoko gwaku ũgĩcoka kũmahanda o irĩndĩ-inĩ icio, ũgĩcokeria ũru no ũgĩtũma mathege. Njokere rĩngĩ. Twanaigua na matũ maitũ Ngai tukeragwo nĩ maithe maitũ wĩra ũrĩa warutire matukũ macio mao, matukũ o marĩa matene. Werĩ nĩ waingatire ndũrĩrĩ na guoko gwaku ũgĩcoka kũmahanda o irĩndĩ-inĩ icio, ũgĩcokeria ũru na ũgĩtũma mathege. Nĩ Thaburi 43 mũhari wa mbere na mũhari wa kerĩ. Hau nĩho tũkũrĩkĩria kiugo kĩa Mwathani rũcinĩ, na tũkĩrĩkagia kiugo kĩa Mwathani rũcinĩ reke tũthiĩ kũrĩ kũndũ gũgwĩtwo G-Nice na Nice nĩgetha Nyokabi atũmenyithie ũrĩa tũgũikara rũcinĩ. Ithuĩ twauga mũtu to mũtu, wathiĩ supermarket tiga kuga ũrenda o mũtu. Rĩu turauga mũtu nĩ Nice Extra Premium, na nĩgetha tuge G-Nice na Nice. Rĩu we wenda mũtu mwega, ngima mũcamo yagĩre ũkenerere, rĩu tũrakwĩra Nice Extra Premium nĩwo
wongereirwo vitamins oro ndomwe na minerals na thogora waguo ni wathi we matukaini supermarket wholesale guko watonya ndukae kuga urenda mutu uga ni Nice Extra Premium na ndukae kureka mwendia kuhingice ni wega tukwire ati no makoragwo magithia mucere o guku mathondekagira mutu ni tondu ni matheaga gicunje kia 50 kia mucere wothe uri ukoragwo kuria mwena wa kana wa Mwea ni uramenya ati me barabara-ini ya Mwea Nairobi Ebu highway kana guthie Meru riu we wenda guthie gwika shopping thie supermarket ciao wenda mukawa wenda facility cia micemanio wenda ciana ikene wenda fun park riu thie kure Nice Digital City ni ukwiritwo hi ati petrol station ciao cia Nice petrol station ni ugukorwo kana Nice Shell petrol station ni ugukora wina utungata wa kirathi kia iguru we urathie na bara ndwire ndereba wanyu akugerie kuo uthie wike shopping maundu maku makoro makiagira turauga mutu to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0729661667 ona kana 0755200197 Nice Extra Premium Nice na Nice muthikiriria thina shara hitukitie ndagika 26 ihinda tirenge Eden Tea inashika vizuri. Eden Tea ni mashani makoretwo magethetwo meri na mururi magatheo wega na magagukinyira mahinda mari mothe rucini ukera hoka guthie maundu-ini maku muthikiriria tigirira ati ni washarania na Eden Tea. Eden Tea inashika haraka na toguo tu muthikiriria mashani manini ugakorwo ukinywa cai no kaigua wega hatiri undu tanganja muthikiriria ni rucini tene ni mathaini ma thainya ni mathaini ma hwaini Eden Tea kuma Karirana Estate ni makoroboetie na njira njega na nikio twakuririkania oro ringi waguthuka nduka-ini kwina tangawizi kwina mashani maya mangi mothe ririkana turaria horo wigie Eden Tea. Eden Tea tugaga inashika vizuri na toguo tu ugakorwo wihariirie wega undu uria uguguteithiriria na njira njega rucini ukorwo gika maundu maku no wende gukorwo ukiaria na andu anyu ukimenya uria maikarite turauga inashika haraka hena tea bag hena tangawizi hena green tea hena purple tea nera korwo kuria matukaini oro ndomwe na supermarket. Eden Tea, the finest garden tea. Tuthie kuria kwa mutu wando metagwo nice turikiririe turauga Nice Extra Premium mutu to mutu ndugathie nduka-ini ugite ati nengera mutu ati ona nduramenya mutu ni mutu mwega mutu ugugukenia mutu family yaku igukenerera uthitwo gekirwo vitamins na minerals ugacoka ugatwika atiri we ni ugukorwo ukigwa mucamo mwega ni umenyete ati utheirwo kuria Nice Digital City kuria matheaga mucere uria ni wa grade 1 uria tuga ni pishori na ni matheaga mutu kana mucere gicunje kia 50 hari igana kia arimi a Mwea ni wega tukwire ati mutu wa Nice Extra Premium ni uroka na thogora mubashirire riu kenai na family yaku riai mutu wa Nice Extra Premium na muone ginyagia maundu manyu mothe makiagira ni ukukora ma supermarket ni ukukora wholesale ni ukukora onagia tutuka turia tunini na ni wega uthi ugite urenda mutu wa Nice Digital kana Nice uria turakwira ni wa Nice Extra Premium ni makoragwo na mikawa itatu ungiria mutu uyo oro ndomwe na mucere mena gwa gukoma conference facilities oro ndomwe na swimming pool ni wega tukwire atiri we ona kwana ni twana twa thukuru kana ni twa makanitha ona family matware fun park na bei ya raithi muno we wina ngari kiumbe kana ya matatu we no kunywa maguta thiini wa Shell petrol station kuria Nice Shell petrol station na ugatwika ati we no watungatirwo na kirathi kia iguru we na we barabara-ini ya Meru thie kuria Ebu we uthie wire ndereba thie utucukithie haria Nice Digital City turume kindu tuwe shopping maundu magire mutu touga to mutu ngima ni wa mutu wa ngima ni wa Nice Extra Premium umuthi 0729661667 ona kana 0755200197 Nice Extra Premium tunaji Nice na Nice nethina shara hitukitie ndagika 29 na no wende kumenya ciegie ceceni ya Inoro FM no wende gutwika muhotani kwina ciringi 10,000 kwina ciringi 50,000 na ni kuri na ciringi 100,000 muthenya wa umuthi tutanaumira no wende mbeca icio oya thimu yaku hihinya *236
2 hash star 236 star 2 hash ucokie ciuria huthu muthikiriria na turakwira oria urathi na brina kugura maita maingi kana gucokia ciuria nyingi noguo mieke yaku ya kwihotanira irathi na brina kuingiha guku ni gwa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi ni hitukie ne BCLB license number 0000297 uhote gukorwo wikaire wega star 236 star 2 hash wihuria ciuria na hote gukorwo ugikara wega na reke twarie ciegie Identi mathondeketwo ni Karirana Estates Limited mekura Limuru Plantations. Identi makoretwo magethetwo wega na magatheo. Identi ni matumaga cai wa kunyita na ihenya muthikiriria. Identi yukaga na tea bags, tangawizi, green tea, purple tea na magoneka dukaini na supermarketini. Uhoro makire ni kuguthuka kuo. Identi tugaga the finest garden tea na thinashara iri kwihanda na ndagika 30 hatiri undugi Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless iri magira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun tukanetio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe. Urira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wichanjamure muthangaini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wihariria kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Thinashara hetukite ndagika 33 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Shehada thaimwe tugukumenyithia ati woyani wa makurutu 10,000 boto-ini ya borithi uratabanio umuthi. Kambeini cia ithurano nini kunyita thinga nduko 10 tu mbere ya ithurano icio itabanetio na mathukuru 70 kuhingwo bururi-ini wa Australia kurumirira ugwati ucio ongereire ciana kana chemical ni cia kunungererio chemical nduru.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 35 mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ngeithi ciaku nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ Kikuyu. Ndarĩ kuo mũthenya wa Friday ngĩũrũranga kũu, ndathire harĩa interchange ĩrathondekwo na kũu barabara nĩ thondeke. By the way, mũbunge witũ wĩtagwo Kĩmanirĩ nĩ athondekete barabara. Ndĩrakwĩra nĩ aragwetirwo ira mũno. Barabara nĩ athondekaga na ũteti ngwĩciria rĩ, ũteti no gwĩbanga. Ũndũ ũrĩa ningĩ rĩu ũrangenia rĩ na ũramakia rĩ nĩ cia kũrĩa mbere no thire tũkwarĩria mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe na interview ya former deputy president Rigathi wa Gachagua. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe nyoka biũ, as a politician ndũkanende Rigathi akorwo no kuona thĩna mũru mũno. Ndakora ona mũndũ ũcio wĩtagwo Rio ndaigua maũndũ marĩa ndaiguire kuma ndaciarirwo nĩ babu witũ, ndaigua mũndũ ũcio nĩ baita. Anyway, reke tũhorere. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Akenya ti akĩĩgu, nĩ matua matuaga marĩa o mekwenda. No igua ira ndĩrakwĩra marakompeaga, nĩ ũreka comparison. Agĩkũyũ tũmekaga atĩrĩrĩ, nĩ gũthirĩkania, twendete gũthirĩkania. Ta rĩu marauga atĩrĩrĩ, na nĩ maikagia vote kana nĩ maikagia kura against nigetha tuo mũkũherithie. Na magacoka makaherithĩka mĩaka igana. Na ũrĩa ugĩte Gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu rĩ. Yamenyete. Karibu sana bwana Ng'ang'a. Asante sana Jeff na Nyox. Yes. Uguo nĩguo gũkĩhana bũrũri-inĩ. No kwega. Yes. Na kũrĩa Ndeia nĩ ndĩrarĩ kuona niĩ. Ndĩrarĩ Ndeia. Nĩ kũndũ kwega. Nĩ kũnyoroku wega. Asante sana. Andũ acio erĩ ndo acio nĩ marutaga wĩra ndĩ Nyoro na nĩ gũtuĩka nĩ ararĩria thirikari ira. Ona tiga kwarĩria thirikari nĩ araririe ũhoro wĩgĩmaine na gĩthomo. Nĩ araugire atĩrĩrĩ, ũhoro wa transition ĩrĩa tũretĩagĩra kuma mĩaka ĩrĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩokire, rĩu araugire mũciari angĩkorwo atĩ tarĩu araugaga kũrĩa kwao mwena wa Kĩharũ rĩ nĩ maheanaga gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, mũciari arĩaga ngiri na arauga nĩ ĩraga. Nĩ arauga rĩu mũciari nĩ arĩbataraga kuongerera kwĩyo ngiri 9, ũndũ ũrĩa ũratuĩka nĩ ũkũmũritũhĩra mũno na ndekũhota gũkorwo agĩtwarithia maũndũ na mbere. Na rĩu ndiũĩ kana hihi gĩthomo gitũ tũkũrora kũ, tũraugire ona nĩ kaba andũ aingĩ athomu ona matarĩ na mawĩra, tondũ reke tuge tũkona society ena mathĩna maingĩ mũno. Reke ngũthomere marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ na ihenya mũthikĩrĩria ũtanaumĩra. Raila Reincarnate, mũirĩtu wĩtagwo Winnie Odinga aronekana tarĩ we ũgũkorwo gĩcoka ithenya-inĩ rĩa ithe mũciari. Ngathĩti ya Nation ĩkauga na gĩthũngũ, The War Within nĩ mbarĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Mwarĩ wa Odinga agĩũkĩrĩra mamawe wĩtagwo Oburu. Na rĩu twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo karatathi ka mbere. Ithuĩ twakora mbica ng'emu ya President William Samoei Ruto ena gĩcati kĩa yellow oro ũndũ ũmwe na ngũbia ya orange yandĩkĩtwo Orange Democratic. Reke tuge atĩrĩrĩ, rĩu rĩrĩa tũraria cia ngathĩti nauga Ruto atongoza ODM thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ aronekanire akiuga andũ arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM, akiuga we arĩ ũmwe wa kĩo mwambĩrĩria na akauga ũrĩa agĩkoretwo gĩthiĩte na mbere gũtetera mũingĩ, na arakĩoneka atĩ we nĩ araugire nĩ megũkorwo makĩrutithania wĩra na ODM na magakorwo marĩ thirikari-inĩ kana nĩo makomba thirikari-inĩ. Nĩu ici cia katathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na gakerĩ nĩ ũhoro wa gwĩthagathaga nĩ tondũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ we aroneka akiuga andũ kũrĩa kwa ODM nĩ marakĩrengire keki na ĩrĩa
twikete riu ni kuonania makiri o hamwe no ni tugucikora magatheti-ini maria mangi riu mwena ucio ungi wa igongona ria ODM no arathire nginyagia dina yao kuria aranyitetwo ugeni na ni gukire maundu maria marakiaririo reke nyingire katathi-ini ga kenda ni undu wa Musaudi na igana kwa igana na Buda na demu watatizika kuua penzi baina wachumba wao. Mundurume umwe ni ahikanetie na mundurume menake na ndogo ni ahikite. Riu mwisho mutumia ucio aikarite handu na rumirirwo ni mundurume ucio na arerwo atiriri ni uwi ati muthuri waku iniwe ati muthuri waku makoragwo ndogo na mutumia wakwa na nigetha tumaiguithie ururi oro na ithuiri ni tugie na ndogo itu ya keheri nigetha andu acio mamenye ona ithu ni toy maundu macio. Binti asema hachi sponsor maana harushiwi mistari. Mwiritu munake ni anegenete akauga ati mukoretwo mukiuga ati airitu ni maregire kuhika mendaga o athuri ara maikangitie tumiaka we araugire gutire mundu uri wa muria kiuria kana ni muhiku gutire oro na uri wa mwiciria riu araugire we eme guikara na muthuri ucio mukoro nginya miaka yake ikorwe igithiririkira na ndari na mundu yake ya muthuri ucio nginya thiririkire nginya muthenya uria akaugirwo bye bye. Iyo ni page 9 ya gatheti ya Business Daily. Tathikiriria fegira ya keri nene muno thiini wa bururi wa Nigeria etagwo Zenith Bank nikoretwo ina muoroto wa kwigwatira fegi ya guku gwitu Kenya etagwo Paramount Bank iria irigite gukorwo ihingite mwaka-ini wa 2024 na neonaga besha tafaita ya shiringi milioni 339 kuma shiringi milioni 294 na kurerekana ati fegi no ni ari na indo ciayo cia shiringi milioni 15 kenda na ni akombete shiringi milioni 9.4 riu kurerekana ati kambuni ino kana fegi ino ya Zenith kurerekana ni nene muno kuri mafegi meri ma Kenya KCB na Equity itarirwo shiringi trilioni 1.6 kuma shiringi trilioni 1.8 marerekana ni marenda gukorwo makigura fegi ino na riu maundu macio ni magukorwo makirikiria gugikinya mweri-ini wa Januari ende matire marahithuria wega yagurwo besha cigana cikaratathi-ini kau kambere ka gatheti ya Business Daily. Ndaigathi gatheti yo ni ndakora Ng'ang'a wa Njoroge anyitite gatheti iriku Ng'ang'a nyitite gatheti ya The Standard ni roiga ati Raila reincarnate ni kuga ati riu mutigaire Raila Odinga ni aronekana ta kuriuka na njira ya kuhitukira mwari uria ni mwacimu wa kuria bunge-ini ya Afrika irathiro ya Yala wetagwo Winnie Odinga mutheini wa kiumia kia magicungwa kia ODM kirari na ukongwiri wa miaka 20 mabra maria marari kuria mwena wa Mombasa na mambiriirio ro muthenya wa gatatu kuria mwena ucio wa Mombasa na muiritu uyu wa Raila Odinga ugwitwo Winnie Odinga aronekire guthamaka aroneka kurarama na kuinainia thingo cia mai ma kuria iria-ini ria India ni kuria mwena wa Mombasa na gutiga arumiriri orondo mwena ambiriria ama akiama kiuga icungwa kia ODM mathamitie kanua uhoro utamburukitio karatathi-ini ga keri orondo mwena karatathi ga gatatu aikia maitho gatheti-ini ino karatathi-ini kau kambere Winnie Odinga huritwo mbica njega muno haha ekirite gikofia kia goroma orondo mwena t-shirt ya rangi wa icungwa na andikitwo kana t-shirt yake andikitwo captain uguo ni kuga uyu ni mutongoria wina ikiro ciothe cia gutongoria kiama kiu gia icungwa karatathi-ini kauga keri na gatatu niho ndathie na ndakinya haha ndakora gatheti igitariria na koiga Winnie Odinga riu ahana baba wao ona ninge ni akuhireirie kuhana guka wao niwe mutigaire Jaramogi Oginga Odinga. Gatheti iramutariria ta mutongoria wina ucamba mwingi, mutongoria uraria maundu maria ithe araragia na ucamba mwingi ategwitigira andu a mwaho wa thirikari ona kana arumiriri a kiama gike gia icungwa. Ndakora haha gatheti mundu gwitwo Balak Muluka oni mutaramu wa maundu megie uteti agitariria akoiga ati Winnie ni
akoragwo ari muge muno ni ahotaga kwiyaria ni ahotaga gutariria maundu make wega muno o toria ithe mutigaire Raila Odinga orodo umwe na guka wao Jaramogi Oginga Odinga mahotaga gwitariria na makagia na urumiriri munene muno kiama-ini kana ciama-ini iria makoragwo magitongoria kwina bara nene muno kiama-ini kiu kia ODM na icungwa ni riambitie kugagata rikagia na miaho iri mwaho wa mbere uratongorio ni Minister Hassan Joho uyu ni wawenjwa mahiga magoro kwina Opiyo Wandayi uyu ni wa hinya wa kuhuthika na kwina John Mbadi uyu nake akoragwo ari wa kigina orodo umwe na muikarire gito wa kiama kiu kia ODM Mheshimiwa Gladys Wanga uyu ni gavana wa kuria Homa Bay aya maroiga kiama kia ODM githie na mbere guikara uhiki-ini na kiama kia UDA thiini wa ngwataniro ya urumwe kana ngwataniro ya broad based no naguo mwahungi uratongorio ni gavana wa kuria county ya Siaya James Orengo mubunge wa Embakasi ya ithowiro mundu gwitwo Babu Owino orodo umwe na mwandiki munene wa kiama kiu gwitwo Edwin Sifuna mwari wa nyina na Raila Odinga ogwitwo Ruth Odinga orodo umwe na mwari wa Raila ogwitwo Winnie Odinga aya maroiga kiama kia ODM kerugamie na gitikwenda uhiki na ngwataniro na thirikari ino ya Kenya Kwanza ndathie karatathi-ini ga gatatu ndakora oro icio igithi na mbere gutamburukio kuria muthenya wa Jumamothi Winnie Odinga thutha wa kuya microphone na kurugama jukwa-ini kuria kiwanja-ini kia Mama Ngina Front kuria mwena wa Mombasa ni aririe miario iria yathingithirie kiama kiu kia ODM erire baba wao mukuru ogwitwo Ndagitari Oburu Odinga ati we arora wega ni arona mundu umwe tu no wetu urehokeirwo kuramata kihiko kia kiama kia ODM na UDA no cio arari mutigaire Raila Odinga na njira huthu Winnie aroiga atia ndarona baba wao mukuru gwitwo Oburu Odinga ta ena mahinya na mandaco magwitiria ugwati na morito ma thirikari ino ya Kenya Kwanza Winnie akoiga atiriri hari bata kiama kiu gitabania mucemanio wa amemba akio uria witagwo NDC niguo gucaria hihi mutongoria ungihota gutongoria kiama kiu ataramu makoiga ati Winnie tondu ni mwithi ni munini ena uhoti hihi wa gukorwo akingethanira na mama wao kana baba wao mukuru uria nake miaka no ithiete na mbere na kumutoria ugo ni ta kuga atia kuria gwa icungwa rithiete na mbere kugagata ndari karatathi ga keri orodo umwe na ga gatatu tutigane. Thank you so very much ng'ang'a tutigane na icio cia ODM no teti wa ODM tuingire cia agithomo ni tondu arutani ni maraigwa hihi maya gwikora ugwati-ini thutha wa gutuika ati kambuni ire ramaheaga utungata wa urigiti kana insurance cover ni racenjirie na riu ni kuratuika ati riu kana thirikari ni gukorwo igithondeka kuria gwa SHA nikio kiuria kiria kinene menakio ni kuragituika ati o ni maroria ciuria nyingi ni kurumirira itua ria atongoria kana uhoro wa union itiganite gutuika ni maretikiranirie matuike ati riu arutani aria ni makiri maingi marikoragwo makirorwo rungu rwa mutaratara wa SHA ni kuragituika ati ni makoragwo na mabilioni ma mbeca maria au mbere maratumagirwo kuria kwa Minet no riu ni kuratuika ati ni maraiguithanirie mahe SHA kamweke no ni kurorwo ati guoya wao munene ni uhoro wa wagi wa wigiririki gutuika ati matiraheana motungata na ugatuika ati ni kuri na hitches nyingi muno kana mathina ma kwambiriria kuria gwa SHA undu uria nginya president we mwene wa bururi William Samoei Arap Ruto undu umwe na CS wa ugima wa mwiri Eden Duale metikirite na makauga ati hena gathina no na kuria uguo o ni maratuika ati ni meguthama kuma kwi Minet mathie nginyagia SHA gugikinya December 1 undu uria marauga ati ona angikorwo kwina motungata mangi mongererekete na ena wega makiria ni marona ta gukugia na thina ni ndakora mundu ugwitwo mikarigiti wa kuria gwa Kupet Omboko Milemba akiuga ati ti uhoro wa mawatho na mwandikire wa marawa no ni uhoro wa uria ikuruta wira ati thiini wa karatathi ndiro ino yao ya SHA ni njegega ikiringithanio na ya Minet no riu kiuria ni atiriri ni gukorwo ikiruta wira na njira igwete ta riu kwa muhiano ni maratuika ati ni mataririe ati aria maruhagwo micararia minini muno arutani ni marikoragwo makiheo cover ya outpatient ya kuma ngiri igana ria kana kuma igana rimwe mathie nginya igana 150 aria nao marihagwo micara minene muno mekurutwo 375 na riu cover iyo ikamahe utungata wa nginya 400
50 wako nĩ mũrwaru wako ma thibitarĩ arimũ arĩa mararĩhagwo mĩcara mĩnini au kavera kana marĩhagwo mĩcara mĩnini nĩ marongereirwo kuma 750 na rĩu no marĩhĩrwo nginya ciringi mirioni 1 hĩndĩ ĩno nao arĩa marĩhagwo mĩcara mĩnene mũno mekũrĩhĩrwo nginya mirioni 3 mũgarũ na au kavera rĩa mararĩhagĩrwo mirioni 2.5 no nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ maine ũndũ mangĩ maragunĩka namo ta ũhoro wĩgiĩ maine kũrorwo magego nginya 45,000 ũhoro wĩgiĩ maine maitho marongererwo nginya 60,000 mũtumia atua kũheo mwana kuma 100 marabatĩirio nginya 120 na rĩrĩa mũndũ atuĩka atĩ nĩ ahurũka mwarimũ nĩ arĩkoragwo rĩu akĩheo nginya famĩlĩ yake ĩkaheo 300,000 mũgarũ na hau kavere rĩa marahegwo 200,000 rĩu kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩrorio nĩ hihi-rĩ nĩ mekũhoteka kana nĩ mekuoneka motungata maya kũrĩa gwa SHA ũkĩrora ũhoro wa mathĩna marĩa makoretwo mamĩgũmĩire cia karatathi ga gatano nĩ icio twatarĩrio kuma karatathi ka mbere na ga kerĩ nĩ tondũ wa gũkorwo magĩtuĩka atĩ nĩ cia kũrĩa kwa ODM ici nacio cia kũrĩa mbere no thirĩ nĩ ũkuona atongoria kĩũteti nĩ marateta nĩ tondũ atĩ thirikari nĩ ĩragirĩrĩria gwĩkwo kampeni. Atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire President William Ruto na governor wa Embu Cecily Mbarire nĩ gũtũma maabitha a borithi gũthũkia kũmarutĩra mĩkana na kumarugamia gwĩka kampeni mbere ya ithurano cia mwaka kana mbere cia gĩthurano gĩa tarĩki 27 kũrĩa Mbeere North no atongoria acio marerire ikaria kũrĩa matigakorwo makĩguoyohio na maratongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua akiuga Ruto na Mbarire nĩo matũmĩte makĩria ma maabitha a borithi kũrĩa mũgwĩtwo Kanyua Bora kũratũmĩtwo maabitha 1,000 na Gachagua akore arauga atĩ mĩaka 3 ĩrĩa Governor ucio athurĩtwo ndarĩ akinya kũrĩa Mbeere cikaratathi-inĩ ga gatandatũ ndĩrenda gũthiĩ ndĩkĩtie nĩ tondũ Musaudi tũtigarĩtie ndagĩka oro imwe tu tondũ Musaudi nĩ wa ndagĩka 9 na karatathi ga 12 nĩ ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩgũkorwo gĩkĩninwo nĩ mbara cia kĩoreke tũrĩkĩrie hau mũthikĩrĩria karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ya Daily Nation kũratuĩka atĩ ndege nyingĩ iria tũkoragwo twĩ nacio no igĩrĩ tu iraruta wĩra na kũrerĩkana nĩ mathandũkũ marobũka ma akuo kũrĩ na ici cia gũtuĩka atĩ rĩu rĩrĩa twaiguithanirie twatigana-rĩ twagayana indo-rĩ ndũngĩcoka gũthiĩ igoti-inĩ uge atĩ we nĩ warĩire maica ciaku igĩthira na tondũ twathũkũmĩte nawe-rĩ ngũgaĩre tũngĩ ici ciana kũratuĩka atĩrĩrĩ atumia nĩ merĩtwo mwakuo nĩ nduthi-rĩ ta tigagai gũikara tarĩ gĩtĩ-inĩ mũikarĩte atĩ nĩ tondũ wa kwĩgitĩra mwoya kwĩikia ũgwati-inĩ makĩria mũndũ nĩ atige gũikarĩra nduthi ũrĩa ĩtagĩrĩire nĩ aige magũrũ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ no merĩ matigakorwo me mwena ũmwe gwata atumia arĩa kũratuĩka nĩo makuagwo ũguo na me ũgwati-inĩ mũno makĩria tukinyia hau mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa Musaudi na igana kwa igana nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 52 ona twacokereria nĩ tũgũkũririkania o mbeca twĩ nacio ciringi 100 angĩkorwo nĩ ũkwĩgũrĩra kũrĩa voucher kũrĩa gwa *236 2#. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũrĩa gũkorwo kĩingĩra draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca wacokia ciũria. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CKL Africa Limited ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Ũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria, ng'ombe yaku ĩngĩrĩa irio wega ĩnyue maĩ mega, kĩndũ kĩrĩa ĩrabatara mũno nĩ cumbĩ, na cumbĩ to cumbĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũthiaga nduka-inĩ kũgũra cumbĩ ũgakora mwendia we aragũtarĩria ũhoro wa cumbĩ ũrĩa ũkũmũhe baida nene no ti cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku. Nyita haha cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe yaku wĩtagwo Maclick Super kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Cumbĩ wa Maclick Super ũthondeketwo nĩ kambuni ĩno ya CKL ĩrĩa ĩna ũgĩ wa makĩria ma mĩaka 100 wa gũthondeka macumbĩ. Cumbĩ wa Maclick
Maclick Super nĩ ũtũmaga ng'ombe yaku yongerere iria, ng'ombe yaku ĩgakorwo nĩ ĩranyihia mathĩna ma nda, orona ningĩ ng'ombe yaku ĩgakorwo atĩ nĩ ĩrakũhe njaũ oro mwaka. Oho nĩ wega ngwĩre CKL no makoragwo na Kupakula Advanced Formula, neno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na indo iria itonekaga kũndũ kũingĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ ta lysine, na lysine nĩwe ĩkoragwo thĩinĩ wa soybean, nĩkĩo wonaga soybean nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega gũkĩra mĩthemba ĩno ĩngĩ ya protein. Kupakula Advanced Formula ningĩ no ĩkoragwo na kĩrĩa gĩtagwo bypass protein ikinyĩtie gĩkĩro kĩa 48%, kuonania atĩ ici thia cingĩrĩte ng'ombe-inĩ na kũmĩteithia. Tigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ yahũthĩra cumbĩ wa Maclick Super na Kupakula Advanced Formula, na nĩ ũkuona ũgarũrũku ng'ombe-inĩ yaku. Wagĩthiĩ nduka-inĩ ndũkendekĩrĩra na mwendia, mwĩre we ũrenda cumbĩ wa Maclick kuma CKL Africa Limited. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga na twĩ itũũra rĩa Mũgaya, na Mũgaya Kĩrĩnyaga Central. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ arĩmĩte na njĩra njega, we ndarĩ ũndũ ũngĩoĩ o tiga ũrĩmi wa ng'ombe. Akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone atĩ kĩremaga arũme gĩkĩroge. Arĩtwa njĩtagwo Joseph Mwangi wa Karĩmi, na itũũra-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩtagwo Mũgaya, rĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga Central, na niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ ndutaga tiga ũrĩmi wa ng'ombe. Bwana Mwangi, wanjia ũrĩmi wa ng'ombe rĩ, wanjĩrĩirie atĩa? Mbere ndaruta wĩra itinga-inĩ rĩa macani rĩa Mũnunga, na ngĩruta wĩra gwa kahinda ngĩona mbeca itiraigana. Nĩ ndanjĩrĩirie wĩra wa kũrĩithia ng'ombe. Harĩa ndokire ngĩũka he mũcenge maĩbatha ngĩgũra mori 2. Hau nĩho ndambĩrĩirie ũrĩithi wa ng'ombe. Ndarĩithirie ngĩthiĩ na mbere na ng'ombe ciakwa igĩciaranaga. Hĩndĩ ĩrĩa ciakinyire ng'ombe 8 ngĩanjia kuona nĩ ndĩraruta iria rita kuma 150. Rĩu ndonire wĩra ũyũ nĩ mwega, ingo concentrate naguo gũkĩra kũruta mawĩra macio mangĩ ma kwandĩkwo. Na kuma hau ngĩricaini kũrĩa factory ya Mũnunga na ngĩũka rĩu wĩra wa ng'ombe. Mwangi nĩ harĩ handũ arutaga wĩra, akĩgũra tũmori 2 kũrĩ baba wao, agĩcoka agĩtũrera, harĩa akinyirie iria rita 150, akĩona wĩra ũyũ wa ng'ombe nĩ mwega nginya gũkĩra ũrĩa arutaga, na akĩũtiga. Bwana Mwangi, mahinda-inĩ maya rĩ, wĩna iria rĩigana atĩa na wĩkaga atĩa narĩo? Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩraruta iria rita kuma 150 kwambata, na iria rĩu ndaruta nĩ hingũrĩte Kamiũngimba harĩa taũni-inĩ ya Kagumo getagwo Unity Miũngimba, ona ũngĩ ũrĩa hetagwo ha Mwangi wa iria rĩakwa tondũ nĩ ndĩrutagĩra na nĩ iria itheru na ndĩthondekete na ngakama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hotaga gũthondeka yogati thaka na yogati theru na ĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndametwara mũkawa-inĩ nĩ yendetwo mũno nĩ andũ a iria ya Kagumo othe makũra mĩetereire mũno, na nĩ hotaga kwendia iria rĩakwa rĩothe rĩgathira, na nĩ tũrugaga cai wa kĩrathi kĩa igũrũ ũtangĩona thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga handũ hangĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ hotaga kũandi value iria rĩakwa na ngĩona o he rita 80. Bwana Mwangi, tacokera haha. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩraruta iria rita kuma 150 kwambata, na iria rĩu ndaruta nĩ hingũrĩte Kamiũngimba harĩa taũni-inĩ ya Kagumo getagwo Unity Miũngimba, ona ũngĩ ũrĩa hetagwo ha Mwangi wa iria rĩakwa tondũ nĩ ndĩrutagĩra na nĩ iria itheru na ndĩthondekete na ngakama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hotaga gũthondeka yogati thaka na yogati theru na ĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Ndametwara mũkawa-inĩ nĩ yendetwo mũno nĩ andũ a iria ya Kagumo othe makũra mĩetereire mũno, na nĩ hotaga kwendia iria rĩakwa rĩothe rĩgathira, na nĩ tũrugaga cai wa kĩrathi kĩa igũrũ ũtangĩona thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga handũ hangĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ hotaga kũandi value iria rĩakwa na ngĩona o he rita 80. Bwana Mwangi, ng'ombe ciaku rĩ irĩaga kĩ? Ng'ombe ciakwa nĩ magana thara, rĩu nĩ ũkuona ndĩna thara mũingĩ biũ wa Super Napier na Cameroon ndukanĩtie ciothe. Nĩ maga mbembe cia silage, thondekaga silage ngatukania, ngacoka nĩ njongagĩrĩra maize germ na Poland concentrates na dairy meal, ngacietukania hamwe ciothe. Icio nĩcio indo iria iragia nacio ng'ombe. Nĩ wega kuga atĩ wĩra ũyũ wa ng'ombe no wandĩke andũ. Gũkũ mũgũnda-inĩ nĩ nyandĩkĩte andũ erĩ na ngĩibarũa harĩa njoyaga ngahe wĩra. No rĩu andũ arĩa matungataga ng'ombe nĩ andũ erĩ, magĩraga thara magatunangia, makaruta silage harĩa tũigaga, magakama, magathambia ciugũ, na wĩra ũcio noguo marutaga. Kĩndũ kĩa bata mũno rĩrĩa ũrarĩma ng'ombe wĩ gĩcagi-inĩ nĩ thara, na Bwana Mwangi ena thara na nĩ aũrĩmĩte na njĩra njega, na nĩ ũkũwona hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na nĩ wega ũmenye atĩ thara nĩ vivida, thara nĩ ũrĩaga wega. Thara ona waigua Super Napier na ũrĩa ũngĩ, thara nĩ vivida na nĩ wendaga thumu mũingĩ. Tũbataranagia thumu ũrĩa wothe tũraruta ng'ombe-inĩ, nĩ twaraga thara
thara-inĩ na nĩkĩo ũrona thara witũ hana ũguo. No ũngĩtiganĩria thara ona wĩna Super Napier kana ũrĩkũ ũtingĩkũhe kĩrĩa ng'ombe ĩrabatara. Tũgĩtiriha Bwana Mwangi, taria na mũrĩmi harĩa hothe angĩkorwo arĩ, ũrĩmi rĩ nĩ mwega. Ũrĩmi nĩ mwega tondũ taniĩ nĩ waigua nĩ ndatigire wĩra ngĩũka ngĩthiĩ na mbere na wĩra na nginya hau nginyĩtie ndingĩhota atĩ gwĩciria atĩ no ngote gũcoka na thutha, no thire na mbere na ũrĩmi. No wagagĩra mũndũ ũtuĩte itua, ti mũndũ ũrĩa iguire mũndũ nĩ ekaga ona atarĩ na rĩtana rĩu agoka kũruta, nĩ ũtuĩte itua rĩa kũrĩma tondũ ta rĩu gwakwa nĩ theretie, gũtirĩ mĩtĩ, gũtirĩ indo ingĩ no thara, nga concentrate na wĩra wa ng'ombe, kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩkaga nĩ ng'ombe. Na no njĩre mũndũ wothe arenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe ndagoke kũbahatisha, oke na ngoro ĩmwe na nĩ wĩra ũkũmũteithia. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa ũrĩmi mwega wa Bwana Mwangi njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ, ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe, akaheana nginya ũhoro wa value addition ya iria rĩa ng'ombe, na nĩguo ũrĩmi wa ng'ombe ũtuĩke wa gũteithia arĩmi. Nawe mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ rĩrĩa ũrarĩma ng'ombe mĩrĩme na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũracerete kwa mũrĩmi na tũrakora atĩ we o ng'ombe nĩ arahota kũruta lita 35. We nĩoĩ cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire na cumbĩ ũrĩa ũngĩmũteithia. Njĩtagwo Jane Faya, gwitũ nĩ gũkũ Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County, na ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria lita 1,100 o mũthenya. Ndĩrahũthĩra cumbĩ wa Maclick Plus, Maclick Super. Mũrĩmi mũgĩ nĩ mũtare, cumbĩ nĩ Maclick Super kuma kambuni ya CKL o ũndũ ũmwe na Coca-Cola Advanced Formula. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũgaya, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni yehokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbĩ wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Coca-Cola Advanced, ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Coca-Cola Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩyonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Rĩu nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ na ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Mũthikĩrĩria nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Ng'ang'a wa Njoroge, Inooro FM, arĩ kahinda ga gũthomerwo arĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Tũngiri ikũmi mbũtũ-inĩ ya maobitha borithi ũratabanio ũmũthĩ kambĩ-inĩ cia ithurano nini kũnyita thing'a ndukũ 10 tu mbere ya ithurano icio itabanĩtio na mathukuru 70 kũhingwo bũrũri-inĩ wa Australia kũrũmĩrĩra ũgwati wa icunguruma cia kemiko ndũrũ.
mathondekaga nĩ atĩ marabangĩte mĩkora marabangĩte andũ a mbere maheo mbeca mahũre andũ a mbere mararega marauga matikũhũra andũ a mbere. And the recruitment goes on, and I want to encourage the young men and women of the Republic of Kenya to troop into the recruitment centers. We will get the best from the Republic. Na rĩu wega wa RPL nĩ atĩ mũndũ ndekũrutia hau grade 3 tuona experience yake nĩ agĩrĩire mũndũ aheo certificate ya eke kĩgeranio na aheo certificate ya grade 1. Na tulisema ya kwamba hii 2027 bado hiyo vitu sote tutakuja kung'ang'ania. Nimendete fala muno ange marari o kanitha ingi cia Katholiki no marambĩrĩria gũcoka nĩ ũndũ wa father witũ. We ndarĩ maũndũ maingĩ ona maendeleo nĩ wa maendeleo muno na nĩ athondekaga nginya ngoro cia andũ muno makĩria ya maũndũ mothe. Tha imwe cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩhang'o ya woyani wa makuruto ngiri 10 arĩa megũtungata mbũtũ-inĩ ya borithi ĩraroka gũtabanio ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ kũringana na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja wa Kĩrosho. Mĩhang'o ĩyo ĩgũtabanĩrio ceceni-inĩ 472 ongereire kuga mĩhang'o ĩyo ĩkwanjĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 2 rũcinĩ rũrũ na gũtirĩho thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mĩhang'o ĩyo yambĩkĩtwo thutha wa mbũtũ ya borithi kũhotana cira ũrĩa wahotometie woyani ũcio gũtabanio mũthia-inĩ wa mweri mũthiru nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya ĩgiĩ woyani wa makurutu wa borithi, rĩu mĩhang'o ĩyo ĩrambĩrĩria kĩroko gĩkĩ. And the recruitment goes on, and I want to encourage the young men and women of the Republic of Kenya to troop into the recruitment centers. We will get the best from the Republic. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩrĩo igoti inene rĩateanĩirie ihoya rĩngĩ rĩrĩa rĩahotometie woyani ũcio, kũrĩa mbere ĩyo kwarĩ na ndũgamano gatagatĩ-inĩ ga kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi NPSC hamwe na rũhonge rwa borithi nĩruo National Police Service igũrũ rĩgiĩ nũ ũbatiĩ gũtabania mĩhang'o ĩyo, na kũrĩa rĩu ĩgũtabanio nĩ rũhonge rwa borithi rũgĩtongorio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja. We are not only recruiting young men, they are not only going to get a job, but we are also getting a reformist team, a team that is going to push and move police to the next level of development. Makurutu ngiri 10 arĩ nĩo mekuoyo mĩhang'o-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩratabanĩrio iceceni-inĩ 427 ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. And I have already given instructions to the Ministry of Interior when we hire 10,000 police officers. Of the 10,000, 4,000 must come from the National Youth Service. Na kuona ndamathia ya ngukumio mĩhang'o-inĩ ta ĩno ti ng'eni, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja makĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ matheria rĩtwa rĩa rũhonge rũrũ hamwe na mĩhang'o ĩno. They need to complete the process during daylight in the presence of everybody. At least it will guarantee some level of transparency. What actually happens, what used to happen before, is that you do the recruitment, it's okay, during the day everybody's seeing, somebody has run, people are shortlisted, and they're told this number, out of this number, we wanted 4. Then they are told, now we will go for medical. That medical happens at night. After that 6, everybody who was in the place, they say, they all failed medical. Then some new people are put there who have contributed, paid for their medical tests to get. In recruitment, there is a lot of corruption. That is something that we know. And this time around, I want to assure you, this time around we are going to recruit police officers in a manner that has actually been described there. You walk in, if you are qualified, you get recruited. Makurutu aya magĩtanywo kũheo gĩthomo kĩgiĩ ũtungata wa rũhonge rũrũ kũrĩa megũcoka maimbĩrĩrie mĩhang'o ya kũgacĩrithia thayũ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam Njuguna. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyfrey Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie thirikari nĩ gũthugunda mbatoni ya Nyanake gũthũkia mĩcemanio yake ya kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Gachagua ũrĩtie kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC hamwe na mbũtũ ya borithi gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩa atongoria arĩa maracogera mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩa mbere ya rũgongo. Hamwe na ũguo oigĩte kũrĩ na njama ya gũkahoria thitima hĩndĩ ya ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩu tarĩki
tariki 27 mweri-inĩ ũyũ, akiuga ta mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ makarangira kura cia mũhũranĩri wao. Gachagua araragia hwaĩ-inĩ wa ira na ceceni ya Inoro TV tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Inaina wa Kamukwara atũmenyithia. O rĩrĩ kambĩini cia ithurano nini irathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ eheranĩtie na mĩario ya atĩ nĩ gũkoretwo kĩrĩha imwana iharaganie mĩcemanio ya kũhũrĩra ndebe ahũranĩri a gĩtĩ kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, akiuga na mũbango wa thirikari wa kũhotomia mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DP Newton Karish. No ũrĩa marekaga nĩ atĩ marabangĩte mikora marabangĩte andũ a mbere maheo mbeca mahũre andũ a mbere mararega marauga matikũhũra andũ a mbere mũndũ ũgwĩtwo CS Ruku marathiĩ Nairobi gũcaria mikora yũke hũre andũ na nĩ gũkĩte kĩroko yoka yerwo nĩ andũ a mbere no tũmũgerie mĩcemanio yakwa ndĩnathiĩ wega ndinagira tondu gutiuma mibango ni andu a mbere no maraugire rigiji ni mutongoria witu. Na gukire uguo Gachagua oritie kamiti ya ithurano na mihaka kuera Minister Geoffrey Ruku ikinya ria kiwatho nikire ugite ni wagarari wa gatiba na njira ya gwikuruhania na uteti ari thirikari-ini. IBC ni kwenda yoere Ruku na UDA atua ni guka mĩcemanio hii sheria ya IBC yugite atiri mĩcemanio wa Ruku na Karinda na mundu wa gwĩtwo Muthende mathondeke mĩcemanio yao mareterera twathondeka mũcemanio kanyũmbora tondu mangĩta na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka mũcemanio nĩ wa kũgũra andũ na kũrĩ handũ nĩ biacara no matingĩarĩria mũcemanio wĩna kũrĩ ũrĩ na o rĩrĩ ithurano ici nini cirĩgĩrĩirwo kũhanĩka tarĩki 27 mweri ũyũ. Rigathĩ wa Gachagua orĩtie mũingĩ matũra-inĩ gũgacagũra atongoria arĩa o marenda no ti arĩa maratindĩkĩrĩrio. Ũhoro ũyũ ũkĩyumĩria thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa borithi na NCIC kũruta ndũmĩrĩri ya hamwe na kwĩrĩra Kenya nĩ magũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ithurano bacĩrĩre. Na andũ a mbere no makenderio guoya makerwo nĩ makũhũrwo nĩ borithi nĩ makũhũrwo nĩ macibũ gũkagĩa na thĩna mũnene mũno wa andũ kũheo mbeca kũhakwo na kwenderio guoya na njĩra nene mũno. Na niĩ ndĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ andũ a mbere no nĩ andũ akwa ngauga njuke tũnyitanĩre nao ndĩmomĩrĩrie ndĩmere matigetigĩre matikenderio guoya na matingĩthura mũndũ matarenda na gũtirĩ mũndũ ũngĩmarigĩrĩria kĩahinya. Andũ nĩ hamuci wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Ĩkũrĩa ũkabi-inĩ nakuo kambĩ-inĩ cia gĩthurano kĩnini wodi-inĩ ya Narok Town ithiĩte na mbere kũnyita thing'a ndukũ 10 mbere ya gĩthurano kĩu gĩtabanĩtio na atongoria a mwaho wa thirikari na wa mũng'ethanĩro matirania wodi-inĩ ĩyo makĩgeria kuha aikia kura kambĩ-inĩ ciao. Hĩtahĩtano nene ya gĩturwa kĩu ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka Robert Kundate wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na Douglas Masikonde wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP kũrĩa Narok ũkabi-inĩ. Mwandĩki witũ wa Nyaike wa Mbũgua nake nĩwe ũrarũmanĩrĩra na ici. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa KEMSA bũrũri-inĩ, nĩ ahoete aikari a taũni ya Narok metĩkĩre gũgacagũra Kundate ũrĩa nĩ wa kĩama kĩa UDA, akiuga nowe ũngĩhota kũrutithania wĩra na thirikari na metĩkĩre kũmũcagũra mweri 27 mweri ũyũ. Tafadhali wana UDA na Broadbase na wananchi wote ambao wako ward hii tuunge mkono huyo kijana Kanyinge aingie amalize ile tama ambaye baba yake alikuwa, tumpatie kwa heshima. Na tulisema ya kwamba hii 2027 bado hiyo viti sote tutakuja kung'ang'ania. Meri yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Narok Ithũĩro Gabriel Ole Tongoyo, akiuga nĩ wega aikari a kaunti ya Narok metĩkĩre kũnyitĩrĩra Kanyinge kuona nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere kũrutĩra aikari a taũni ya Narok wĩra ta ũrĩa ithe marutagĩra. Na mnajua mahali tumetoka kama Narok, mnajua historia kwa nini tuko na by election. Marehemu mzee wetu Bulldozer ambayo ndiye baba huyu kijana Kanyinge alikuwa Mungu amemkubalia nafasi yake ya miaka miwili kuongoza nyinyi baada ya nyinyi kumchagua. Ile miaka imebaki miwili, tunakuja kuomba kwa mikono miwili, kwa heshima, kwa unyenyekevu, mupatie kijana Kanyinge. Ngiripotera muci wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ wa icigo nyingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ũthiĩte na mbere gũikara nduma-inĩ kumana na wagi wa hinya wa thitima na itũra rĩa Ikulungu wodi-inĩ ya Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa Ndia. Aikari maigĩte matũrĩte nduma-inĩ thutha wa kwaga ũtungata ũcio wa bata kwa ihinda iraya. Maroiga matũrĩte mahetwo ciranĩro rĩu makiuga nĩ anogu nĩ mĩario ĩndĩ rĩu marenda ciĩko. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ acerete mwena ũcio
na agathikĩrĩria makaya mao. Tũrĩte tũnduma-inĩ ũrĩa na hinya akagũra cora ũndũ gatũra gaka gaitũ ge kũndũ kĩanda-inĩ gakorwo kahana ta kariganĩire. Tũcokerie ngatho o ũrĩa twamũheire kura ndagetĩkĩre gũtũrakaria tondũ ciana citũ cingĩaga gũthoma na nĩcio rũciũ rwitũ rĩ tũngĩcoka twĩke atĩ. Thĩinĩ wa itũra rĩũĩkaine ta Ikurungu rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ gatagatĩ ka itũra rĩa Kamũro na itũra rĩa Kĩanjege thĩinĩ wa sub-location ĩno ya Thigirĩci wa Ndino ya Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩcakaya na njĩra nene nĩ wagi wa ũthii wa na mbere o vamwe na gũkorwo matarĩ na vinya wa thitima. Ithuĩ gũkũ gwitũ Ikurungu twĩ na thĩna wa thitima mũno na thĩna ũyũ tũtinanjia hĩndĩ ĩno. Thitima kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũkũ mwena kĩanda kĩa Ngurumo ndirĩ kwage thitima ona gĩtĩ kwaria na ateti aingĩ ũhoro wa thitima no itirĩ cioneka gũkũ na hanini gũkũ nĩ ta Migingo ta kũndũ kwariganĩire no kura andũ mathuranaga no matirĩ mona thitima. Ciana gũkũ itithomaga tondũ tũhũthagĩra tũngwatĩra na ngwatĩra icio rĩngĩ mũndũ nĩaga nginya mbeca cia kũgũra maguta ma tawa rĩu mwana agathiĩ cukuru nginya ona atathomete kana ekĩte homework. Thimũ citũ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ no tũthire taũni iria ciĩ gũkuhĩ gũthiĩ gũcanjĩra kuo twĩna mathĩna nĩ tũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Wagi wa vinya wa thitima thĩinĩ wa matũra mamwe kaunti ya Kirinyaga ũkĩte ũrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri akoretwo akiuga matũra maingĩ nĩ megũkorwo makĩnyitithanio na thitima. Mimi nimekuja jambo la pili, mambo ya sehemu hii ya maendeleo ya mambo ya stima. Ndio sababu hiyo nataka niwatangazie sasa tumepata pesa na tunataka kuunganisha manyumba 10,000 zaidi katika huduma ya stima. Mwingi witũra rĩa Ikurungu nĩ ũtetetie ateti arĩa makoretwo makĩmathura kuona mamatiganagĩria gũtarĩ na ũthii wa na mbere na kũmatiga matarĩ na nginyagia thitima. Wa gũthiĩ kũmathura matwĩraga tũkĩre tene na tũgokĩra tene nĩgetha tũkamahe kura na magatuĩka ma kũhĩtũka. Na rĩu tweyumĩririe na tũgĩthiĩ tũkĩmathura na twetereire tuone atĩ kaũtheri kao matũrehere. Rĩu mũthenya ũngĩ nguĩra araire hakwa nja. Gũkũ nginya magĩcanji thimũ no matwarie Kĩanjege matware Kamũro kana matware Mũrũrĩ-inĩ. Wanjĩtie mĩaka ta kĩbaũ na kũu mbere mũmbunge ũrĩa warĩ wa tene wetagwo injinia no twathiĩte obici yake tũkĩenda thitima akiuma tũtamĩonete ona korwo cio tuonire nĩ ageririe tuone atũtigire kinyarami. Rĩu ũrĩa twacokire gũthura ithuĩ nĩ tũthĩnĩte biũ tondũ tũtũraga gwoke tũmũrĩragĩra ndonekaga o kũrĩa twathiĩ twamũria tũkaheo namba ya thimũ tũrĩa twetereire yake nĩ mĩaka yake ya 10 ĩrathira o akiuga thitima nĩ ararehe netire oka. Ngĩribotire Nuru FM kuma thĩinĩ wa itũra ĩrĩa ya Ikurungu wa Ndino ya Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa mbeũ njĩthĩ arĩa magundĩkĩte na mũbango wa thirikari wa Nyota kaunti-inĩ ĩyo moigĩte nĩ ũkũmateithia kũhanda mũthingi mwega wa mũtũrĩre wao. Arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩu kĩa Nyota moigĩte ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo wa kothi citiganĩte nĩ ũkũmahotithia kwanjĩrĩria biacara ciao kĩũmbe hamwe na ũguo no matanyĩtwo kũgunĩka na maratathi ma gũkũrana ũũgĩ wa kothi iria marĩ nacio ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Ayuthi arĩa magunĩkĩte kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩyo kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte tabarĩra ĩyo nĩ mweke mwega wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo matarĩ na njĩra cia kwanjĩrĩria mawĩra gwĩka guo kuona kothi iria marĩ nacio citikoretwo cikĩmaguna matarĩ na maratathi ma gũkũrana ũũgĩ ũcio. There are other doors that you go without a certificate and you find that they are closed. Pia like going outside country. Many people wanakosanga those chances za kuenda outside country, but with a certificate the doors are open. Nasema asante sana juu ya hii RPL program. May God bless him and aendelee pia kusupport other youths and women and other people. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na rũhonge rwa NITA, namba nene ya yuthi kuma Nyandarua nĩ marahotire kwandĩkithio mũbango-inĩ ũcio na kwamũkĩra kĩgĩna gĩa kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara. Njĩtagwo Sami Batia kuma kũrĩa NITA ĩrĩa rĩu matũrehagĩra evidence ya kuonania atĩ mũndũ ũyũ nĩ arutĩte wĩra kũrĩa nja, magoka na video clips magatuonia makĩruta wĩra, magoka na recommendation letters kuma kũrĩa makoretwo makĩruta wĩra, na rĩu ici nĩcio ihotaga gũtuonia mũndũ ũyũ rĩ agĩrĩire gwĩkithio kĩgeranio kĩa grade ĩrĩkũ. Na rĩu wega wa RPL nĩ atĩ mũndũ ũyũ ndekũrutia hau grade 3, tuona experience yake nĩ agĩrĩire mũndũ ũyũ aheo certificate ya eke kĩgeranio na aheo certificate ya grade 1. Ayuthi acio nĩ merĩirwo gũtirĩrĩrwo nginya biacara iria manjĩrĩirie cirũgame. Ũyũ arĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ Nyandarua Edward Kĩgo. This one nĩ ĩratũteithĩrĩria tondũ nĩ ra reduce time ĩrĩa arutwo aitũ makoragwo nayo cukuru magĩthoma
na tena governor witũ nĩ akĩtĩte care ya everything, cost yao ya igaranio na training ciao na kila kĩndũ, na no tũkũmaharĩrĩria nĩgetha tũtigĩrĩre ayuthi aitũ nĩ matuĩka equipped na certificate. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nja ya bũrũri mathukuru marahinga 70 nĩ matanyĩtwo kũhingwo ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Australia thutha wa icunguruma cia kemiko ũgwati kuonekana mũciĩ-inĩ mũnene wa bũrũri ũcio. Ataaramu a wenji wa mahiga ma goro nĩo marakũranire kemiko ĩyo ĩrĩa moigĩte no ĩcũngĩrĩrie mĩrimũ ũgwati ya kũgwatanio kũrĩ arutwo. Minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ ũcio Vetberry ndũmĩrĩri-inĩ mũtambo-inĩ wake wa Facebook oigĩte ataaramu no marathiĩ na mbere na ũthuthuria nĩguo gũkũrana ikĩro cia ũgwati wa kemiko ĩyo. Australia ĩtacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa bũrũri wa New Zealand onaguo kũhinga mathukuru ũgĩtigĩra ũgwati wa kemiko ĩyo thaa ĩmwe ĩrahĩtũkia ndagĩka 18. Riboti yo kuma bũrũri-inĩ wa Australia nĩyo yatũigĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte nĩ kũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ nie njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Ateng'eri a Kenya arĩa marĩ wathe wa kũigua nĩ merĩgĩrĩirwo kũiyũkia midire citiganĩte ũmũthĩ thĩinĩ wa mahenya ma Deaf Olympics marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Ũmũthĩ a Kenya aya megũkorwo makinyita itemi thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 10,000 kũrĩ arũme hamwe na ihenya rĩa kũnenganĩrĩria kamũtĩ magĩthiũrũrũka kĩharo kĩgima nĩrĩo rĩa 4x400 meters. So right now I feel ready, I am well prepared, and I'm ready to get a medal in 10,000 meters and the marathon. I'm really motivated, I've been training well, and I feel ready, I feel I'm good now. I'm expecting that the athletic team will bring a lot of medals. I know we will bring medals when we come back. My personal expectation is that I will work for Kenya. I will bring my very own medal to be an example for as a captain, to be a good example to my teams. Nayo timu ya bũrũri ya athaki atumia mũthako-inĩ wa basketball o kũrĩ athaki arĩa marĩ wathe ũyũ wa kũigua nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwĩyũkĩrĩria kuma kũrĩ igũtha rĩrĩa ĩratũngirio mũthenya wa ira nĩ timu ya bũrũri wa Australia kũrĩa Kenya ĩranũrirwo na bao 4-30. Ũmũthĩ timu ĩno ĩkwĩgiria thoni wona yarika kĩharo gũthaka na timu ya bũrũri wa Italy. Kenya is going to try its best to improve in the performance. There was a little bit of mix-ups, turnovers, poor communication, late responses that really cost us a lot, and that's why we lost the match. And I hope that tomorrow we will perform better as a country. Nayo timu ya bũrũri ya atumia thĩinĩ wa mũthako wa rugby kana gonya nĩ ĩragũthirwo nĩ nyarari cia South Africa thĩinĩ wa faino ya gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa mũthako-inĩ ũyũ. Ngucanio ĩno ĩrathakĩirwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Lioness ya Kenya ĩkĩhahamwo na pointi 22 gwa kĩbũgũ nĩ South Africa arĩa marayũkirie gĩkombe gĩkĩ kwa rita rĩa 10 magĩtetera ũhotani ũyũ kwa rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Nyarari cia Kenya Lioness maramathaga ũhotani wa gĩkombe gĩkĩ kwa rita rĩa kerĩ kuona makoretwo makĩrĩkia marĩ na namba 2 thĩinĩ wa faino maita 7 rĩu arĩ nĩ hamwe na mwaka wa 2023, 2024 na rĩu ningĩ mwaka ũyũ wa 2025. South Africa maronanirie ũkinyanĩru wao harĩ mbĩtĩka ici cia gwetha njorua ya Africa kuona matinabungwo try kana pointi ona ĩmwe kuma ikinya-inĩ rĩa quarter final nginyagia thĩinĩ wa final. Thĩinĩ wa quarter final macambithirie bũrũri wa Ghana na pointi 48 gwa kĩbũgũ na thĩinĩ wa semi final makĩambũra Madagascar na pointi 29 gwa kĩbũgũ. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM.
He ng'ombe yaku iria cumbe wa ng'ombe wa Afya Bora maziwa gramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩongithia gacaũ amu nĩũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Muremi wa ng'ombe cia iria twina ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciena ihu, Afya Bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora maziwa tele na Afya Bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kiambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. He ng'ombe yaku iria cumbe wa ng'ombe wa Afya Bora maziwa gramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa rĩongithia gacaũ amu nĩũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Nĩ thaa ĩmwe kahĩtũkie ndagĩka 24 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mushie watu binotana. Nĩ thaa 1:25 ndathiĩ kũrĩa Nairobi West ndona gũkũ ngari nĩ nyingĩ rũcinĩ kũingĩra ũguo ũingĩre barabara ya Mombasa Road gũkinya harĩa hetagwo Railways wambate ũguo nginya Haile Selassie. Harĩ na abitha wa borithi wĩhaũra control ngari kuma kũrĩa Upper Hill kũharũka ũguo ngari no iroka ũguo kahora kahora. Ndaingĩra Agwings Kothek, ndaingĩra Valley Road ũkinya harĩa AIC Milimani hutie handũ hegwĩtwo Serena na roundabout iyo ya harĩa ũkĩingĩra na town harĩa GPO harĩ na kajamu kanini. Ũgĩkĩambata ũguo na harĩa Lutheran Church University way roundabout ngari ciĩkuo nĩ iroka mdogo mdogo. Agwings Kothek ndakumenyithia ũrĩa gũikarĩte either ũngĩenda kũgerera Ujijo karina hena kajamu hau Professor Wangari Maathai Road barabara nĩ mũndũ nĩ arahota gũthiĩ wega na Kipande Road, Thika Road kuma kũrĩa gũgwĩtwo stage ya kana kwa Mandizi kwa batoguo no wĩingĩrĩre Kariakoo bus station ũguo na ningĩ no ũkĩharũke na Murang'a Road ũthiĩ ũkaingĩra harĩa hetagwo Global Roundabout gũkĩrĩ na tũkari tũrathiĩ ro ũguo mdogo mdogo. Angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte Kiambu Road DCI kũharũka ũguo nginya Wamboi Road na kũingĩra Muthaiga harĩ na ngari nyingĩ rũcinĩ. Ngwenda tũthiĩ kũrĩa tũgakĩruge ngima. Ona ngwenda twambe tunyue gacai nigetha ũgĩcoka rĩu kũruga ngima rĩ tũkorwo ithuĩ twĩna cai witũ gĩkombe kĩa Eden Tea. Ta rĩu woka gwakwa rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte mĩcemanio twathiĩ rĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa wĩra. Rĩgĩte kwenda kũnduta wega ire wa Ngai. Ndikwenda gũka nĩ tondũ wa mwene wĩra. Ũkĩra Jerry ahe bacani ngĩmwĩra ahe kĩndũ gĩgwĩtwo naironi. Rĩu korwo nĩ ndai na twa Eden hĩndĩ ĩyo rĩ mũcamo rĩ acha ndĩgakũhĩngĩca mũnene akatũkĩambe tũrĩe mũtu aboruge cai tondũ nĩguo kwendaga kũruga. We ndwendaga gũikara gũkahĩngĩca ĩma tũngĩgathiĩ igũrũ tũrwo atĩ maũndũ mau tũgagatima akĩrĩguo atakĩrĩ maho akĩrĩ athuri maikarire kanitha wanyu kũrĩa 7 makiuga macani nĩ moru na nĩmo mũreraga namo ciana gĩthiĩ gũtakĩrĩ macani kũrĩa gĩthĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo namo. Atĩrĩrĩ akĩrĩ andũ maikarire o ũguo na makiuga aiko macani moru nyeni tingĩkĩrĩ njũru. Nyeni tarũ ire andũ mathogotaga makanjua rĩ nĩ njega. Tigo ndĩroria atĩrĩrĩ nĩgetha mamenye nĩ ti njega no wageririe ona no wahuhĩrire nyamũ ĩyo no nake Ngai rĩ Ngai angĩũmba atĩa ihuti
Eta watia. Na we tika kihiko gikunyitagira nyamu ni ungihoraga kidogo. Uria ngwirораgira ngona burire. Ona nginya mwenjere riu ni murastafara. Atiriri reke kwira atiriri ihuti riu ri maritaga ihuti itheru. No njori atiriri Ngai ari ombete riake specifically. Ngai akiumbite nginya poison. Poison iriku. We maundu maingi. Na niguo ndori ati kendaga twehurukie. Nikio akwirite atiriri na nikio waheirwo riri. Nikio akuheire meciria mega maguthutukanagia. Tiga gutetera. Woja wega na uru na nikio hindi ya haria mugunda-ini wa Edeni ri akira andu ati no muri matunda maria mangi mothe ngina ihuti rere itheru acha riha na ni ngucia twagirwo tukanyua kanini itunda riria twagiretio ri nirio riarumirwo no ni iba aruma itunda ri atumia ni oru atumia nio matubire maundu iga gutua nyamu ino gender sensitive ne baithe niguo abonjire ihuti riu ni wiguite handu rikanitio hore kanani ha ruta mo muthi boture cia macani tuke boture cia macani tuke na nguthie kure kondu megwitwo owo we wambie kuringa macani muthuri cio ya ndungikinyua thuru hauti kwaje ru turaruga nayo nginya ni tukona nginya na nyama ndo haya shoya ndo wale ya nyama yayo ire hana thiboji ba kwaje romire na sabasi cia mutu ayata otokaga muoyo ati na mutabati cia mutu ayata eni nguria mugacoka waga muoyo wenyereketi uguo taro gatakate gakwa no ni na no guikaire wega na ni nyuaga we royaga nyama o muthenya rora angaria hapa atiriri kuruga mataitimo itarungarite kuruga mataitimo munene ni undisaga ndenda gukuria o mundu arehe muthuri wake o mundu arehe muthuri wake royaga nyama o mundu hana Danieli arabu kwaga muoyo ni tondu wa kiria wa nyumba cia gendi Ngai mwathani kuria urege kunywa macani Ngai akanjiguira sinema itatuliwa wona ukiuma rumu 302 Ngai ndari hindi angitikira guconorithia andu ake aria arerete na akomba ndangitikira gutuconorithia hau hatha hau ni thitwe thondekeire gutigakorwo na thinema matu-ini ni gutore kana rumunde hoye gamba ndauga atiriri gutire hindi mwathani agetikira guconorithia augire ndageka undu ndakani na thina mai ringi nyamu ni ameninaga ndakani na thina ndakaruta mwaki ringi tore ndathani ni amamerio ni thi ni mwaki ru kwaumire iguru gicina andu ndageka uguo ringi riu ona maundu macio moru ndagetikira mekike mbere yake kuria reke nie nywe cai kuma kuria kwa Identity kuma Karirana Tea Estates ni tondu kabacai ni tondu cai nduri handu ungigitwara mundu aigue ta thie kuria gutari kuo no icera ringi no ritume okuruhu tari mugithie micemanio ni ho ngugaga ona mugithie date ona riria wina igongona ona angikorwo no ruracio wakorwo ni uhiki wakorwo ni kundu muma na chama riu tugaga cai ni mwega cai mucamo mwega cai mutarariko mwega cai wina rangi mwega na inashika haraka tugaga horo wa cai uri ungitwika ati wene wanyua na muturire waku twike ni wagia na cama tugaga ni Identity kuma Karirana Estate kuria mitamburuko ya migunda ya cai ya Limuru wone wega waguo Identity tukwiraga ni mari na tangawizi tea bags green tea na purple tea na nironeka supermarket na duka icio cia kwina kwanyu wathie shopping tigira ni wetia cai wa Identity tukwiraga the finest garden tea bas na nĩ rĩu ngwenda kwamba gũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Lea mũtu wa Lea mũthikĩrĩria nĩ mũtu wa ngima mũtu ũyũ wa ngima ũkoragwo kĩrũmbũiya kana ũkoragwo kĩrugwo nĩ andũ arĩa marakoretwo makĩenda family ciao cikare wega na nĩkĩo ndagũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Lea bas mũtu wa Lea mũthikĩrĩria nĩ mũtu mwega nĩ tondũ nĩ mũtu wa ngima ũharagĩrĩrio atĩa githikani upale nikyo githiaga mutu uyu mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kiiguru ukuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ngima mwega wa mwiri Lea Premium ngima yayo ndungimetigithia wa micama ina mucamo mwega ni njororo na ndiri gidi ciranduka kana supermarket riri hakuhi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium Flour nurturing the world ningitoguo tumuthikiria ni kuri kindu gitagwo Lea Premium Wheat Flour na Lea Premium Wheat Flour ukoragwo ni mutu
mutu wa kuruga indo cia ngano, nĩ thambutha ukwenda kuruga, nĩ keki, nĩ marble cake, nĩ ukwenda kuruga ngumu, nĩ ukwenda kuruga koiro, nĩ ukwenda kuruga indo ciothe cietanĩtio na mutu wa ngano, waguthuka nduka-inĩ caria mutu wĩtagwo Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour nĩ Kenya gĩkũngũĩra na ĩrakũngũĩra na Lea Premium, na uguo niguo maundu mangĩikara angĩkorwo nĩ umenyete hitho kana na thiri ya gũkorwo kiruta wĩra ũyũ wa kuruga. Wĩna mũkawa no wenda andũ makarĩa mandathi magĩcokagĩra. Tarĩu he mũtumia ũkoragwo kũrĩa gũgwĩtwo Kagwe mũrata wakwa wĩtagwo wa Phoebe, he hau nĩ mũrugi njorua ageithĩke rũcinĩ, na tũgĩcokereria na tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwa andũ megwĩtwo Changamkia Krisi. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Don't gamble, choose Syngenta. Muikari wa kaunti ya Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie iniwe ati no hote kwamũkĩra ũtonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs ona kana honge ingĩ ikonainie na mbeca, ũrĩ ũtonga waku kĩũmbe wa andũ anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA manyitanĩire na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra ũtonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we muikari wa kaunti ya Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie ukeyumĩria harĩa Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 mweri ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA. Receive, Safeguard, Reunite. Kamũira tuthiĩte ũgima-inĩ wa mwĩrĩ reke tũroke kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Rĩu Christmas by the way nĩ ambĩtie gũtararĩka, nĩ tũramĩigua matuka-inĩ, nĩ tũramĩona ona nĩ twambĩtie gwĩkĩra matawa. It's a beautiful season. Ndũkae gũthiĩ in Christmas mood we ũtuĩkĩte ndũrĩ kĩndũ mũhuko. Rĩu hihi werĩ nĩ wĩithiranĩtie na ũkamenya ceceni yaku nawe nĩ kaũndũ karĩkũ kainoro ũngĩtĩĩra ũkauga we nĩ ũkoĩ. Rĩu tũrauga Changamkia Krisi. Rĩu tũkwenda maũndũ maku macenjie ũgĩe na kanya gagũtuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na mbeca nginya 100 iria tũkũneana rũcinĩ nĩ tondũ waku we ũikarĩte hau ũkoya thimũ ũkeyandĩkithia kũrĩa gwa *236*2#. Tũraugire rita rĩa mbere ndũrĩ kĩndũ ũrabatara kwĩyandĩkithia gwa *236*2#. Kumagia hau nĩ ũkũrio ciũria. Ta rĩu no ũrio atĩrĩrĩ, no ũrehaga hagaria ũkorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuriai kana nĩ mũgĩkũnjo. No na rĩu kĩũria ta kĩu ũgacokia, wacokia aja ugacoka ugatuĩka atĩ we nĩ wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndũrũ nĩ ũragĩa na points. Rĩu twakwĩra nĩ kũrĩa gwa *236*2#. Tacokia ciũria 100,000 is up for grabs. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca baribari. Bas muthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ ndacokereria ndaingĩra kũrĩa kwa andũ megwĩtwo tũmwĩtaga Lea. Haya, mutu wa Lea nĩguo tũrenda kwaria horo waguo rũcinĩ na twathiĩ kũrĩa Thika gĩthĩi kĩa New Palea nĩwe Garissa Road. Mwena waku wa ũrĩa nĩ ũkuona gĩthĩi kĩnene mũno gĩtagwo Lea, gĩtagwo New Palea Millers. Makũrehagĩra mutu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ona mutu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ.
ukuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmetigithia wa mĩcama ina mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket rĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya nĩ rakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers nĩ tondũ ngima yayo ndũngĩmetigithia. Gũthũka duka-inĩ, supermarket-inĩ, oro ũndũ ũmwe na wholesale, na nĩ kũhota gũkorwo ũgĩteithĩka. Na tugaga atĩ Lea Premium Flour, nurturing the world. Ate wauga kwina 100,000 ĩni na nigetha Christmas yagire tuone nginya cia kugura mutu wa Lea, tuone cia chapo, cia nyama, nguo, rĩu maũndũ nĩ mega. Changamkia Krisi rĩu kũigua twakinya tarĩki 17 mweri wa 11 nĩ twaingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ. Nĩkĩo tũkwenda we uchangamkie Krisi, mambo yako ikue fiti. Turauga rĩu gũkũ session ya Inoro nĩ ũmĩũĩ amemerekia tabarĩra nĩ ũciũĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ka Inoro ũĩ nĩ wĩtĩkĩtie nĩ wĩtambũrĩte. Nĩkĩo tũrakwĩra points cikaire ũũ. Urabatara kwiyandikithia gwa *236*2#. Tauga ni *236*2#. Uihuria ciuria ni tondu ni ukurio ugacoka kagia point. Ni tugukuria ciuria iria ugucokia wacokia ukaingira thiini wa draw. Umuthi ni turaneana 100,000. Reke tuthondeke muturire waku ke Christmas yagirire na tauga ni gwa *236*2#. Gukucokia kiuria wone ugitwika muhotani. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria arĩ thaa 1:39 nĩ tũkwaria ciĩgiĩ WeGo. Nĩ njĩra ya gũkũruta gwaku mũciĩ gũgũtwara harĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ, gũtwara ciana ciaku, mũciari waku na njĩra no ĩmwe tu. Tũma kiugo WeGo kũrĩ 20425. Ningĩ no ũmĩ-download kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Google Play Store oro ũndũ ũmwe na App Store. Na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, tũkĩrĩkia na cia WeGo no gũkũririkania atĩ wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria korwo wĩbangĩte wega. MyMobi nĩ makũheaga mweke wa gũkorwo ũgĩkomberwo mbeca, no kombagĩrwo mbeca kũringana na ũrĩa ũkũrĩa ũrutaga wĩra. Wĩ mũruti wĩra wa thirikari, wĩ mũrũmbũiye nĩ kũrĩa kwa maabitha a wathani, nĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo DCI na kũrĩa kũngĩ, wĩ mũrũmbũiye nĩ MyMobi *531#. Tũrabatara kũihũria maratathi kwara raini. Mbeca ciciokaga hinda o rĩrĩa ũngĩenda mũthikĩre nginya ciringi 20,000, school fees na maũndũ mangĩ ta macio. Hihinya *531#. Tugaga atĩrĩrĩ, MyMobi, quick cash bila drama inakusort. No ageithio. No waigua. Waigua nĩ ũrĩkũ? Waigua ndĩmũĩ. Ũrĩkũ ũcio? Zulu. Ũrĩa wa kũrĩa. Chris. Kũrĩa kwa ndamunyita ndamutheria wega. Ajira nikusalimie sana anagwire have a productive week. Ndacokia ngatho. Na ningĩ mũthikĩrĩria to ũguo tu, we nĩ ũkoretwo ũkĩona tũgĩthiĩ road shows cia Jipange na Viusasa. No tũgũcoka kũrĩ we kũrĩ ũrĩ mũikari wa Naikuru. Nĩ twĩna 50,000, 500,000 na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 2 million. Njĩra no ĩmwe tu, oya thimũ yaku ingĩra harĩa ha 724177 account wĩkĩre namba yaku ya thimũ na nĩ ũgũkorwo ukihotana mbeca icio. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Umuthi tukwenda gukorwo tukirora andu aria maroraga arwaru, caregivers, marigitari, nurses, ona nginyagia mundu ungi oro wothe kana hitari ngi ni athomeire urigitani kana ndathomeire, kuma security. Actually mundu wothe be thibitari muthenya umuthi, kuma security, kuma mundu wa kumarugira, kuma mundu uria uthambagia kuu, mundu wothe urutaga wira thibitari, na kana mundu wothe nginya ina murwaru muci. We celebrate you. Niguo nurse wa Maathai niwe twina ke akoragwo ari palliative nurse wa guku thibitari wa Kiambu level 5 hospital, na niwe ndirera ngina kende tuici tondu andu ani maroragwo ro uguo, no andu matimenyaga wira uria murutaga. Eithe kama no ataitu. Thank you so much Wabui. Na nyambiririe na I appreciate you, I celebrate you. Thank you so much. Hamwe na marigitari mothe ma Kenya riu ni muroragwo uguo. No nginya riria mundu arwaria murwaru niguo amenyaga kumbe ni kazi niguo. Reke gikuya ni turumagio muno, turumagio hakurumia ni turumagio, no ni andu makwaga ku understand, kwaga understanding. Ona to uguo tu
tukiarĩrĩria kinya ucio maroraga muciĩ tondũ nĩndĩ maroraga carers arĩa makoragwo caregivers arĩa waiga caregivers a mũrwaru itha nĩ mamu ararora nĩ ũtigĩtwo muciĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora mũthuri wake kana mũtumia wake ti kaũndũ kahũthũ wa mbere ũtarĩ na the skills iria ciagĩrĩire ũndũ ũcio no ũkũritũhĩre so the first thing nĩ kwamba gũkorwo nĩ wakiwa skills na kũndũ na skills iria ciagĩrĩire rĩ nĩ wega kũria tondũ ũritũhagĩrwo nĩ ũndũ tondũ ndũramenya ũrĩa ũgwĩka number 2 kũrora mũndũ nĩ ũndũ wĩkĩra thimo na nĩ ũrĩ kĩrumi nĩ we kũmenya harĩa kwĩgaĩra so nĩ ũndũ nderirwo tene mũno na andũ ake angĩkwĩre arwaru makinya that time nĩ makoragwo makĩrũa na kĩndũ gĩtagwo loss so nĩ makoragwo magĩthiĩ through those stages of loss so mũndũ ũcio nĩ gũkorwo ena ruo rũingĩ ena in denial ena anger mbeca nĩ irathirire mbeca nĩ yes nĩ mũrakaru ena bargain ndarakinya handũ hagwa ku accept andũ arĩa ateithirie nĩ hĩndĩ mamũtiganĩire so ũramũkora nĩ mũndũ mũrũrũ nĩ mũndũ gũka gũthigithania akwarĩrie ũndũ ona acio menao mũciĩ akarigwo inyuĩ nĩ mũtiranyita ndĩna ruo nĩkĩ mũtara understand ndĩna ruo ona ndanona amwe arwaru makĩhũra airĩtu a wĩra nĩ mamahũraga akamũikia kobi kana akamũikĩrĩria kamwĩra ndirarĩa kũrĩa no rĩu hĩndĩ ũramenya ũrona mũndũ arathiĩ ũguo rĩ ririkana mũndũ ũcio arathiĩ through stages of grief kana stages of loss tondũ wamenya he kĩndũ ara lose even kũ lose muoyo wa mũndũ nĩ handũ haritũ mũno so mũndũ ũyũ caregiver atangi understand ũguo nĩ akũritũhĩrwo mũno mũndũ ũcio nakwarĩria rĩ tumenye tiwe araria nĩ kĩrĩa aragerera through ũngĩmũhe ndagĩka 2 cia kũ breathe in and breathe out wenda gũkorwo weho in fact akorwo agĩgũtest nĩgetha we wethiĩ ũmweherere no na nĩ woka nĩ kuona hiya nĩ mũndũ ũyũ ena bata wa kũndora so nĩ ti ũndũ mũhũthũ kũrora andũ aya ndũkoragwo wĩ mũhũthũ na hanini so nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ-appreciate onao nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora onao nĩ wega kũji-debrief nĩ wega kũ-understand na nĩ wega ona gwĩtia for help no marĩhagĩrwo therapy yes na nginyonaga matiheagwo rũtha no ti wega nĩ wega kũ-relieve mũndũ ũcio tondũ mũndũ nĩ mũndũ ona ũndũ ũngĩ ũnduraga mathari wa mathai witũ rĩ ũkoraga hĩndĩ ya mathiko ng'ania nĩwe waumire rũraya agĩũka ng'ania nĩwe ũrokaga akarehe mbeca ciothe ona hĩndĩ ĩrĩa twatire gũthiĩ thibitarĩ twetire njirani haha ena gakari gake na ndirege no nĩ ũkoraga matiga mũndũ ũrĩa ũramũroraga wa wĩra na mũndũ ũcio tarĩngĩ ndarakomaga na ndanandĩkwo handũ rũgano-inĩ nĩguo ũgacoka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araikũrũkio irima-inĩ mũndũ ũrĩa ũrĩraga mũno nĩ ũramũroraga na tarĩngĩ ona matutu-wainũ arĩa mekũganagwo kũrĩa rũgano-inĩ hatirĩ handũ kuona mũndũ ena no kũnyingĩra hanini ũguo kamira kahanene so niĩ no nyende tũma appreciate tondũ nĩ nyonaga nginya rĩmwe rĩ arwaru makĩmũtigĩra indo watigĩrwo taitũ gatigĩrwo indo na ngĩ vice versa nĩma nĩ andũ maranindi kũ appreciate na nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya atĩ kĩrĩa araruta wĩra ũcio ũraruta Ngai nĩ ariwandaga na Ngai to nginya akũhe mbeca no akũhe ciana njega cigwathĩkĩre no akũhe ũgima wa mwĩrĩ ndũgekora hau no agũkũhe maũndũ na akũhe maũndũ manene rĩu wĩra wakũhe handũ kũ-encourage wathiĩ wanyitana mũrwaru ta ũcio do your best do like there is no other person ũngĩhota gwĩka ũndũ ũcio yes on behalf wa mũkĩre ngatho na othe thĩinĩ wa thĩ yothe tũtikuga Kenya tu guothe mũndũ wothe nginya aya metagwo aya mathiaga metagwo CW CNAs na hena city health hena community health volunteers CHVs oro nao marathimwo nĩ Ngai inyuothe na nĩ ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutaga no korwo nginya mũirĩtu wa wĩra nyũmba we mwanake wa mũgũnda ũikarĩte na mũtumia ũcio na mũthuri ũcio na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wake ũraha Asante kuma kwa Inooro FM we celebrate you na Royal Media Services mũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũtangĩrĩhĩka wa kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tuga nĩ kĩrathimo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi bye bye ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega nigetha tuthie kuria kuri Kenado Koe reke nyambe njoke kuria kwa Lea nĩ arirukitie gĩkũngũiyo bũrũri-inĩ wa Kenya
Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya nĩ irakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers, ngima ya Lea Premium Meal na cabaci cia mũtu wa Lea Premium Wheat Flour ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka ya hakuhĩ nawe. Nataka Lea anile. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Lea, tugaga nurturing the world. Nitugukorwo tugicokereria muthikire nigetha tukwaririe na umuthi twi haha na andĩkĩtwo mohoro nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa marĩ mũndũ ũrĩa ũranyitikana Chinese ũranyitanĩire kũrĩa Eldoret akĩhũra mũndũ andĩkĩte wĩra kũratuĩka mũthenya wa ũmũthĩ aya gũkorwo akĩinũka kana hatukorwo akĩinũkio kwao nĩ tondũ wa gũkorwo agĩtharĩkĩra mũkenya ũcio. Harĩ ũngĩ nake wĩrĩgĩte kuonekana kũrĩa mwena wa Mombatha akĩruma abithaa wa borithi onake kũrĩa acokire gũtuĩka atĩ nĩ akoragwo na mũrimũ wa kana na thĩna wa meciria. Macio nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo akinyũkĩrio makinya ma kĩwatho na ihenya nĩ tondũ nyonaga andũ acio moka gũkũ maikaraga ũrĩa mekwenda. Ciĩgiĩ recruitment kana woyani wa makurutu ma borithi nĩ mũthenya wa ũmũthĩ marambĩrĩria mũthĩ mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ. Ciĩgiĩ ODM gũkorwo kũrĩ na ngucanio, former deputy president Kwaria Rigiji, kĩgeranio gĩa KCSE kĩrathira wiki ĩno noguo nĩ kahinda kega. Reke twambe tũikĩrio hanini twarĩkĩrĩria tũcokererie tũingĩre kũrĩa andĩkĩtwo mohoro. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oyo watandai ndagwata keinie gitaita keinie gitaita ne keinie na gitaita eyo ndioi ni ukuheke gachwa ndakwa ni ukuheke gachwa ndakuhe Nairobi yothe wahe Nairobi yothe na ni ndakunengera mwenda andu yothe mwenda andu haria magumu niho wona hega nani okay ni ndaho tondu miaka ino rugari muingi wambe uthi guthunika heho ke handu hau haria magumu cai uhoraga wiriko mwaki ugitherũ riure yes atiriri ona kĩihũire ri nĩ kĩinie niguo ndamakate nĩ kĩinie na gĩtiraita nĩ mũkamo wa ng'ombe aya kweli Thank you, Adhioma. Do you go to the modo? Every day is a learning opportunity. It's a learning opportunity. Yes. Mukamo wa ng'ombe. Nĩ ma nĩ ũini na ndũitaga. Nĩ ũini. Na ndũitaga. No ndũitaga. Mũtumia ũyũ ri. Na ena mathĩna ma gwake ri. Agĩthiĩ gũitĩra andũ itũra mathĩna ma gwake ateithio nu. Aya. Ndĩngwenda ũnjĩre. By the way, ndakorire atirĩrĩ. No rĩrĩa ũthiaga ũkahe andũ ndeto nyingĩ cia mathĩna marĩa wĩ namo. Tio magũteithagia. Mũrĩteithania ona ũcio mũkũhĩtanĩtie. Aya. Kĩhonia kĩriuma ona inyuĩ. Wadaro. Yes. Ndakwĩra atirĩrĩ. Ona kĩihũire rĩ. Na nĩ kĩinie rĩ. Nĩ gĩtiga gũita. Reke nginya kĩrĩ hinyo. Nĩ hingĩrĩria. Na gũtirĩ neighbor ũkamaga ng'ombe ya neighbor yake. Mũndũ akamaga yake. Mũthuri nĩ akamemuka. Mũtumia akame mũrũme. Tondu wakama rĩ kĩrĩa wakama wĩkĩraga ndo either gĩkũhe mbia kana mũhũthĩre nĩguo ndeto cia gwaku rĩ waciumia nja wĩke atĩ yes woya magũrũ oima gwaku wathi kwĩra mami wanyu na baba wanyu ũrĩa mũthuri waku aragwĩka nĩkĩ kwanja hau haciari mũno hau nĩkũkũria Wandaro no kũria Wandaro atĩ rĩu Joithi ohe mĩrigo wakwa ukiuma gũkũ atĩ ũkore ndarĩ mũciĩ ũcio nĩ thĩna mũnene mũno nyina wero wakwa ngiuma haha rĩ mĩaka ĩrĩa twĩnayo Paul tũrĩ gũtumberia atumia na kũmathaitha kĩo nĩ kĩinie no gĩtiraita na nĩ kĩihũire maruo no gĩtiraita okinya kĩrĩkamwo tuonane rũciũ nĩguo Adhioma. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka kenda. Ndagĩka ici ingĩ ithatũ inya ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge. No reke twambe tũgeithie Benjamin Wangari. Benjamin, kũrwo atĩa?
nä ndokä ra wega yes. Ndä muoyo å yå na thengia å nä muoyo å yå kana nä muoyo å yå muoyo å yå nä kuga wä må gima kana nä kuga atä nä kuga atä rä rä nä raigua wä må canjamå mwä rä we wä muoyo å yå kana wä muoyo we Wangari nake atwihagĩra ciugo nake ũkaga gũtũtica gũkũ araraga agĩka ũthuthuria ũmenye nĩ ũru mũno gũka gũtũticĩra gũkũ no igua hihi ena rĩrĩ steam harĩ andũ erĩ me ciugo gũkũ wa mbere etagwo Benjamin Wangari ucio ũngĩ etagwo Nderitu Waihũra Waihũra arokwĩra tigana na ũhoro wa kũhagĩka harĩ ciugo akwĩraga nĩ gũkwĩra tũtarĩ rĩera-inĩ tĩ haha na Benjamin nĩanjĩrire horo kiugo Magĩrĩ akĩhũthĩrĩte ũguo agĩũka na akĩnjĩra Magĩrĩ ndihota ũhoro wao Magĩrĩ nake rĩ he mũirĩtu wetagwo Magĩrĩ kana mũtumia ngũririkana rĩu Magĩrĩ okĩra ha rĩu ngĩmenya Magĩrĩ rĩ nĩ mũingĩ niwe wokire na kiugo kabogo ona kabogo nĩ mũingĩ kabogo nĩ mũingĩ na ngahĩha ngahĩha cia matũũra-inĩ nake ũyũ agĩũka na gũthĩngĩcĩra nĩ ciugo na rĩu nĩ kiugo gĩkorwo kĩiyũkĩtio mũno nĩ Wangari wa Ng'ang'a nĩ ũmwe ũcio mũrata nake mũgĩcera nake nona noguo na harĩ kiugo kĩngĩ Wangari athundũrire nĩ mũthundũri ndĩrageria rĩrĩ ndĩrageria nake Njama rĩ mena Sam Kiruthi nĩo mokire na thamanji kũheo thamanji Sam Kiruthi nĩwe augire thamanji Sam Kinuthia nĩ ũndũ ithe tikĩrĩa mũgĩkũyũ rĩ wa hĩndĩ ĩyo no ithuĩ tondũ tũthiĩte thukuru rĩ na language itũ ĩbometwo na Gĩthũngũ ũguo nĩ tũhũthagĩrwo kũhũthĩra ciugo cia Gĩthũngũ na inaitwa utohozi rĩu andũ arĩa ana kũrĩa tene matathiĩte thukuru rĩ nĩkĩo maremagwo makahũthĩra ciugo icio na igatuĩka igakũra rũthiomi nĩ rũkoragwo rĩ muoyo nĩ rũkũraga rĩu kiugo thamanji rĩ ndũngĩhiũha kũmenya nĩ sermons aca no ugire nĩ thamanji no menye thamanji roiga atĩa ona he kandũ he ũndũ thero yetagwo thero kũrara kandirumu rĩ nĩ courtroom harĩa wĩigĩtwo na harĩa rĩ wakamũira ũrehwo haha rĩ no Wangari na ndagĩka ĩno ĩmwe rĩ Agĩkũyũ rĩ nĩ mahĩmbĩrĩtie rũthiomi rwao arĩa menda mũno na arĩa matenda rĩ matiũhĩmbĩrĩtie njĩrĩgĩte gũthiĩ wobici-inĩ ĩmwe ya thirikari KRA harĩa Mombasa Road athuri magĩũka hau maririe Gĩkũyũ nginya gĩgĩthira ciugo iria maragia rĩ ti ciugo na matirenda kũmenya andũ arĩa mandakarĩtie rĩ nĩ andũ anini ethĩ nĩ kuona Kĩhara wa Gathua mũtigaire ahurũke thayũ nĩ endete mũno rũthiomi rwa mũritũhĩra Gĩkũyũ rĩ kĩrĩa gĩothe ahũthagĩra rĩ na ihenya nĩ kiugo gĩa Gĩthũngũ rĩu nĩ twakũmanaga ngamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ndũngĩahũthĩra ũhoro kiugo kĩu na no menye we nĩyo ethigo tondũ ahũthĩrire hiti mũthemba wa njogu tũkĩmũkũma mũno no thutha ũcio rĩ hiti nĩ animal thĩinĩ wa Gĩkũyũ gĩthaka gĩkĩ nĩ kĩrĩ kĩ nĩ kĩrĩ hiti meaning nĩ kĩrĩ na animals hiti ti hiti pase hiti nĩ animals irĩ gĩthaka-inĩ kĩu wahota kũrĩo nĩ hiti kũndũ gũkũ rwatuĩka atĩ nĩ hiti ĩyo gũka gũkũrĩa mũthenya ũmwe rĩ ndathikagĩrĩria Inoro ngĩigua orio nĩ Madam Gathoni wa Muchomba rũruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo anjĩra acokire ndiĩ ndaigua anja teo kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ ũkĩmbu wake atĩ rũruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo nĩ wĩmbu wake cio ndaĩ na thimo rĩ ciahũthagĩrwo mũno hĩndĩ ĩyo twahũthagĩra oro rũgano rwa ngano cia kũheo na gũtambanĩrio no thutha ũyũ twathiĩ thukuru tũtikũrĩtwo tũng'eng'anaga na chamvunguni mtaka chamvunguni chamkufuhuha ana hu na kila hu hiha na hi rĩu kĩu nĩkĩo rũthiomi rwitũ rũkoretwo rũkĩũra na nĩkĩo ndĩrakena rĩrĩa ngũigua
ciana ciathi kuria thuri riria irarua tondu ni iheagwo ruthiomi ruu maya kwa matinyitaga tatigani uri onaga tu video hindi ya maroima uiguora ciana icio ciaragia Gikuyu ni njitagwo Kamau wa mutumia Kamau wa muthuri ni ndakena muno ukaigua kaundu kau ni kega tondu ni ajia kuingira riri ati hindi imwe ri ni akaigua wegega na ni akenerera he mbegwa handu irakura oh yes reke tuthie mwena uria ungitunyitanira na Ng'ang'a wa Njoroge aturehere maria mahaririirio ki ni kuria ngorono ya wonjoria ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na riu na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Aigithia matanyihire 19 ni meranĩire kuigithia iceceni cia kiwonjoria thĩinĩ wa giceceni kinene kia kiwonjoria kia Mai Mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Minister wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui augĩte nĩ mehotorete gũtigĩrĩra iceceni ta ici nĩ irathiĩ na mbere na kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri. By end of next year, this particular SEZ should be about 40% operational, not under construction, operational. In the fullness of time, 50,000 people would be employed here directly. And we want to encourage many of the industries that have come forward. Mwena-inĩ wake, afitha mũrũgamĩrĩri wa iceceni cia kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ken Chelule eranĩire nĩ maigithĩtie ona mĩtaratara ta ya kũgacĩrithia mabarabara na nĩguo makorwo makĩgucĩrĩria ona aigithia makĩria. The roads, with this approach we've taken forward, and I think the investors have been happy. As they put up their facility, we are also putting up the road. So we are waiting for the EGP processes. As you know, government has gone fully electronic in terms of procurement. We will be constructing this road to the nearest investor. We are doing a master plan so that maybe we have about 30-40 kilometers of road network within the entire space, so that in the days to come, wherever you are placed within the park, there is both the roads, there is the internet connection, there is drainage, and there is security and everything within the park. Ngorono ya wonjoria. Nao aigithia a biacara nini nicio SMEs kuma bũrũri wa Kenya na wa Rwanda nĩ mendekithĩtie gũthugundwo kwa thoko ya hamwe ya kĩrĩu na nĩguo ona ikorwo ikĩgacĩrithia wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri. Ndari cia ica ikuhĩ ikĩonania bũrũri wa Kenya wendirie indo cia mũigana wa $315 million bũrũri-inĩ ũcio wa Rwanda mwaka mũthiru na kũgũra indo cia mũigana wa $24 million kuma bũrũri-inĩ ũcio. Susan Mang'eni nĩwe mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa biacara nini. We need to be leveraging on this platform and also see how well we open up doors and even the global market. We need to start identifying some of those enterprises that represent us as East African and see now how do we take it to the continental platform. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria ngakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ na nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge na mathaa kwa Inoro FM. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa 2 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok Kabi-inĩ marenda thirikari yandĩke arutani a junior secondary ta aruti wĩra gũtũũra. Arutani acio arĩa mandĩkĩtwo na njĩra ya kandarathi marutĩte mũkano wa kũgomera wĩra Januari ya mwaka mwerũ mathukuru makĩhingũrwo. Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC ĩkoretwo ĩkĩerũhia kandarathi cia arutani acio oro mwaka na marĩhagwo mũcara wa ciringi 17,000 oro mweri kuma kũrĩa
ya Narok Okabi-inĩ wa Nyoike wa Mbũgua nĩwe mwandĩki witũ mwena ũcio. Kuringana na mutongoria wa kiama giki kaunti-inĩ ya Narok Charles Ng'eno, augĩte arimũ aya nĩmagĩrĩirwo kwandĩkwo gũkinyĩria Januari nĩguo makamũkagĩra mũcara wao wega na thirikari yeherie ũhoro wa kũmaheaga wĩra na mwaka ũmwe. Teachers who are serving as interns should be confirmed in January. Let them be given PNP status so that they can serve in our schools well. This team is a demoralized team because of the amount they are being paid. Currently, they are being paid 17,000. And the courts have made it very clear that internship is an illegality. So we want to urge the president of this country that let this team be confirmed. Akiuga thirikari ĩrĩ na mbeca ĩndĩ thirikari nĩ ĩrabanga mbeca na mĩbango ĩtarĩ na umithio kũrĩ ya Kenya. There is a lot of money moving around. Tumeona watu wanapewa pesa. Kuna wengine tunaambiwa sijui nyota ambayo wanasema mtu mwenye ako tu nyumbani anaitwa kwenda kupewa pesa. When we have people who have sacrificed their time and they have been trained to serve our children, why can this money be given to them so that they can serve knowing that they have been taken in as PNP? John Lesani umwe wa arimũ aya nĩaugĩte kuma ũmũthĩ nĩmekwanjĩrĩria mĩrũrũngano nĩgetha kũhinyĩrĩria thirikari ĩtigĩrĩre nĩmandĩkwo kaimana. This internship agreement I signed was for 12 months. And we were told after 12 months we shall be confirmed. Yes. To the president, we are telling you that the term that we signed was for 1 year. And by the end of this year, we want all the interns to be confirmed. Come January, if these interns will not be confirmed, there will be no science. There will be no science. We are not requesting. And today we are saying the Teacher Service Commission, we need the advert soon and soon. Our business from today, we shall be hitting the street. Giripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Tũingĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩmatũgĩrĩtie waki wa barabara cia rami ũrĩa ũratabanio gĩcigo-inĩ kĩu. Ĩmwe ya barabara icio nĩ ĩrĩa nyitithanĩtie matũra ma Mĩhũtĩ, Karũndũ, Macemo gũthiĩ Kariara ya ũraihu wa kilomita 46 na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Wokiri John Kagucia oigĩte mwako wayo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 3 iria nĩ mbeca cia ngombo kuma bũrũri-inĩ wa China. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbũgua arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ gĩkeno kuma kũrĩ aikari a matũra ma Mĩhũtĩ, Kariara, Maceno, Karundu na mangĩ thutha wa kuna barabara ĩrĩa hau kabere ĩratũire ĩrĩ gĩtango rĩu ĩgĩkĩrwo rami. Amĩonaga ikiraneno rami ĩhana ũguo na mũngĩthiĩ no mũmĩone rami tũramĩonaga kũrĩa super highway niĩ nguona tarĩ eno. Bara tũrĩte ĩkĩtwo campaign nayo na kinya thaa ici ĩrakinya gwĩkĩrwo rami. Thaa ici nĩ gũthira ĩrathira. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga kuona matũra maya nĩ makũragio ndũma, marigũ na kahũa. Wonjoria wa ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũgacĩra na njĩra nene o hamwe na kuongerereka kwa mathogora ma mĩgũnda. Dana nĩ yarĩka. Rĩu tũriumĩragia ndũma gaka kabakara ũkaumeria ndũma ciaku hau. Farana nĩ ũndũ nĩ kũgĩa ngari nyingĩ iria irethiaga Nairobi na kũrĩa kũngĩ guothe. Ũrĩendagĩria indo ciaku hau kabakara-inĩ karĩkũ. Na ũrĩmi ta wa ndũma, mũrĩmi wa makorobia nĩ ũkuongereka na njĩra nene. Ningĩ tũrĩu na mĩgũnda ĩno itũ nĩ kũrĩ na kũndũ kũmwe ĩrakorwo tũrĩ value ya thĩ mũno. Na rĩu nĩ gũkuongerereka ũhoro wa value ya mĩgũnda itũ na ona biacara nyingĩ nĩ ikuongerereka. Tondũ ngari citirahotaga kuumĩria nginya magetha maitũ, tondũ gũkũ nĩ tũkoragwo na kahũa na andũ aingĩ arĩa tũkoragwo tũtihotaga gwĩkuĩra kahũa gaitũ na mĩgongo, tumagĩria na nduthi. Koguo nĩ tũraĩ na ihinda iritũ rĩa gũkorwo nginya ngari citũ citirahota kuumĩria kahũa gaitũ na marigũ maitũ marĩa me mĩgũnda na ndũma iria tũrĩmĩte mĩgũnda-inĩ itũ. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 46 ĩgĩtanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga nĩ kũhingũra matũra maya na njĩra nene. Barabara ya kũrĩa Kaheti nayo tũrenda pia yambĩrĩrie na nĩgetha yakwo nethire na koguo nĩ wĩra twĩrutanĩrie makĩria nĩgetha twahakikishe atĩ miundo misingi kana barabara cia gũkũ Mũkũrũ-inĩ nĩ ciahota gwakwo na njĩra njega na nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria andũ aitũ nĩgetha makorwo mena ũgendi wa njĩra ya raithi na biacara na ũrĩmi na pia imateithĩrĩrie nginyagia maũndũ-inĩ mao marĩa mekaga na no igũcoka iteithie nginyagia andũ akuma kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri. Oho akiuga waki wa barabara ĩno ũrarũgamĩrĩrwo nĩ ngombo ya bũrũri wa China arĩ gatagatĩ ga barabara iria itakoretwo na mĩhĩnga ya wagi wa kĩgĩna. Nĩ ĩmwe ya barabara 15 iria irakwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria iramenyeka ciĩna mbeca cia gũcirĩkia na koguo nĩ tũrakenera ũhoro ũcio makĩria nĩ kuona atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na benefit ya gũkorwo tũgĩaka barabara ici twetheire mbeca
na ithire oro ihinda rĩrĩ tũrĩ kuo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ? Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira mbembe cimerete na cinagaria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kulimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Ni confirmed mundu gwitwo Wawerwe kuria wa Munyoro ni araugite gukorwo mwena ucio ndio Njoroge arari acoke guku Njoroge ndari aracoka thikũ 10 gukirwo ni mundu gwitwoka to already ni thiru 10 munene wa ni Kareithi akire mandiri angi na mandi no yahituka. Njoroge erutha for how long? Njoroge ndukiwi ena irathimo nyingi mbere ndari na irathimo icio ni cigutuma ambe ahurahuruke na ngwiciria Njoroge agicoka na guku ndere uramumenyerete nayo ri ngwiciria dayameta igukorwo yabatire kidogo ate roigwa thocito cikemenya uria tutungataga atiriri kai maundu guku marathi atia ni wokoretwo road bura irathimo no riu tuthiite wiki 3 ri ona ndugagikora mwana akanyukithiria acha rĩu atiriri gutirĩ kĩndũ ũngĩkora kũu oya hĩndĩ ya covid twĩragwo mũndũ nĩoragia atĩrĩrĩ ũrĩona wewe witũ mũthenya ũrĩa twathire State House rĩ Uhuru ahingarĩ tukĩmũria rĩu mũnene kora kĩhingi agĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ muoroto wakwa mũnene rĩ no kuongerera nginya kura. Nigwatiria karibu sana mundu gwitwo Kareithi. Asante sana Joe. Wambiririe ha ugicoka ukiura ugithie biyo. Na ndiurite tondu nona ndikire muci uyu utugina utana gwiciria no uria mawigiriki na mawira makiongererekire kidogo hapa kule. Yes. No riu ndikirumagirira ritho na ngakiuga riu haria ndionera muhwa ndiguthukaga ngokaga gweta kiugo kimwe ciugo igiri uguo na ngaumira ningi muthuri ti Benjamin niwe agitwikire dictionary yakwa ingithii uguo njigwe gikuyu ni kirathi uguo gigate njira ri ni no thimu huragia ngamuhurira atiri undu akanjira ugi ucio urehe guku ritho wari maundu mau nda turaraniria
nawe. Very good. Wa mbere no nginya tumere congratulations. Ni miaka 10. Miaka 10 ya wira mwega. Yes. Na ti kuma gathiririo ro uguo. Ni research ikitwo ni andu matari guku. Yes. Makoneka TV iyo yaragia Gikuyu ri. Thiini wa ma TV maria mari thiini wa bururi uyu ri. TV yao ni imwe ya iria ciguagwo muno tabarira-ini ciao na mohoro. Tondu thiini wa Kenya mari namba igiri mahotagwo no icanyi no ria mukuru imagine no turashire guthora ceceni ino itu na gukunya ribu chache tabetu train andu haba gucige kuyu twara mimi haka tureka ntugukinyira riu our sister station. But you're doing well and congratulations. Thank you so much. Ni horo mwega kuria Njogu ari ho wega. Njogu ari ho wega biu ni ukui Njogu e handu ni wira ni agutukura wira ni wira ni gutukura wira gukinya ni konyaga muti konyaga muti na kuguma horo matwari turanjire yagirire biu. Karibuni sana. Riu guciria kiumia giki kina maundu maingi muno. Wa mbere kigeranio gya KCSE kirathira wiki ino nginya gwicie karika Friday mweri 21 Saturday mweri 22 ukoretwo kana cikoretwo cie wiki ithatu ni ta mweri kuri arutwo a kigeranio gya KCSE uguo na ndagika imwe no tumendiririe mahinda mega. Umuthi kwina recruitment irambiriria ya maabitha borithi tugicokeru tuingire maundu-ini maria makirikuo megi horo wa kiama kia ODM turecigie interview ya Rigathi wa Gachagua ni murakimwonire na tukirora na ndagika ukirikia KCSE ni ndumiriri cia macaka kuri family ya Betty Bayo tukaturikitie uguo tukwambiriria o harehe Benjamin. Maundu macio magithomo ngwenda kumanyitithania mothe njuge atiriri. Wa mbere ni twa kuma hindi ya Matiang'i ni tukoretwo tukiramata igeranio citu wegega tondu muici tumuoyaga immediately haria onekera ni tumuoyaga na njiguaga ruo muno ria ndaigua murutani ni anyitwo ni njigua mwana angenyitwo ndire na thina tondu no akorwo ari aundu ekugeragia no murutani akinyitwo ni njiguaga thina no menye uhoro cio wa uici wa kigeranio warehetwo ni undu wa kuheithia thukuru ngumo nikio mekagirira horo maiye thukuru yao ekorwo na ngumo nene na nikio na nijugaga besha iria cietagio irutagwo nginya ni muciari no tugathiririe ministry ya githomo tukuwa mwega ta wa muru ministry ya githomo ni koretwo igithie wega tondu andu acio manyititwo magikinyukirio makinya tuguthie tu reduce na gikiro kinene wici wa igeranio uguo aria matarikite tukumendithirie ihinda riega na Ngai amateithie magatuika kindu njoke njukire roho njuge ni ndaigua makaya rugano rwina ng'ang'a rwigie aya megwitwo interns ni muvango mwega urakinyanirio uru tondu gutire kindu kiega kiuru ta kwirira mundu undu makirio horo wa wira tondu mawira mationekaga wirire mundu wira arute wira tondu intern arutaga wira ota mundu uri ongi mwandike akaruta wira akahariria kirathi akahariria akaramata kirathi akahariria igeranio agathomithio to uri ongi ainukagia ciringi 18 na ni igucoka irengwo na arerwo mwaka umwe kana miaka iri ni ekwandikwo kimweri kana permanent and pensionable uhoro ucio ugacoka ukaigua uria president araria ri tiguo Ogos Migamba araria na tiguo Badi araria Badi no abesha uguo ni kuhingisha arutani acio na ni magirirwo na ni andu ethi na ni rucio ruitu andu acio tondu andu aria kururi ni kuritaya maritayaga ni kurikana tukirwo kuria kwa Muturi Reverend tugikunura tukimukunura he mundu augire uyu ni gukaro kana ni guthindirathie no ari kana mo bishop ucio no acuka ni athire tondu uguo niguo muturire uhana uguo ni he kwendu harorwo horo ucio gacoka ngona muthuri ugwitwo Ndindi Nyoro ningi awatwira kaundu gata ni aregire guthiaga kima ni mohoro no magitukinyagira ni agire guka maredio na TV ni no ni araugire ati ningi capitation ito irarengwo kuma 2022 iuke 2012 utiganu wa 900 utiganu wa 900 githomo ri ikaini atiekani githomo no gima wa mwiri ni tugicia bata muno hari rucio rwa bururi uguo githomo gitu tondu president William ni ahocetie uhoro wa githomo na akarehe mutaratara mweru wa funding ri kana wa kuheana mbeca ri uria utari urayukio wega kana tutari turona maciaro maguo ri ni twagirirwo tuhuguke na korwo andu aingi na mundu gwitwo Ndindi Nyoro athie bunge
aharirie makiria tondu hau hena kayo kanene right ni araugire ni aguthie bunge no ni araugire kaundu kamwe na ni ngorirwo ndera Jeff ati angikorwo we ni ageretie muno na guteithiriria andu akuria kiharu ni marihaga ngiri thutha wa gukorwo marihirwo maundu maria mangi nauga angikorwo andu agwa kwa kiharu ni magaga ngiri ni kuga ruo na githomo kiria giothe turaturite turwirire transition ya 100% ri ni gukua mwaka tuthiete atiriri ona riu marihaga ngiri ona uma kamete-ini no ngiri na niguo arauga atiriri aiko thukuru cia muingi kurihia ngiri aciari ni magaga ngiri iyo ici ngiri kenda tuongerera tondu marero iguru ria irio iria marakirihaga riu makariha ngiri kenda na ni ataria kauga ni gukurituha muno na githomo gitu kiaya gutharara uguo na njira nguhiri tungiuga atiriri aikari aciarire mundu agirirwo kwariria mubunge wao tondu mbeca cia guthie honge-ini itiganite igayagirwo kuria bunge abunge magiwa gutiri mbeca na ni marengaga hende matengeretio ni SRC makimera ni tukumutunya mbeca uguo ni mari uge munene he mutigaire wari maundu wetagwo karithi wa ndikanu wanyu wa Kirinyaga wa mutiga no ni mutigaire atuheaga maundu megie mitaratara ya mbeca na mitaratara ya mwathanire atwiraga atiriri kungikorwo kwanyu kuhatiririkite kimbeca ri mundu ti president we na thina ni mubunge wanyu kigeranio giki wa mbere no nyende kwendithĩria arutwo arĩa mareka kigeranio giki wega wana marĩkia mambĩrĩirie oro wega na wa mwega ũcirwo ta wa mũguru nĩ nguga kĩmera gĩkĩ kĩa kũmonita igeranio ici ikoretwo igĩkĩhanĩka tũtinakĩona ciĩko nyingĩ mũno cia malpractices iria cirakorwo cikĩyumĩria mathukuru-inĩ na koguo nĩ kuga mũthingi ũrĩa wakĩhandĩtwo harĩa mbere na ngwĩciria nĩ Minister Matiang'i no ũrathiĩ ũkĩrũmĩrĩirwo na njĩra ĩgwete ndingĩkiuga kana nĩ ciugo icio ikĩhithĩrĩirwo kana ũrĩa ikĩnyihĩte no mohoro nĩ atĩ ciugo icio nĩ nyihanyihĩte wa kerĩ nĩ ihenya itakuoya mahinda maingĩ nĩ atĩ nĩ tũĩ wega gatagati ka ituge nũmu cia bũrũri iria inyitagĩrĩra bũrũri wa mbere akoragwo arĩ gĩthomo wa kerĩ akoragwo arĩ ũgitĩri na ũgima wa mwĩrĩ na toguo mũthuri ti Benjamin agweta auga riria twahagũka gĩthomo-inĩ ndigwĩciria ona hena mũthũngũ kana bũrũri ũngĩ ũngĩũka kũgeria gũtũiguithia ũhoro wa ũthii wa nambere kana ũthii wa nambere wa bũrũri tũigue tondũ tũtina gĩthomo no taũkua maũndũ marĩa mahanĩkaga gũkũ na nja wa bũrũri na mũramatĩre ona wa bũrũri na koguo woni-inĩ wakwa mũndũ tendeta mũndũ kĩũmbe ngwĩciria thirikari ndĩbatiĩ gwĩkĩrĩra itherũ maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ na rĩu tũrarĩrĩria ndereti ĩgiĩ gĩthomo uririkane ona ndereti ĩyo rigwa rĩrathuthuririo mũthenya wa ira nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ya kũnyihio kwa mbeca cia capitation kũrĩ thukuru kũrĩ arutwo a thukuru cia kũinũkwo nĩ ũgwati mũnene mũno ũngĩona we gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge nĩ ũrĩhagĩra mũndũ ngiri ĩmwe no wathiũrũrũka kũrĩ ona mathĩna nayo nĩ ngiri ĩmwe rĩu ũngĩcoka harĩa ũthi mũndũ ũrĩa ũmũmire makĩria rĩ na githĩ ndũkuona bũrũri thengia ya gũkorwo nĩ agomeirwo nĩ mĩrimũ na maũndũ mangĩ ma gũkuo ũgitĩri rĩ mũndũ ũcio ndehota gũthi na mbere bũrũri nĩ ũgũthua so rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari ngwĩciria ona tũkĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ rĩ nĩ twĩkĩrĩre gĩthomo nĩ twĩkĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ ũgitĩri at least nĩtũrona nĩtũragerageria kidogo no mwena ũcio ũngĩ kwaria ũhoro wa Jeff nĩtũhagũkĩte mũno na gĩthomo nĩgĩcokete thĩ na njĩra nene mũno arĩ kaũndũ kangĩ Jeff nĩ twĩrĩgĩte kwĩrwo atĩ kũrĩ na thukuru guci kana thukuru gũtarĩ arutwo maraheo mbeca mararĩa bilioni 4 mararĩa mbeca icio itiacainagwo nĩ mũndũ waikaraga igũrũ acha ona tũigagĩrĩra caitani mathĩna mothe rĩ ti caitani wacainaga mbeca icio ciacainirwo nĩ mũndũ wĩ muoyo ũrokaga wĩra tũrĩhaga na ndeto icio ikirĩte atĩa ikirĩte ũguo nĩ kuga onake mũcaini ndarĩire wika ũngĩona gũkirĩtwo rĩ arĩ-inĩ aingĩ korwo nĩ mũndũ ũmwe angĩkuĩtwo kĩhingo kĩrĩa hũthagĩra gĩa gĩthweri hobera ndũkutagia thĩ nĩ gũthiĩ ũkuĩtwo ũgatwarwo ta mũndũ ũngĩ wakuĩtwo hĩndĩ ya presidential function agĩkuo nĩ borithi na arĩ mũrata wa president agĩkuo nĩ mũrata wakwa agĩkuo igũrũ agĩtwarwo na nja andũ acio marĩte mbeca icio rĩ tũtiagĩrĩirwo kũmakinyithia thĩ mbunge itũ ya bũrũri ĩrĩ hinya mũingĩ mũno nĩ yagĩrĩirwo gũtũcarĩria mbeca icio ciĩha tondũ bilioni Jeff bilioni igũkinya ithatũ rĩ nĩ inya bilioni icio rĩ ndũngĩrĩa na ndaithire ũguo cigũkũ
kana haria cigitwo mandu matigikoro manina ni tucaririo ithe tutiraigure mundu EACC ni moya mugunda kuna ni moya kiria kuna ni mayukia indo recovery indo ici mbeca icio citu ri tona igoti turihite ri no cituteithie mubango-ini wa SHA uyu tukoretwo tukirira. Very good. Kamuira nyokavi tuthiete kuria gwa Safaricom at 25 popote ulipo. No wega uririkanie muthikiriria ati umuthi ni Monday na kuria gwa Changamkia Krisi ni kuri na begega ya iheo mwaki kuma shiringi 10,000 shiringi 20,000 shiringi 20,50 mere njira ni iriku ya kuhotana mbeca ici. Ithuĩ tukwenda muturire ugie cama maundu maku magire ucemanie na munyaka waku gukore gutire thina wa gutinda ukigia turenda we utuike we uikarite hau ni ukugia na tubeca twa holiday ugia na tubeca twa gutwara ciana thukuru na nikio turakwira gwa *236*2# ikinya ria mbere woya thimu yaku kwiyandikithia turakwiria nduri kindu kubatara no kuoya thimu uhinye *236*2# wacoka ni ukurio ciuria iria ukurio iroria hihi we ni uthikagiriria Inoro na Inoro ri riragutara nako ni kabarira iriko ni amemerekia maundu maria we ni we Inoro wega ni utaukitwo *236*2# umuthi tukirikireria kuhagaria ni tugukunengereria 100,000 Kenya shillings chokia studio nyingi otorio ngihota niguo uragia na point ici nicio iratuma ohota gutuika ati ni wahotana. BCLB license number ni 297 Changamkia Krisi. O wiki Safaricom iri na mamillionaires ero niratuga customers ao na iheo mwaki itariro shiringi milioni 180 tumira M-Pesa na gutuma bia lipa na pochi buy goods na kuria gwa paybill muthikiriria guku guthie na *334# kana hihi uthie kuria gwa M-Pesa application uhote gukorwo ugika uguo tuga wauga wona wekira transaction ukagia na entry oro imwe. Ni kuri na iheo cia o muthenya bundles na cashback o wiki kuri na andu 3,000 maraheo shiringi 10,000 na grand prize ni millionaires 25 na ni gukoragwo na projects 25 muthikiriria huthira Safaricom umuthi na no hote gukorwo we millionaire ucioge undu ucioge ni ati kwina kindu gitagwo Green Box of Wonder uyo ni Father Christmas wa guku gwitu Kenya ni turathie guothe bururi-ini gutigirira ati ni wainuka na iheo ici ni matuka-ini ni thoko-ini ni kuria muingi-ini turagutambiria gikeno tugagutambiria utana witu na tukanyitanira hamwe nawe. Safaricom irakurehera iheo mwaki thiini wa Green Box of Wonder Kenya's Father Christmas. Wifange muthikiriria ucamani na andu acio na tugicokereria na tugukunengereria kindu gigwitwo shiringi 3,000 cash money mbeca cia gukorwo igiguta ugikinyuki kinya riu na wenda kugura bundles ni *544# kana *44# kuri beu jithi ni *555# tumitaga Safaricom hook wera cia home fiber ni *400# tukaga Safaricom at 25 popote ulipo ni thaa igiri itukitie ndagika 24 Benjamin ndagika ici ndagika imwe ni tukugite horo wa muiniti Betty agagucia gathikwo Wednesday kuria Mugumo ndagika imwe ni muiritu urari na uratigire legacy ya wini wake oro wigie guikarania na aratake ndagika ici ni njega cia kumuhe pole na kwe family yake muiritu ucio na arohuruka horo ri ni muiritu wina ngoga nyingi muno muturire-ini wake ona iria atahetwo tondu ungirora muturire wake uo mwene ni ndanona akihojio akoiga uhoro wa muturire wakwa na ciana ciakwa na muthuri wakwa ri ndiendaga kwaria muno ucigo icio ni ciangenagia muno ndiendaga kwaria muno tondu nduri undu ugucenjia ona kwaria uguo ri gwenda twario maundu mangi ukona maundu macerega ucoka ukona kiheo giake na history yake nyoka bino twikaga ni kwandikitwo wira ari wira wa nyumba wira wa nyumba uguo ri ni muiritu ungikorwo ari kionereria kiega kwi mwana wa kairitu ati mundu uri kio ri no wirutanagiria
gũthikĩrĩria rĩ nĩ anyitagĩrĩrwo nginya nĩ mwathani ũguo no tuge Ngai witũ eke ciana ciake maũndũ mega tondũ nĩ nguona kairĩtu kau keno camba keno gima nĩ gakũrire tene na ndingĩenda gũtonya ũhoro ũcio ũrarĩrĩrio mĩtandao-inĩ njuge tu Ngai witũ amonekanĩre ciana icio na mũndũ ũgwĩtwo Betty ahuruke ũhoro na ahuruke ũhoro tukĩendithĩria family yake ĩrĩa nene na aini aratake na andũ arĩa othe aratungatagĩra tukĩmera Ngai witũ arĩ ona gĩtũmi tũgĩũka gũkũ tutioe ũrĩa tuokire no gwĩkora twekorire nĩ ũndũ wa tha ciake ona gũthiĩ tuthiaga nĩ ũndũ wake kwenda nĩ mũndũ ũtũmaga tũranie ciũria na ona tũrania ciũria tũtionaga anja ũguo tugaga twatũhirwo nĩ maũndũ tugaga Ngai aromaririkana na ekaga ũrĩa arona kwagĩrĩire ngwĩrero hau mũthuri ti Benjamin akinya njuge Ngai ekaga maũndũ mothe na kwenda gwake na bicere ronire muthenya wa ira ni na tongoria meyumĩrĩtie gũkorwo makiririkana mũini ũyũ Njoru ati Betty Bayo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ucio nĩ wĩira mũiganu ũrĩa tugaga mwana mwega ndaga mũthambia koguo na harĩa ahurũkĩte gwĩciria ona akĩrorera arĩ o harĩa arĩ nĩ arona nĩma wĩra ũrĩa arutire kũgerera wĩini na andũ arĩa acenjirie ngoro ciao kũgerera wĩini ũyũ wa kĩgoco nĩ ũciarĩte matunda gũkũ na gwĩciria bũrũri wa wĩini no ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩbreed kana gũkorwo ũgĩcakaya na nĩ gũgĩcakaya tondũ mũndũ mwega nĩ wocakayagwo mũndũ ũtarĩ mawega make akuaga akariganĩra na memory yake ĩtharũkaga ihenya mũno na nĩkĩo ũrona nginya nyũmba cia mohoro mũtongoretio nĩ ceceni ya Inoro FM na Inoro TV ũhoro ũyũ nĩ mawoerie na ũritũ mũno tondũ Betty Bayo akoretwo akĩrĩ gĩtugĩ kĩnene mũno harĩ aini ona arĩa mareyũkĩrĩria ona wĩini wake na ndũmĩrĩri ya wĩini wake nĩ ũkuona nĩ mũndũ ũrarĩ ona na mĩario mĩcunge nĩ mũndũ ũtararĩ mũno ũhoro-inĩ wa social media na mũndũ ũtarĩ ona ũhoro-inĩ ũcio ona akĩaria kuga mũtũrĩre wakwa ndiũ exposaga automatically nĩ ũmenyaga mũndũ ũcio mũtũrĩre wake ũkoragwo wĩra-inĩ na ngwĩciria ona family yake ona gũtuĩka kũrĩ na ngarari icio cirakĩyumĩria cia maũndũ matiganĩte the fact remains ararĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ na nikio kirindi kiyumiritie kumukungwira na nikio kirindi gigutura kimuririkanaga na koguo kuri family na kuri aini tukamendithiria hinya Ngai athi na mbere na kumarangira na kumagitira na ona matuko ma mbere tugatura tumuririkanaga ta muini nguthi na hau no ngikuyu tugaga atiriri mutiga ire ndu andu meciragia mutiga ire ni gukorwo kuite ni atiga kindu ni atiga ciana ona ni mwendwo ni ire ni arendetwo nginya ni indo tondu wendo ukiona ati thina akoragwo akiria uguo ni mutiga ire na mundu mutiga ire akoragwo ahetwo gitio muno ni bururi witu tondu ni atiga ki mbegu hihi niyo na kauru karia ingĩenda kuongerera tondũ nĩ ciaguo nĩ Benjamin na Karithi nĩ ũhoro wĩgiĩ maine hau Karithi agweta na Benjamin maga kũingĩra ũhoro wa wagi wa compassion nĩ tondũ mũingĩ nĩ gwatuĩkire mũndũ atuĩke na igweta hanini tũtuaga mũtũrĩre ũcio mũndũ ũcio ndarĩ andũ ao agire nĩ gũkorwo akiugwo maũndũ nginya mwamwe maũndaimono ma mũndũ kwĩcirĩria rĩu mũndũ wana mũiguĩra wĩiru mũndũ wana mũmena mũndũ mana kuruhana hĩndĩ rĩu tuonete hĩndĩ ya kuga maũndũ matarĩ njĩra matangĩteithia mamwe mena ruo muno makũguraria nginya twana tũu twake ũhoro wĩgiĩ maine ũgakairĩtu gake oreri wake it is so sad neraugwo nĩ atumia agima rika rĩa nyoka vina Benjamin na Karithi na Jeff andũ mena thimũ mũndũ ũtarĩ na wĩcirio mũndũ agĩcakayo we tondũ ndũracakaya ndũngĩmenya ruo rũrĩa rũraiguo ndũngĩmenya ruo rũrĩa ciana icio na mũtumia wake kana na mũthuri wake na mamu wao maraigua na nĩ wega rĩrĩa tũrandĩka kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria mapio tukiandika tumenyage ati ona andu acio tuaga ati ni cerebu ni andu me ngoro maguraraga maiguaga ruo na mangienda tu ona ukunyitiriro na ni andu ni maguaga to taru gutuika u cerebu tikuga ni ona giko giakwa gitingiunika tikuga ndingicemania na kiundu kingue ta bathi ni tondu mundu ni mundu ni na nikio ngeyugaga ithui mundu ni na nikio tutangihana Ngai na nikwenda kuria a Kenya othe aria as long as wena thimu rekei tumihũthĩre mana wĩigĩrĩrĩki nĩ tondũ mũthĩ nĩ kwa Betty kũrarĩrwo to ũrĩa Ngai atũraga muoyo rũciũ kwaya gũgakorwo nĩ gwakwa gũkarĩrwo Betty ndamumenyire 2006 kũrĩa gwĩtagwo Kiambu he handũ twathiaga kwenjwo hetagwo Extreme
Extreme nĩ kinyuthi kĩarĩ hakuhĩ na kanitha wa Furaha Worship ũtongoragio nĩ Bishop Gachara rĩu indo nĩguo inaga kũu indo mathiaga kũu na mũtara nao ndamumenyire hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rwake rũgĩgoka kũhiti in the year 2008 2009 ndamumenyete nĩ mũirĩtu ũrarĩ na kĩheo kĩa mwanya nĩ mũirĩtu ũrendete andũ ao mũno mamu wao na brother yake nĩ mũndũ you can count on her nĩ mũndũ ũngĩhocia harĩ we ũguo ũrĩa tũngiuga kana ũrĩa nĩngiuga nĩ ndarĩ kwao Saturday kwao mũciĩ tũkĩcemania na Gĩtaũ mũthuri wake na andũ magĩũkĩte hau kũmũcerera na tũkĩmwĩra tũtingĩmwĩra nĩ tũraigua ũrĩa arauga twamwĩra tũtingĩigua ũrĩa araigua tondũ tũtiũĩ no kũmũhoera Ngai amũhe ũũgĩ amũhe gũkirĩrĩria na amũhe gũkorwo ena thayũ wa ngoro ũguo noguo tũkuga agĩkĩhurũkia mũthenya wa Wednesday andũ ao na arĩa mamũkuhĩrĩirie na aini othe mambĩrĩirio nĩ Shiro wa GP magĩe na kũhoya Ngai amahe kũmĩrĩria orũmwe na gũkirĩrĩria ahurũkie ũhoro Betty Bayo rest in peace nĩ twarĩkia ũhoro ũcio mũthikĩrĩria na ndũmĩrĩri cianyu no tũraciona igĩũka gũkũ twambe twĩkĩrie hanini na tũgĩikagĩria mũthikĩrĩria twacoka tũgũthiĩ kũrĩa kwa ODM akũri no maugaga atĩrĩrĩ kũhakania kũhakania no nginya tũhakanie ndeto icio no nginya tũhakanie haya twambe twĩkĩrie hanini mũthikĩrĩria nĩ thaa 2 na ndagĩka 31 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrekanua ĩrĩo ndanĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũwega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. He ng'ombe yaku ya iria cumbe wa Afya Bora maziwa tele ihote kuongerera iria. Nayo mori yaku me cumbe wa Afya Bora Joto Plus ya kwambĩrĩria mwaka ũmwe gũthiĩ na igũrũ na gĩthimi kĩa gramu 150 o mũthenya ihote kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Turarĩ haha na MCA wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩnyona Liz Mbugua na ararĩ nĩ ngũmwĩra ũrĩa aranjĩrire auma gwa Safaricom mitambo-inĩ nĩ ũndũ mwega wa ũteti nĩ ũndũ mwega wa ũteti wa Ngarĩ. O wiki Safaricom marĩ na millionaires erũ nĩ tũratuga customers na mbegega iheo mwaki ciringi milioni 180 ũngĩtũmĩra kana hihi ũngĩtũmĩra M-Pesa nĩ tũrenda kwamba gũthiĩ kũrĩa gwa kũgũra bundle kana minute kana line ya biashara na transaction ĩrakũhe one entry. Daily prizes kana iheo cia o mũthenya nĩ bundles na bia farifari. O wiki kwĩna andũ 3,000 maraheo ciringi 10,000. O wiki kwĩna grand prize ya andũ milioni kana andũ 25 maraheo ciringi milioni na project 25 cia gũteithĩrĩria mũingĩ.
mahinda maya ma mathigũkũ marambĩrĩria Green Box of Wonder nĩ gũkorwo ĩgĩcera kũrĩa ũrĩ tũramĩta Kenya's Father Christmas. Maroka guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ wamũkĩra mbegega iheo mwaki matuka-inĩ, mathoko-inĩ na kũrĩa mũingĩ ũtindaga. Tũkũrehere gĩkeno, tũkũrehere ũtana witũ oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra. Hihinya star 334 hash kana hihi ũhũre star 485 hash. Ĩno nĩ ya Safaricom Business. Reke tũthiĩ kũrĩa horo-inĩ. Liza aranjĩria atĩrĩrĩ Wangari, ndũngĩhikio nĩ mũthuri ucoke ũmũte mũthuri ũcio ahikanie, arabu rĩ anniversary yanyu rĩ ya mũthuri mũhikanie nake rĩ atĩ ũke na ũtinie keki. Ndũ araugaga ũguo nĩkĩ? Araugaga ũguo nĩkĩ? Tondũ William nĩ erĩgĩte gũthiĩ anniversary ya ODM na aratinia keki, aroneka nĩ mũkenu mũno. Hau no ararũmanagia akoratuĩka mũndũ ratuire tũjambo social media nĩtwĩtĩkĩtie ndoni rĩrĩ ĩra ndeciria nĩ kũrega cukari nĩ ararĩire makwaria araruta rĩrĩ ka cream nĩ kũrĩ andũ matarĩ ya keki nĩ cukari ona nĩ ndirĩaga nĩ ararũmire no nĩ akai tũrĩ wa nyoka biũ gũkinya handũ hangĩ miaka yanyu nĩ hega mũno. Ũhoro we wa mani atĩrĩrĩ, ngĩũka kũneneha na ndaikara wega ngĩkora andũ magĩtuma ndũgũrĩ, andũ mamenanaga mbica iria ndũĩ ciakoragwo tiga ici ikoragwo social media nĩ ile mbica iria cia karatathi ndonaga mũndũ aranyita agatarũra akeherio wamena agatarura na aba gutheca maitho tiga gũtinda ũkĩhithĩrĩra na ũgathogotha na ingĩ igacinwo na tumarũa tuothe tugacinwo na andũ marathiĩ magĩkuũkaga ũhoro wa mũtũrĩre atĩ wona twamenana rĩ tũtingĩcenjia atĩ ũndũ ũngĩ nĩ twanakorwo ĩyo history ndũngĩerĩs ona mũtungatĩre ugire mũndũ wanagũkenia rĩ tiga gũtinda ũkĩmũthũkĩria wamũthũkĩria nĩkĩ ona andũ acio matũmanagĩra mbica cia njaga rĩ nĩ nyonaga andũ acio makĩga gũkĩra hĩndĩ ĩyo matũmanagĩra makagĩa na ũrimũ wa matamata tondũ hĩndĩ ĩyo matũmanagĩra mbica icio rĩ ciarĩ njega na makenaga mũno o ene na thengia ya ũguo rĩ marĩ na ingĩ menacio maitho-inĩ ũguo ĩno areka atĩ aratũmanĩra rĩ arĩ nayo ĩngĩ maitho-inĩ ũguo mũndũ gũthiĩ anniversary rĩ mutamenaine rĩ na kuheana itĩo rĩ kwĩra atĩrĩrĩ we nĩ wa movire on na nda movire on tũrĩoga mwena igongona niĩ ndionaga nyonaga harĩ ũgima hau tarĩ ũngĩkĩrora ngĩtĩkĩre kũhũthĩra mũndũ gwĩtwo Kanyarĩ na Betty marivire gũkomparenti makaũhũthia mũno ũgakorwo ndũrĩ na ngũĩ ũguo William rĩ rĩu hau ararĩ kũrĩa Mombatha rĩ ningĩ nĩ arauha andũ acio nĩwanyita tondũ mũhiki ũyũ ndorĩte biũ nĩwanyita ngandarĩ arona mũndũ nĩwanyita rĩu ũgĩkĩmwĩra atĩrĩ can we rekindle no tũcokie ndũgũ nginya Benjamin ararikana no tũcokie thithi ũcio nĩwanyita ũguo William ndarĩ na thĩna wa gũthiĩ kũrĩa kĩrĩa no kĩama rĩ kia ODM rĩ ngulu ĩrarĩ Raila Amolo Odinga ũrĩa ũthiĩte rĩu ũcoke weherie nguru kwenda gũkorwo na mũndũ ũcio kwenda gũkorwo tu nake nĩwe wĩ hau niĩ ndĩho rĩu kũrĩ arĩa maiguĩte hatirĩ hena twĩtaga atĩa hena emptiness hena kĩvoid hena kĩgap hena kĩmwanya gĩtarathingĩka mũndũ ũcio ona mũngĩmũringĩrĩria atĩa ũcio ndegũikara kũndũ kũu na nĩ kũrĩ na competition ya andũ ethĩ arĩa marona ũteti na njĩra ya ũmũthĩ na nĩ kũrĩ na ateti a tene arĩa marona ũteti wa gĩtene wa arĩa mena mĩaka 70-80 matongoretio nĩ Oburu Odinga na mũndũ ũgwĩtwo senator governor wa Siaya James Angry Orengo muonere wao wa gĩũteti nĩ tofauti na no igwire Oginga nĩ araikirie kĩrĩa nĩ araikirie Orengo mũhwa aramwĩra atĩrĩrĩ kũrĩ andũ angĩ haha marenda gũkwate matetera Raila na mana mũbitire Orengo hĩndĩ aumĩte kĩama kĩu tondũ nĩ araigua tanyitirwo mũno nĩ Raila
riu akiamba akehera magithikie maine yetagwo Social Democratic Party SDP ya na niyo yarugametie mundu gwitwo Charity Kaluki Ngilu Masani ya Ngilu niwe warugamete hau kiama kiu kiari kuu na giatongoragio ni mundu ucio gwitwo Ona Nyong'o no aumite mwena-ini wa Raila ni aiguite tanyitetwo muno riu acio ri Nyong'o Orengo na andu angi hana hau kabere ni maraigua kiama giki ni kirugame uria kiri ni kimathire ngumo kuri muingi uguo kihana na kiru nake Uginga na Opiyo Wandayi aria makiri thirikari-ini maraigua kiama giki ri ni tuikare iguku nigetha tuthie uhoro-ini wa githurano gya 2027 either turi thiini wa coalition ingithondeka thirikari kana turi ithuĩ no twake thirikari ithuĩ ene riu nditimurano yo na andu aya anao ethi matongetio ni Sifuna matongetio ni Sifuna na Babu ri ni marona to nginya tukorwo na UDA tondu niguo Sifuna ne ugaga ati UDA one ngikorwo nao no ikahotwo niguo Sifuna ugaga uguo kiama kiu na wona giatoria haha gikimwe kana gikorwo tu no andu maraimo matari na matatiga mathenya manene kiakura haha kiama kiu ni gigathana tondu gigukorwo kina mirimi mingi muno no haria giikarite tha ici mauma Mombatha manyitithanitio ni gikuo matinagwo manyitithanitio ni ndu wa gutura mauma Mombatha manyitithanitio ni gikuo na nikio urona ona ciangi maraconokire riria maraugire ni marathondeka kiama ri kuri andu matagirendire ni magagiria kiama ni kuri andu mangirendire kuma ho matari na Sifuna riu ningi maracoka marawongererwo mwari wa Raila na mwari wa Raila ri arakunikitwo ni ithe riu ni egocomoka ni mekoinanga na mundu gwitwo Oburu ri ni amui ni kiererire andu atiriri mutigae kwaria ha mureke njambe ngarie nake na haria tondu ngiaria nake kimuciiri hihi ahota kunjigua no mwamwariria haha ni egututanga taithe uyu ohoro wa hau toingira ha mwari wa Raila akarugama king'ang'aini akauga uria tongoria na gwata mamawe uria mukuru wa ithe atekwenda kuga wa mbere kuoneka ta rikiama gia family tondu tongoria ono cio wikwo kwa ihinda riri uratigeirwo o family na ni kura rindi nginyagia mundu gwitwo Oburu augire ni mekwenda maikare thiri getha mamenye utongoria mwithi wa mukire kiama kia ODM nituronire mwari wa Raila akirugama na akauga uguo murathie tiguo na tiguo gukubatarwo guikara reke turore uhoro wigi maine na ODM future yayo toguo Benjamin auga uguo ri wikarite kwa ihinda riri ingiaga na ndimuongerere tonga wa ODM araugire atiri gutire ODM ya merio na UDA ucio arari uhoro wa ma Nyox mu kwirugire atiriri ciathanaga ikigwa ikiumbuka ikiumbuka na riu nyumba ino ya ODM ri o mundu wothe ni arona ni riko rira rithite na mbere na kuongererwo njigu ritogete rigatoga no toguo ratariria riu ikonekana riu ta kiama giki kiri kia mundu kia family ti kia mundu umwe kuri maundu meri ma bata marahanika bururi una maratuma uteti wa bururi uthi na mbere na gutharuka no uthi na mbere na kuongerera urugari githurano kinini ithurano nini cicirigirirwo tariki thikũ 10 ciokite tariki 27 mweri uyu na nditimurano yo tongoria thiini wa kiama kia ODM nere yumiririe wega ngwiciria maretereire mathie pati ino marathire marakihũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũrĩa milioni magana meri na ngwiciria ni ukiũĩ in quotes ndugani quote mwena riu wa Western tuwe maita maingĩrĩra kwĩna mambura kana kwĩna kĩũndũ ni mendaga gũkũngũĩra wega mũno na tokorwo ũkũngũĩri ũcio ũrakĩrĩ kũrĩa kana gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Raila Odinga gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kĩrĩa kĩmateithĩrĩirie urakinyaga climax na ũkũngũĩri ũcio na no mahũthĩre mbeca iria makwenda tondu ona iria Odinga akĩrehete kana matirie kũrehe nĩ nyingĩ gũkĩrĩire marahũthara na koguo toguo Benjamin agweta andũ acio kĩrĩa kĩmarehete hamwe kũrĩa wa mbere ũmenye nĩ gĩkuũ kĩa mũtigaire Raila Odinga na andũ acio makiuma kũu maraugire muthenya wa ira ni uraiguire Gladys Wanga akiuga nĩ tũnine ngũrani citũ tondu kĩama gitũ nĩ kĩambĩtie kwahũkana nĩgetha tũgĩcoka kũrĩa rĩ ithuĩ tũthitũ na mũrugamo mwe maitho maitũ marorete ithurano nini nigetha tuonani icoka citũ thiini wa ithurano nini ici ciroka na koguo nie ndiratanya uguo maracomokire kũrĩa especially kuma kiumia gĩkĩ nĩ njũ marumire ndigwĩciria nĩ marumire mathimindĩte ũiguano wao atĩ makuwa tũnine ngũrani citũ kando na tũnyite mbaru thirikari ya ũrũmwe ngwĩciria marumire maharaganĩte o toguo twataria nyoni ici ciarandire ciĩ hamwe rĩ imwe nĩ ciahũnire mbere
ikiumane ndano gareke ngombe muti iguru ngahuke ici ngitire cirahuna cirioku ciothe na nikio urona like cia andu ta akina Babu Wino na atongoria ethi ta Sifuna mena urugari muingi muno na ngwiciria na Babu Wino na atongoria acio angi mangiorirwo kana magwitikira arie thiini wa gikaro kiu matingietikirire ona uria arire akiuga ndiramenya ndikona kanya kangi ga kwaria koguo he kanya njarie haha ndikira ndirarikie moka ukana ne kanya kangiri ni ngakorwo njiganire uhoro ucio uracora mbica nene muno ya uria gitaro kia Nyanza kihana na uria utongoria wa ODM uhana haha mbere ndirona njatukano hiyo ni ndirona gukihiuha muno na ndirona nyumba eho ina kirema kinene irageri guthingo na ndoro ekagwo na wona ndoro ino yaga guthinga nyumba ino umenye riu waga gitaro kia Nyanza na ndirakereire horo igi uteti wa President William Ruto tondu ni akigite gitaro kia Nyanza haha njegeke na yakirirwo na mutongoria wa ODM ni agukiruta wira na andu a Nyanza wega wona wahitia hau toguo muthuri ti Benjamin arauga wanyita hau wi sawa pio uteti waku ni uguthie wega nowe waga kunyitia nduano yo ya kuria umenye ukurwo ni Nairobi na urwo ni kundu gugwitwo Coast tondu umenye bara ire irwagwo kuria kundu gugwitwo Nyanza ruo rwayo ruiguagwo Nairobi na rukaiguo kundu gugwitwo Gicua-ini na koguo haha mbere tugithi na mbere ri ndikuona kama thimindite uiguano wao na ni ugubatara kibarua kinene makiria kuri president kugeri kumatia uiguithanio na ndukwa ihinda ria kiumia kimwe ni uhoro kwa ihinda riu ngeri na gitonga tondu gitonga ni mundu ODM biyo aratwirire atiriri na ndiu kana muraiguire miario rarire na muthuri wetagwo Hassan Joho kama mbaya uguo ngwiciria tugithie na mbere ri kwaya gukorwo gwe guthuku makiria ona migambo ire raumire miega ri gutakiri mugambo tungikua wa kunyithania kiama turakua mugambo wa Wini kuna watu wanatembea na sisi mchana usiku wanaenda kuuza chama ucio ni ithe mukuru niwe urathie kwendia kiama na ke mundu gwitwo Johora uga atiriri ai murekai ndimwire mwahutia ndimuhutie mwajogotha akamucogotha mwoka na kamutigo kanako mwoka na rithathi guka nayo nie ya giuteti ndio andu mahota kuya ningi kaguo igwe makiogora ukichoke wewe mugambo wa Simba Arati ati wewe unataka kuvunja chama tutakuvunja wewe ewe andu acio ri mathondeka urume kana mundu athi kwigeta mundu athi gucaria migwe yake oke kiharo monane arume na atumia nganja ithire thaa ithatu itigaritie ndagika 12 nyokabi turaria horo wigie mundu coketie ciuria ciegie session ya Inoro FM akayana ciringi cia kaigana rimwe ageterera ciringi 100 kuria gwa Changamkia Krisi riu twaingira gwa Changamkia Krisi tukwenda ngora kwituma tume wiigwe wega wikenere ni gwa *236*2# twauga ni *236*2# 236*2# guku turaugire ciuria riu kwiyandikithia andu rikindu raruta haha kucokia ciuria kiuria kia mbere gia keri hiu ciuria huthu ni uwi ceceni ya Inoro ni uwi amemerekia Inoro ni uwi tabarira cia Inoro ni kaundu kariku ka Inoro we witamburite muno kauga nie ni ndikowi riu wina kanya ga guthondeka muturire waku na o tabarira ingi ciothe ni uranengererio 10,000 ira ni turari na hotani umuthi twina hotani na ni tukwenda riu onawe utaranirio nao ni gwa *236*2# turauga Changamkia Krisi 100 nicio tugukorwo tukineana muthikiriria ndagika ici tigarite 12 na gugucokia kwa andu metagwo Safaricom at 25 popote ulipo twari horo wigie gukorwo wibangite o wiki kwina millionaires ero marahatugwo na iheo mwaki nginya ciringi milioni 180 ungitumira M-Pesa kana send money kana lipa na pochi buy goods kana paybill tumira kana kugura bando kana minute line yaku ya biashara no message na transaction urakoroke wina one entry iheo ocia muthenya muthikiriria kana bundles kana cashback o wiki ado girida tumakaheo ciringi 10,000 twina grand prize ya ado millionaires 25 na tafarira cia muingi 25 turenda gukorwo na gikeno utugi na kunyitanira matukaine mathokoine kuria muingi uri nituroka runa kindu gegwitwo Green Box of Wonder kuma gwa Safaricom turamita Kenya's Father Christmas ihinya
334 hash star 334 hash uhote gukorwo kigura entry nake Ng'ang'a wa Njoroge ni ahariririe na mohoro na ru ni thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciahanda thaa 3 tũkũmenyithia atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya kenda nĩyo KJSEA makarekererio tarĩki 11 mweri ũkĩte wa Dithemba. Mwaria wa borithi kuga mĩhang'o ya kuoya makurutu mbũtũ-inĩ ya borithi nĩ ũgũtũgĩria ikĩhoto oro ũndũ ũmwe na waragania, na Gachagua kuga mwao wa mũng'ethanĩro nĩ ũkarangĩra kura ciao hĩndĩ ya ithurano nini iria kana citigĩtie thikũ oro 10. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Reke twambe tucokererie former deputy president arahũrire kambe kũrĩa na augire agathiĩ kũhinga kioski na mĩkawa in 1 week. Yaboge thiko aramerira tiriri ni aramuririe mukwenda tuhingio muthe kana gwiciria maraiga kuhingwo next week riu akahinga tariki 24 riu andu no mathie na mbere na kuria kuringana na former deputy president ni arari kundu kuria no reke ngwire tuciraga haha mundu ageciria twacira ni undu wa mundu muna ni ati wa Munyoro ri rĩo ikwaria emwe no rĩo ngĩ ũtarĩ waku rĩ nĩ ũkũigua no tekwenda nĩ ũkũigua na ndangĩaria wage kũmũcokeria na nĩ akenagio nĩ hau tondũ augaga atĩrĩ na ndaigua gũconokera ũhoro ũcio atĩ we endaga gũtuĩka ta Raila Amolo Odinga na nĩ oĩ Raila Amolo Odinga ahetwo coverage negative na positive publicity wa Munyoro akoiga no wende gũthondeka kĩama ta kia ODM kena abunge aingĩ no ica ikuine chokete akongerera na hau ndikwenda gutenderia muno athurirwo andu ciugo cia kuga athurirwo andu hau ni cirandanganie tiwe ungithurirwo andu ni andu mathure na tokia andu mathure mundu ugwika atia ukumateithia ti mundu athurirwo hau noho no horo uyu ungiri wagi utetiri ni aronekana ta uteti uramuma ta githuku tondu mena William ri ni maratwarana ndweiguira William na kiarogire matire nacio na guku ndikwenda gucokera gitumi kia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua oige kura ni mekurangira ri giutetiri ciugo icio ni njega muno tondu arageria kwira mundu atiriri kuri andu maiguaga kura ni ikaiywo akoiga ndiragithii gwika atia akone ikaiywo ri reke nie yakwa ndikuiywo hau agatiganiria akaga guthie kuikia kura uguo riria aroiga kura cia mundu wao ni Karisi ni ikarangirwo ri arekira mundu wothe wendete Karisi hinya wa gugathie guikia kura na agacoka ndugathake na Rigathi wa Gachagua akoiga na keito magaikara mita 100 noguo niguo ABC yugaga magaikara mita 100 kuria na gutigoke mundu ungita Karithi kana Wangari utai wa guku kwanyu riu hau niho mbara arahanda tondu andu acio mangikorwo matinjui wega ri mekunjika uru na mundu nake uraheirwo mukana tondu andu acio ni magaruraga andu ni mundu ukaga na kigina rucini
kuri ndo maugaga atiri uyu ndahete kanyamu no ni ahe kanyamu uyu niwe ndirenda uguo na ndararora gitumi gia guthura mundu ucio nake niwe uraheagwo mukana na nima angionekana kuringana na ciugo icio cia Gachagua ri angionekana hau anake acio me hau mundu ucio ndangiona wega uguo nake ni aigua gwa gukaheana kiria besha muthenya ucio wa githurano indi IBC neo ina wikigeranio kiria kinene gukira wa muthende na mundu gwitwo Karis na mundu wa Kibui aria mena kigeranio kinene ni IEBC ni rita ria mbere Ethocon gukorwo akirugamirira githurano ro giothe bururi-ini uyu kamiti yake ni njeru na ni turatanya 2027 turenda kuona atiriri ni IEBC ni kutuma tugie na nganja yoria matwarithia githurano giki ndirona makigwa kigeranio kiu tondu mangigwa kigeranio kiu riu ningi tukwambika bara ya kuga atiriri inyue tutiramwenda githurano-ini kiria kingi tondu mutina twika wega tarora kuria gugwitwo ni Kasipul ikuire cio nikete kundu kuu ri IBC agirwo gukorwo ikite utwiria na mundu akuithio murigo ria ucungiririe ikuo icio agakinyukirio ikinya ihio ria kiwatho nigetha tugie na mwihoko na IEBC ona ti United Opposition ona ti UDA makona thina IEBC neo ina murigo munene ndirerorire dereti ya mundu gwitwo mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua muthenya wira na ceceni citu na ni ndiraiguire o toguo Benjamin aratariria ni mundu uwi kugitira andu ake na gutigirira ati candidate uri aragitira kana uri arahurira campaign ni ayukio ni andu na njira nene ungithikiriria dereti iyo ni uraiguaga ni arahuragira campaign mundu gwitwo Newton Karish na njira nene muno na nginya ona agakiuga na muhurire ni ucio ungi ona ti wa guku ucio tigana inaka ona ndari kura guku na mutumia kana ndari na mutumia ngaki maundu maingi but you see na political world ni ukoragwo witikiritio hindi ya campaign kanya karia ungionaga kwaura muteti uri ungi nguo nigetha we ukahotana iyo no chance ukoragwo nayo na gwiciria mundu gwitwo Rigathi Gachagua kwamba kambi yake kundu gwitwo Mbere tondu riu ni athiete kuna akauga ngwamba hema guku wa mbere ni ndirona na ritho ria mwandiki ni strategic tondu menye mwena wa thirikari riu ni amba ni amaruga mbere na thiku citigarite ta 10 auga kuria ndirauma kaba muke munumirire thutha kuria ndathie ri moka mukihataga rukungu na koguo kiama kia UDA na kiama kia chama cha kazi maya gukorwo na kibarua kiritu gukorwo makirumurumirira thutha kuria athie tondu nona riu already ni ugite na ni anirire kuria andu nie gutura na inyu guku guikara na inyu kundu guku riu mwena wa thirikari naguo ri ni kurona ruku nake na rakihura campaign na njira nene kuria no ni mehotorete gwiciria mundu wina kibarua kinene gicigo-ini kiu mundu gwitwo governor wa Embu Barire na CS ruku mena kibarua kinene gia kudeliver giti kiu na koguo pressure no irathie yambatire kwambatira na ni horo na Gachagua ambeire ruto njata gwiciria githurano giki wona kiarika ona thengi ya IEBC gukorwo ati ni maigire ratiri-ini kuonekana uria magukorwo mai conduct ithurano ici ciothe gia kuria Kariombangi gia ku Kasipul gia kia Malava na gia kuria mundu Magarini na Mbere ni kigeranio kinene muno tondu wihokeku wao kuri muingi ukwambiriria haria to ni kibarua kia mbere koguo matretha haria muingi ndugukorwo na wihokeku nao no na githurano kia 2027 ni magakorwo na kibarua kinene kuiguithia muingi ati ithu no tohote gwika wira na uma na waragania Gachagua ni ahutia andu a thirikari muno andu barairu atiriri mwana yo magana meriri mugetia balance ya banana ya monegi uwa andu acio ri wa mahe magana meri wage kumanega wagatiri we wathi na nyingi we ona tundu ni mwega ona tutigao sagara no muthuri ucio ri give it to him oh yes wa mugata wa muru very good in terms of quality language ndirikanaga makiingira ri makiingira giturwa gia president no menya bagiririo kahora ahana riri ahana stand up comedians wa ngariri makoragwo mabangitwo uria ukudeliver lines yaku uguo no wambagire na intro ugathie body ugacoka ukarikia na ki na outro uguo niguo wambagiriria kahora muratwira mwatunengera bururi tokorire bururi utari kindu ona mbea ni cia thamite agakia no njita empty coffers uguo ri empty coffers ona muthenya anegirwo microphone aria haria ri kota kuigua rero no wawerwo atiriri no we munene urarangira riki kura na twi na thigari tutikitaka thigari tutigucienda mundu ucio ngwici atiriri we ni hoyage Ngai
akorwo mwena waku akorwo tari mwena waku andå aitå ngoja harä language aragia andå aitå makaigua maingä ra thä iniä kå andå aitå no må raruta wä ra ona mwahinyä rä rio ona kwaritå ha må ndå å cio no nginya athiä araigua atä rä rä waronia må tindä ka må ra atä rä rä we ugä te ciama ciothe nä hurumbarå tiga o gä aku aroiga atä rä niä ndiugä te no ngauga atä rä rä we ndwendia kiama gĩaku nĩ ũranjũria nĩkĩ na nĩ ma nĩ ũirwo nĩ ma tondũ we arendia kiama gĩake ndangĩkĩendia gĩake na endie gĩaku ndangiuga gĩake ti kĩega gĩaku nĩkĩo kĩega mũndũ agathagĩrĩria bunda yake exactly orakorwo nĩ werigĩte gĩkũyũ kĩgatuga gũtirĩ mũkanye kanyagĩrĩria thank you mũno gĩina mũthenya mwega thank you very nice always having you around nĩ ũhoro mwega mũno andĩkia mohoro kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩraga muoka nĩ makenaga mũno na karitha nĩ maroria ũgĩcoke ũkĩaria na mũnene ũrĩa wĩkuo mũgĩbangane nĩ tondũ wa nĩ waiguĩka ta wĩna mbũthĩ nĩ ndĩũkangaga kaingĩ na kaingĩ nake Njoroge-rĩ tũkĩmwendithĩrie mahinda mega kũra agĩcoka rĩ ndamete thura mĩtigĩte 10 gũka 18 na nĩ tũramenya baba wao mena mamu wao tarĩki 22 rĩ mena igongona rĩa kĩrĩa tũgakorwo kũu Tamba amuona ithuĩ nĩ mũciari witũ no twende gũkũ nĩ tarĩki 22 na on the same breath tũrĩ na mũndũ ra celebrate mĩaka 14 na kĩhiko-inĩ gĩake akanikio gũgĩtetera gĩthemba gĩkĩ haha ndakwĩra nĩ kĩrũgamu piũ nĩ ngũkoretwo ndagweta kamũgweto gate kega ũguo ndaigua ũrĩa anjũka ndamba kũhĩngĩcĩka githĩ nĩ ara celebrate nĩ wega gũ celebrate every milestone by the way celebrate tiga ũhoro wa rĩrĩ ndũgakerega cira kĩhiko-inĩ mĩaka ĩigana no ũkĩũria mũnene mwanake wakora mũkũrũ na mĩaka 30 nĩ ũhoro mũnene ndĩrutĩte ng'ang'a nĩ agĩthome mabuku ũrakĩmuona asanteni sana ngai wiki njega asante sana wacoka kũrĩa ũgeithanie mũno nĩngũgeithania Benjamin ũkĩgeithie Irũngũ Makungu nĩndĩretwo ngwĩre ũguo Irũngũ Makungu nĩ kũmũgeithia bũrũri egũka asante sana ũndũ wa kũrĩa ĩrĩ kĩhinge gwĩtagwo rĩrĩ gĩthembe thaa ithatũ cia rũcinĩ mũthikĩrĩria kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Rũcinĩ moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya kenda Kenja Isaiah makarekererio tarĩki 11 mweri-inĩ ũkĩte wa Dithemba mwaria wa borithi kuga mĩhang'o ya kuoya makurutu mbũtũ-inĩ ya borithi nĩ ĩgũtũgĩria kĩhotano waragania na Gachagua kuga mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ ũkarangĩra kura ciao hĩndĩ ya ithurano nini iria ciatigeria oro ndukũ 10 tu. marekaga nĩ atĩ marabangĩte mĩkora marabangĩte andũ a mbere maheo mbeca mahũre andũ a mbere mararega marauga matikũhũra andũ a mbere. And the recruitment goes on, and I want to encourage the young men and women of the Republic of Kenya to troop into the recruitment centers. We will get the best from the Republic. Na rĩu wega wa RPL nĩ atĩ mũndũ ndekũrutia hau grade 3 tuona experience yake nĩ yagĩrĩire mũndũ aheo certificate ya eke kĩgeranio na aheo certificate ya grade 1. Na tulisema ya kwamba hii 2027 bado hiyo viti sote tutakuja kung'ang'ania. Nimendete fala muno ange mararĩo kanitha ingĩ cia Katholiki no marambĩrĩria gũcoka nĩ ũndũ wa father witũ. We ndarĩ maũndũ maingĩ ona maendeleo nĩ wa maendeleo mũno na nĩ athondekaga nginya ngoro cia andũ mũno makĩria ya maũndũ mothe. Thaa ithatũ cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
moimirira ma kigeranio kia grade ya kenda KJSEA makarekererio tariki 11 mweri-ini ukite wa Dithemba. Mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Professor Julius Bitok oigite arutwo acio ningi magacoka matumirwo marua ma thukuru iria makaigira cia senior school mbere ya thigũkũ ya Christmas. Amwe na ũguo oigite arutwo acio makaigira mathukuru ma senior school kumagia tariki 12 Januari ya mwaka mwerũ wa 2026. Our plan is that we release the results for KJSEA on the 11th, and within 1 week after that we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas, and we expect them to report on the 12th of January. That is the plan as a ministry. Ihinda-inĩ rĩu Bitok nĩ agithĩtie kĩene ndeto cia kwĩrĩkana atĩ thirikari nĩ nyihĩtie mbeca iria itũmagwo mathukuru-inĩ oro mwaka. Oigĩte gũtirĩ ũgarũrũku oro wothe wĩgiĩ marĩhi ma bithi, akiuga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo kĩa mũthingi na secondary. Ekwaragia arĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu akinyabara igeranio cia KCSE iria cirathiĩ na mbere. The policy on free education is still in place. The government has not changed the policy on free education. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, there's no change in fees. So let me make that very clear so that everybody is on the same page on this country. We have had a few challenges here and there, but overall, the process has been very successful, and that we are waiting for a full report, which will be compiled in consultation with the stakeholders, and NEC is going to release a report very soon about what has happened. Tugitigana na icio nĩ atĩ mĩhang'o ya wayanu wa makurutu arĩa megũtungata mbũtũ-inĩ ya borithi 10,000 nĩ yaroka kwambĩrĩria rũcinĩ rũrũ guothe bũrũri-inĩ. Kũringana na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Kanja wa Kĩrosho, mĩhang'o ĩyo ĩratabanĩrio ceceni-inĩ 472. Mĩhang'o ĩyo yambĩkĩtwo thutha wa mbũtũ ya borithi kũhotana cira ũrĩa wahotomirie wayani ũcio gũtabanio mũthia-inĩ wa mweri mũthiru wa 10. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya ĩgiĩ wayanu wa makurutu wa borithi, riu mihang'o ĩyo ĩrambĩrĩria kĩroko gĩkĩ. And the recruitment goes on, and I want to encourage the young men and women of the Republic of Kenya to troop into the recruitment centers. We will get the best from the Republic. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩrĩo igoti inene rĩateanĩirie ihoya rĩngĩ rĩrĩa rĩahotometie woyani ũcio, kũrĩa mbere ĩyo kwarĩ na ndũgamano gatagatĩ-inĩ ga kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi NPSC hamwe na rũhonge rwa borithi nĩruo National Police Service igũrũ rĩgiĩ nũ ũbatiĩ gũtabania mĩhang'o ĩyo, na kũrĩa rĩu ĩgũtabanio nĩ rũhonge rwa borithi rũgĩtongorio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja. We are not only recruiting young men, they are not only going to get a job, but we are also getting a reformist team, a team that is going to push and move police to the next level of development. Makurutu 10,000 arĩ nĩo mekuoyo mĩhang'o-inĩ ĩno, na ĩrĩa ĩratabanĩrio iceceni-inĩ 427 ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. And I have already given instructions to the Ministry of Interior. When we hire 10,000 police officers, of the 10,000, 4,000 must come from the National Youth Service. Na kuona ndamathia ya ngukumio mĩhang'o-inĩ ta ĩno ti ng'eni, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja makĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ matheria rĩtwa rĩa rũhonge rũrũ hamwe na mĩhang'o ĩno. They need to complete the process during daylight in the presence of everybody. At least it will guarantee some level of transparency. What actually happens, what used to happen before, is that you do the recruitment, it's okay, during the day everybody's seeing, somebody has run, people are shortlisted, they're told this number, out of this number we wanted 4. Then they are told now we will go for medical. That medical happens at night. After that 6, everybody who was in the place, they say they all failed medical. Then some new people are put there who have contributed, paid for their medical tests to get. In recruitment, there is a lot of corruption. That is something that we know. And this time around, I want to assure you, this time around we are going to recruit police officers in a manner that has actually been described there. You walk in, if you are qualified, you get recruited. Makurutu aya magĩtanywo kũheo gĩthomo kĩgiĩ ũtungata wa rũhonge rũrũ, kũrĩa megũcoka maambĩrĩrie mĩhang'o ya kũgacĩrithia thayũ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri.
handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nake mwaria wa mbũtũ ya borithi Mũciri wa Nyaga oigĩte nĩ megũtũgĩria waragania na kĩhoto mĩhang'o-inĩ ĩyo. Oho oigĩte arĩa mekuoyo nĩ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18 nginya mĩaka 28 kwaragia na nyũmba itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya rũcinĩ rũrũ. Inaweza kuwa pia amehitimu hata zaidi, lakini the minimum qualification tunasema kwamba ni D+. Lazima amefikisha miaka 18 na pia awe hajapita miaka 28 pia. Lazima pia akue ni medically fit. Mengine pia lazima awe kwamba ni mtu ambaye yuko of good conduct, manake hatuwezi tukaajiri mtu ambaye ako na historia ya uhalifu kwa mfano. Pia kila kijana anaambiwa kwamba aende kwa ile sub county ile ambayo amezaliwa. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tũrike ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Jaifũrĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ akwamithĩtie thirikari akĩmũcikĩra kana akĩmĩcukĩra mahĩtia ma gũthugunda mbatoni ya Nyanake gũthũkia mĩcemanio yake ya kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo. Gachagua orĩtie kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC hamwe na mbũtũ ya borithi gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩa atongoria arĩa maracogera mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Hamwe na ũguo oigĩte kũrĩ na njama ya gũkahoria thitima hĩndĩ ya ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩu tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ, akiuga ta mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ makarangĩra kura cia mũhũranĩri wao. Hĩtahĩtano nene ya mbere ya rũgongo nĩ gatagatĩ-inĩ ka Newton Karish wa kĩama kĩa DP na Leo wa Mũthende wa kĩama kĩa DCP kana kĩa UDA. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. O rĩrĩ kambĩini cia ithurano nini irathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ eheranĩtie na mĩario ya atĩ nĩwe ũkoretwo ũkĩreha imwana iharaganie mĩcemanio ya kũhũrĩra ndebe ahũranĩri a gĩtĩ kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, akiuga na mũbango wa thirikari wa kũhotomia mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DP Newton Karish. No ũrĩa marekaga nĩ atĩ marabangĩte mikora marabangite andu abere maheo besha mahuri andu abere marareba marauga matikũhũra andu abere mundu ũgwe to CS ruku marangi na Nairobi gucaria mikora yoke huri andu na nĩgũkĩte kĩroko yoka yerwo nĩ andu abere no tumugerie mĩcemanio yakwa ndĩnathio wega ndinagira tondu gutiuma mibango ni andu abere no maraugire rigiji ni mutongoria witu. Na gũkĩrĩ ũguo Gachagua orĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka kuoera Minister Geoffrey Ruku ikinya rĩa kĩwatho nĩkĩrĩa augĩte nĩ wagarari wa gatiba na njĩra ya gwĩkuruhania na ũteti arĩ thirikari-inĩ. IEBC nĩ kwenda yoere Ruku na UDA atua nĩguo kamĩcemanio hii sheria ya IEBC yugĩte atĩrĩrĩ mũcemanio wa Ruku na Karinda na mundu wa gũtũ Mũthende mathondeke mĩcemanio yao mareterera twathondeka mũcemanio kanyũmbora tondu mangĩta na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka mũcemanio nĩ wa kũgũra andũ na kũrĩ handũ nĩ biacara no matingĩarĩria mũcemanio wĩna kũrĩ ũrĩ na o rĩrĩ ithurano ici nini cirĩgĩrĩirwo kũhanĩka tarĩki 27 mweri ũyũ. Rigathĩ wa Gachagua orĩtie mũingĩ matũra-inĩ gũgacagũra atongoria arĩa o marenda no ti arĩa maratindĩkĩrĩrio. Ũhoro ũyũ ũkĩyumĩria thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa borithi na NCIC kũruta ndũmĩrĩri ya hamwe na kwĩrĩra Kenya nĩ magũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ithurano bacĩrĩre. Na andũ abere no makenderio guoya makerwo nĩ makũhũrwo nĩ borithi nĩ makũhũrwo nĩ macibũ ũkagĩa na thĩna mũnene mũno wa andũ kũheo mbeca kũhakwo na kwenderio guoya na njĩra nene mũno. Na niĩ ndĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ andũ abere no nĩ andũ akwa ngauga njuke tũnyitanĩre nao ndĩmomĩrĩrie ndĩmere matigetigĩre matikenderio guoya na matingĩthura mũndũ matarenda na gũtirĩ mũndũ ũngĩmaringĩrĩria kĩahinya. Andũ nĩ hamuci wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na kwa kũrĩa ũkabi-inĩ kambĩ-inĩ cia gĩthurano kĩnini ward-inĩ ya Narok Town ithiĩte na mbere kũnyita thing'andĩko 10 mbere ya gĩthurano kĩu gĩtabanĩtio na atongoria a mwaho wa thirikari na mũng'ethanĩro matirania ward-inĩ ĩyo makĩgeria kuhaikia kura kambĩ-inĩ ciao. Hĩtahĩtano nene ya gĩturwa kĩu ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga Robert Kudate wa kĩama kĩa UDA na Douglas Masikonde wa kĩama kĩa DCP kuma kũrĩa Narok ũkabi-inĩ. Wanyoike wa Mbogu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa KEMSA bũrũri-inĩ, nĩ ahoete aikari a taũni ya Narok metĩkĩre gũgacagũra Kudate ũrĩa nĩ wa kĩama kĩa UDA, akiuga nowe ũngĩhota kũrutithania wĩra na thirikari na metĩkĩre kũmũcagũra mweri 27 mweri ũyũ. Tafadhali wana UDA na Broadbase na wananchi wote ambao wako ward hii tuunge mkono huyo kijana Kanyinge aingie amalize ile tama ambaye baba yake alikuwa, tumpatie kwa heshima zote.
zote, na tulisema ya kwamba hii 2027 bado hiyo vitu zote tutakuja kung'ang'ania. Meri yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Narok Irũthũĩro Gabriel Ole Tongoyo, akiuga nĩ wega aikari a kaunti ya Narok metĩkĩre kũnyitĩrĩra kanyingĩ kuona nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere kũrutĩra aikari a taũni ya Narok wĩra ta ũrĩa ithe marutagĩra. Na mnajua mahali tumetoka kama Narok, mnajua historia kwa nini tuko na by election. Marehemu mzee wetu Bulldozer ambayo ndiye baba huyu kijana Kanyinge alikuwa, Mungu amemkubalia nafasi yake ya miaka miwili kuongoza nyinyi baada ya nyinyi kumchagua. Ile miaka imebaki miwili, tunakuja kuomba kwa mikono miwili, kwa heshima, kwa unyenyekevu, mupatie kijana Kanyinge. Ngiripotera mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Inoro rũcinĩ. Inoro ceceni hakuhĩ na nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ wa icigo nyingĩ kaunti-inĩ yo ũthiĩte na mbere gũikara nduma-inĩ kumana na wagi wa hinya wa thitima na itũra rĩa Ikulungu wodi-inĩ ya Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa Ndia. Aikari moigĩte matũrĩte nduma-inĩ thutha wa kwaga ũtungata ũcio wa bata. Maroiga matũrĩte mahetwo ciĩranĩro rĩu makiuga nĩ anogu nĩ mĩario ĩndĩ rĩu marenda ciĩko. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ acerete mwena ũcio na agathikĩrĩria makaya mao. Tũrĩte tũnduma-inĩ ũrĩa na hinya akagũra cora ũndũ gatũra gaka gaitũ ge kũndũ kĩanda-inĩ gakorwo kahana ta kariganĩire. Tũcokerie ngatho o ũrĩa twamũheire kura, ndagetĩkĩre gũtũrakaria tondũ ciana citũ cingĩaga gũthoma na nĩcio rũciũ rwitũ tũngĩcoka twĩke atĩa. Thĩinĩ wa itũra rĩũĩkaine ta Ikurungu rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ gatagatĩ ka itũra rĩa Kamũro na itũra rĩa Kĩanjege thĩinĩ wa sub-location ĩno ya Thigirĩci wa ndino ya Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩcakaya na njĩra nene nĩ wagi wa ũthii wa na mbere o vamwe na gũkorwo matarĩ na vinya wa thitima. Ithuĩ gũkũ gwitũ Ikurungu twĩ na thĩna wa thitima mũno na thĩna ũyũ tũtinanjia hĩndĩ ĩno. Thitima kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũkũ mwena wa kĩanda kĩa Ngurumo itirĩ kwage thitima, ona gĩtĩ kwaria na ateti aingĩ ũhoro wa thitima no itirĩ cioneka gũkũ na hanini. Gũkũ nĩ ta Migingo ta kũndũ kwariganĩire no kura andũ mathuranaga no matirĩ mona thitima. Ciana gũkũ itithomaga tondũ tũhũthagĩra tũngwatĩra na ngwatĩra icio rĩngĩ mũndũ nĩaga nginya mbeca cia kũgũra maguta ma tawa, rĩu mwana agathiĩ cukuru nginya ona atathomete kana ekĩte homework. Thimũ citũ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ no tũthire taũni iria ciĩ gũkuhĩ gũthiĩ gũcanjĩra kuo twĩna mathĩna nĩ tũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Wagi wa vinya wa thitima thĩinĩ wa matũra mamwe kaunti ya Kĩrĩnyaga ũkĩte ũrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri akoretwo akiuga matũra maingĩ nĩ megũkorwo makĩnyitithanio na thitima. Mimi nimekuja jambo la pili, mambo ya sehemu hii ya maendeleo ya mambo ya stima. Ndio sababu hiyo nataka niwatangazie sasa tumepata pesa na tunataka kuunganisha manyumba 10,000 zaidi katika huduma ya stima. Mwingi witũra rĩa Ikurungu nĩ ũtetetie ateti arĩa makoretwo makĩmathura kuona mamatiganagĩria gũtarĩ na ũthii wa na mbere na kũmatiga matarĩ na nginyagia thitima. Wa gũthiĩ kũmathura matwĩraga tũkĩre tene na tũgokĩra tene nĩgetha tũkamahe kura na magatuĩka ma kũhĩtũka. Na rĩu tweyumĩririe na tũgĩthiĩ tũkĩmathura na twetereire tuone atĩ kaũtheri kao matũrehere. Rĩu mũthenya ũngĩ nguĩra araire hakwa nja. Gũkũ nginya magĩcanjia thimũ no matwarie Kĩanjege, matware Kamoro kana matware Mũrũrĩ-inĩ. Wanjĩtie mĩaka ta kĩbaũ na kũu mbere mũmbunge ũrĩa warĩ wa tene wetagwo injinia no twathiĩte obici yake tũkĩenda thitima akiuma tũtamĩonete ona korwo cio nĩtuonire nĩagerire tuone atũtigire kinya rami. Rĩu ũrĩa twacokire gũthura ithuĩ nĩ tũthĩnĩte biũ tondũ tũtũraga gwoke tũmũrĩragĩra ndonekaga o kũrĩa twathiĩ twamũria tũkaheo namba ya thimũ tũrĩa twetereire yake nĩ mĩaka yake ya 10 ĩrathira o akiuga thitima nĩararehe netire oka. Ngĩriboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra ĩrĩa ya Ikurungu wa ndino ya Karĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Thaa ithatũ ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ. Thaa ithatũ na njĩra ithiranĩte nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩĩ nĩũĩ atĩ
soda ya Pepsi to gukunyotora ikunyotoraga riu kwina kihitahitano kinene gya kwihotanira airtime wona wanywa soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kumenya uria ungihotanira na Pepsi ikara oha mitambo-ini ya Inoro FM tafarira-ini ya kuihuria na tugicua kunywa airtime na Pepsi. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ni twatigaria ndagika iria tugaga ni ndagika cia muico thaa 3:20 na mumathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Nyokabi itharire niro tugaga ni ria changamkia ni kurikiria turarikiria na changamkia uraheo mweke wa gukorwo wi besha-ini ciringi 100 muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya kuhagaria. Hihi we ni withiranitie kumenya ciegie Inoro FM maidini maya ma mathiguku megukorwo magiuka. Tuna thiguku ya mweri 12, tuna thiguku ya mweri 25, mweri 26, mweri 31 na mweri 1. Nitugukuhe mweke wa kwihotanira besha farifari wona waihuria ciuria huthu. Kwina ciringi 10,000 hari tafarira cito nyingi kuma rucini oginyagia utuko Nyokabi. Nota na tafarira-ini ya hagaria kwina kimanjika gia ciringi 100 na ciringi 500 ona kuria gwa kurikiria kwina ciringi 300. Nigetha utuike muhotani ukuhinyako urafatara gukorwo woete thimu yaku kahinya 236 star kana star 236 star 2 hash. Ino niyo njira ya kwiyandikithia tari mari ugacoka riu kambia gucokia ciuria. Ni uwe Inoro, ni uwe amemerekia Inoro tabarira cia Inoro, ni uwe Inoro ikoretwo kuhinda rigana atia. Ni uramenya ciuria iria ciegie Inoro nicio urorio nigetha uchangamkie Chris. Reke tukunengerie cia Kirithimathi wibange no na Januari ukione cia Fithi star 236 star 2 hash. Ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩkũnengereria mũigana wa ciringi 100 tutanauma nikio tukwenda we onawe uchangamke na Chris nĩ tondũ kanya nĩ gaku nĩ wĩingĩrĩte kweru kipindi cha Lala Salama ndukae kũreke tũgũtige thutha. Muthikiriria wa Inoro FM gwenda riu tuthie tukarime na tuguthie kurima kuria kwa Unga Farm Care. Ni ukoragwo ukirima kana ni ukoragwo wina roru rwaku rwa ng'ombe. Tathikiriria riu ihinda ni ikinyu muthikiriria uhote gukorwo wikaire wega na uhote gukorwo kirima urimi wina umithio na nikio tugukwira horo wigie afya bora dry cow, afya bora maziwa, afya bora maziwa tele, afya bora joto plus, afya bora red block, afya bora hard block. Nitukoragwo na afya bora ndama na nĩ kũrĩ na indo njega muthikiriria no makoragwo na irio cia ng'ombe iria ikoragwo igĩgũteithĩrĩria kana nĩ kuma to pellets to pencils tuothe muthikiriria ni uhotaga gukorwo ugiikara uria we ungienda urime wina umithio no hote gukorwo mahiu maku ni maraikara wega. Nikio twakuririkania muthikiriria ati umuthi no twende gukuririkania uria ungihota gukorwo ugiteithika na ihinda riri kana ihinda riri muthikiriria na ihinda riega ria gukorwo ugibanga wira. Twaria horo wigie ng'ombe yaku, twaria horo wigie mori yaku uria ngikorwo ikiheana kana korwo na ndume muthikiriria nona ya heo ndume uria ngihota gukura gikara. Nikio twakwira oro ringi waguthuka nduka-ini cia kwendia indo cia urimi wigurire indo kana wigurire macumbi maku makwa Unga Farm Care. Unga Farm Care na makorobwetie na njira njega na nikio tungenda gukuririkania oro ringi ni umenyaga ikinya riri ni riega muthikiriria
kuringana na uria urarima o ringi twambiriria o haria gacau-ini kanini karia ugukorwo ukihe nikio ugukorwo ukihe gacau gaku muthikiriria wa Inoro FM murimi no nginya korwo ebangite uria angirima urimi wina umithio. Afya Bora Soy Sambu ino ikoragwo iri ya gucunwo ni ng'ombe na muno makiria no uhe ng'ombe no uhe mburi oro ndomwe na ng'ondu gramu 30 tushagura tuhe gramu 50 na cio nene ugucihe 75 to 100 grams niteithagiriria ku boost immunity ya ng'ombe na ugima mwega wa mwiri mahinde magakorwo mari na hinya na to uguo tu wona yaheo ndume ikanyitia ihinda riagiriire. Hari ungi witagwo Afya Bora Stocklick muthikiri. Afya Bora Stocklick enikoragwo ina minerals ihanaga kuri ng'ombe cia nyama ng'ombe cia gukamwo oro ndomwe na mburi na ng'ondu na mburi ukahe 30 grams to shao 50 grams winners ni 50 to 75 grams andu aria mena ng'ombe cia nyama 75 to 100 grams na no hote gukorwo kimeheana. Uhoro makiri ni 0709 77 2000 nitugukorwo tukiaria ciegi Afya Bora ndama tura introduce kuri gacau kau gaku nigetha kahote gukorwo gagikura wega na nginya gakinyie mwaka umwe. Afya Bora ndama ni product jero kuma kuria kwa Unga Farm Care na bane 0709 77 2000 ikoragwo na balance diet ire jega igatuma ng'ombe yaku igena ugima mwega wa mwiri na ikagiriririo mirimo. Gacau gakuraga wega muthikiriria ni ukuona kena gothi irashaina no iragwo he 30 to 50 grams o muthenya kuma wiki ya keri ginya gacau gakinyie mieri 6 75 to 100 grams gakinyie mieri 3 ginya mieri 12 na gatukane na indo iria urakorwo gicihe muthikiriria 0709 77 2000 tuthie kura gwa Syngenta. Twambe tuige riu kuria kwa mbeca ni undu wa kuchangamkia twire Mukenya umwe njira-ini ya kuhotana mbeca baribari maundu make mothe makorwo magirite onake aigue uria akenya aria angi maraigua ni wega atia gutwika ati we ugukorwo gitaranirio na aria matwikite ni mahotana. Riu thikiriria woe thimu yaku wingire kwa aria hakuhinya star 236 star 2 hash twauga ni star 236 star 2 hash gutire kindu rafatara kwiyandikithia kuma hau riu ambia ugukorwo ugitwika ati we ni ugukorwo riu ugicokia ciuria twauga riu ni kiuria kia Inoro ni kaundu kariko owe ka Inoro ni kaundu ni mumemerekio riko owe ni witamburite ati we ni ukoretwo wikuo na ni ukumenya maundu ra maikaire riu wina kanya kau na ni kuria gwa star 236 star 2 hash na girigana rimwe tukuneana kuri muhotani no kuria gwa Syngenta twatonya mugunda nigetha murimi we ukorwo we murimi ugukorwo akimenya ati mimera yake igukura wega itari na athina ni tondu we ni egukorwo ari mugitire. Tukwira uhoro wa mirimo tugakwira uhoro wa mathina na tugakwira uhoro nginyagia wa tutambi riria turaria uhoro wa Syngenta East Africa aya ni moikaine muno na nikio twaingira nigetha twarie cia Orondis na Miravis Duo. Murimi wa nyanya ria tori horo wa Miravis Duo tugakwira mililita 15 alita 20 cia mayo tukania wega ni ugukorwo ukimenya ati riu mimera yaku ya nyanya no wa migitira igukuhe magetha no korwo emirorete ona ugitwara magetha maku thoko kana ugitira argori riu we ni urimenyaga ati wina gitumi gia gukunguia mirimo ta leaf spot mirimo ta early blight mirimo ta late na powdery mildew tukwenda kumenyihia pio kana tumenine kaimana ni tondu riu tutingihota gutwika ati ni twathie hathara na tugakorwo ati nitumenyete thiri ya Syngenta. Riu horo mwega kuma gwa Syngenta East Africa ni ati Miravis Duo wahuhira no orano na mirimo eno kaimana na ni yake mohu wakonekera kama maundu maku makorwo mari mega na tigana na Miravis Duo ni wiguite riu ningi ingi itagwo wakorwo ni Orondis Ultra. Orondis Ultra eno nayo kunina kemohu makanyakanya enine mathina mothe maria makoretwo magumeire mimera yaku ni ukuona mathangu ni ukuona mukori ni ukuona kindu gwitwokiro ni ukiona gatunda karia kambia kwiyumba ndukareke kagie mathina ndukareke kagie ironda ndukareka gatwike ati ni gathuka riu thio huhire Orondis Ultra eno thiko 14 wahuhira uguikara utari wahuhira ringi thiko 14 ni tondu ni gukorwo ikiruta wira riria huhirwo ndithambagio na rua ni mai kwa wahuhira tiga kumaka na ni wega tukwira thutha thiko 3 no ukorwo ugithie thoko mililita 8 cia Orondis Ultra
utukanie na mililita 20 cia mai huhira Orondis Ultra mapato safi deal power oya namba ya 0725554416 waraniria na uchagua Syngenta, chagua uhakikisho usibahatishe. Afya Bora Hard Block gacauga kune gakinyetie mieri 6 undu uria ni mwega ni ati ndugutinda ugitukania wina Afya Bora Hard Block muthikiriria no kuiga uriigaga haria no gakeheria hari mbura muthikiriria gakoragwo na nutrition igananitio ni minerals hari gukura orondu muno gima mwega wa mwiri ohoro makire ni 0709 772000 na no thie kuragwa Unga Farm Care social media pages uhote gukorwo ukiruta uri kana uhote gukorwo ukiruta urimi kana ugikirima urimi uria wina umithio. Afya Bora Ready Block ino koragwo iri soft kuri to shao muthikiriria na no kuhutia no gucuria nigetha gakorwo gagicona kenda no gakiheria hari mbura na ningi ndukahe cumbi uyu ng'ombe iria nene tondu no cimerie na no hakorwo hena githina 0709 772000 twabe tuthie kura mathako-ini nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Ateng'eri a Kenya aria mari wathe wa kuigua ni merigiriirwo kuyukia midire citiganite umuthi thiini wa mahenya ma Deaf Olympics maria marathie na mbere mucini wa Tokyo bururi-ini wa Japan. Umuthi a Kenya aya megukorwo makinyita itemi thiini wa ihenya ria mita 10,000 kuri arume hamwe na ihenya ria kunenganiriria kamuti magithiururuka kiharo kigima nerio ria 4x400 meters. So right now I feel ready, I am well prepared and I'm ready to get a medal in 10,000 meters and the marathon. I'm really motivated, I've been training well and I feel ready, I feel I'm good now. I'm expecting that the athletic team will bring a lot of medals. I know we will bring medals when we come back. My personal expectation is that I will work for Kenya. I will bring my very own medal to be an example for as a captain, to be a good example to my teams. Nayo timu ya bururi ya athaki atumia muthako-ini wa basketball o kuri athaki aria mari wathi uyu wa kuigua ni irigirirwo kwiyukiriria kuma kuri igutha riria iratungirio muthenya wa ira ni timu ya bururi wa Australia kuria Kenya iranurirwo na bao 4-30. Umuthi timu ino ikwigiria thoni wona yarika kiharo guthaka na timu ya bururi wa Italy. Kenya is going to try its best to improve in the performance. There was a little bit of mix-ups, turnovers, poor communication, late responses that really cost us a lot, and that's why we lost the match. And I hope that tomorrow we will perform better as a country. Nayo timu ya bururi ya atumia thiini wa muthako wa rugby kanagonya ni iraguthirwo ni nyarari cia South Africa thiini wa faino ya gwetha njorua ya gitaru kia Africa muthako-ini uyu. Ngucanio ino irathakirwo mucini munene wa Nairobi. Lioness ya Kenya ikihahamwo na pointi 22 gwa kibugu ni South Africa aria marayukirie gikombe giki kwa rita ria 10 magitetera uhotani uyu kwa rita ria keri kirumaniririo. Nyarari cia Kenya Lioness maramathaga uhotani wa gikombe giki kwa rita ria keri kuona makoretwo makirikia mari na baigire thiini wa faino maita 7 riu ari ni hamwe na mwaka wa 2023 2024 na riu ningi mwaka uyu wa 2025. South Africa maronanirie ukinyaniru wao hari mbitika ici cia gwetha njorua ya Africa kuona matina funguo try kana pointi one imwe kuma ikinya-ini ria quarter final nginyagia thiini wa final. Thiini wa quarter final macambithirie bururi wa Ghana na pointi 48 gwa kibugu na thiini wa semi final makiambura Madagascar na pointi 29 gwa kibugu. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Heja ucia kucumbe wa Afya Bora Ready Block na ni wega ugucurie kuria twakiirwo handu hatari na mbura tugacuna o riria twabatara. Ningi tucao twaku twathe wa mwaka umwe twecumbe wa Afya Bora ndama tugie na ugima mwega wa mwiri. Hura 0709 772 000 kana umarumirire nenda-ini cio kinyaniria Unga Farm Care. Inooro station ya
tukireke tucoke kuria gwa Syngenta twathie kwa andu metagwo Syngenta turore horo wigie urimi mwega wa kunina ale na late blight na tutambi tuothe twina Syngenta. Ona deda twabe tuhurane na tutambi ta tuta absoluta thrips and white flies o utrahuga ampiligo kuma gwa Syngenta East Africa ne dawe thondeketwo kuhukia kunina niu ni tondu wa mimera yaku gukorwo imiega gwe tutambi maita meri gwe turia tutanukaga kurenga guthukia he tungi tukuongaga wega uria we mumera-ini tugatuma yage gukorwo gikuhe magetha wega riu tukwiraga ampiligo ni broad spectrum ni kuga ati ni kunina tutambi mithemba itiganite no fataraga gucokeria thutha wa thiku mugwanja ria tuguhoro wa Syngenta kugitira urimi waku wira waku muritu ta imagine hathara iri othiete maundu maria mothe wikite ugacoka ugatwika atiri we wambia gutara hathara riu kura gwa Syngenta turakwira ampiligo ni murata waku wa hakuhi ni gwenda uthie rurenda-ini rwa www.syngenta.co.ke ona kana uhure thimu kuria mwena wa kirima-ini 0725 554416 guko kwaria na Moni Kanyaga tukwiraga ampiligo chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe ni hau niguo maundu memega na nigetha murimi utare faita. Muthikiriria twatigaria ndagika oro 25 ene okwenda bia shiringi 1,000 twabe tugwikia cia kuma kuria gwa Changamkia Krisi. Hihi we ni withiranetie kumenya ceceni ya Inoro FM mahinda-ini maya ma Christmas. Inoro FM ni makureheire Changamkia Krisi promotion ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca farifari wona waihoria ciuria huthu kwina ciringi 10,000 hari tabarira citu ciothe kuma rucini o nginyagia utuko niguo twike muhotani. Hihinya *236* 2# wihorie ciuria no twike muhotani. Ciuthi no cigukuire meciria thaka na wigiririki giothi giki gitigathakwo ni mundu utakinyetie miaka 18 ni jitikirine ga telefone BCLB license number 0000297 twatigaria ndagika 24 twote gukorwo tukirikiriria cia ceceni hakuhi nawe twire cia We Go iria yoka na Kamode Simon. Ithue turauga hapa kwa hapa tiga gwitikira gukuo ni andu toe taru utuku rimwe ni uceragirwo ni umire wira gucereirwo muno gutukite ithue tukwenda uthie winuke umenye ni ugukinya salama. Ona kiugo We Go ugituma gwe 20425 20245 kana 425 we ugukorwo uingirite kwa We Go kana o download app kuria kwa App Store kana Play Store riwe ugukuo no facility na nimakuheaga cashback riria wathie na We Go. No nae murimi wa nyanya murimi tutonye mugunda tugitwarwo ni Syngenta ni tondu nitukwenda we nae wigue cia Ridomil Gold. Riu kwina riera riraura mbura gukaheha na ni kuri mathina maingi muno mokaga ma mirimo iria igumagira waru na nyanya gatagati ka kana kamimera igi ino igatuma mathango mumera utwike ati nginyagia wakorwo ni mukori mahonge wakorwo ni nginyagia kiro na matunda magie na maroro. Riu tugatwika twina ironda nyingi muno na githe tikuga ni twatara hathara. Riu horo wa murimo wa late bright ketoni na Ridomil Gold. Ridomil Gold wona wahuhira ni gukorwo giguteithia we murimi ni koragwo na mefenozam iria guteithiriria riu gutigira ati ni twanina piu kaimana mathina ama mirimo. Mbura yaura ria twahuhira tiga kumaka tondu ni koragwo enyitite na igateithiriria kuruta wira wega igitagira na ikahonia mahuti maria marathundukana maria makorwo na kiro na igatwika ati riu we mumera waku ugukorwo wi wa mwanya. Na tungiwira Ridomil Gold rita riri reke tucokerithie na Revus. Iyo Ridomil ufataraga gramu 50 hari lita 20 cia mai bombo yaku gatukania. No Revus nayo tufataraga o gwikira milita 10 kuri lita 20 cia mai. Lita ri twahuhira Ridomil Gold tugucokerithia na Revus guku turakwira mimera yaku ri igikorwo imigitire na igatwika ati ona magetha maku ni mekuingiha. Guku tukwiraga no warie na mutaramu wao ugwitwo Kariuki 0700340270. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho usibahatishe. Hey, seneta wako uria ebure. Hey. We, ni aka kaundu nikieka. Ni aria arauga asiyevunjwa na mamae atavunjwa na ulimwengu. Ka yalio dwele sipite. Reke gucaria miario munene. Gachagua ambaye alitimuliwa na asiyevunjwa mamaye uvunjwa ulimwengu.
yangu kajokera rĩngĩ hau nĩgetha tũigue kana ndaigua ũru yangu ni kuongea mambo ya mtu kajokera hau ndinaigua yangu ni kuongea mambo ya mtu aitwa Rigathi Gachagua ambaye alitimuliwa na asiyevunjwa mamaye uvunjwa ulimwengu. Hey, sasa watu waebu sasa asiyevunjwa manegethwa erika ine rurimi ruritu asiyevunjwa na mamaye huvunjwa na ulimwengu ndako no ria kugaga mabaithe arauga usiyevunjwa asiyevunjwa he sikatai lakini kina problem shida ni shida ya matamshi au asiyevunjwa kama karuga afujwa yangu ni kuongea mambo ya mtu aitwa Rigathi Gachagua ambaye alitimuliwa na asiyevunjwa mamaye uvunjwa ulimwengu. Kufujwa ni kufujwa ni shida ni matamshi ni aramenya uria arauga ona ni uria yugagwo ona niguo we arauga hakiri-ini ciake ni uria ugaga atiriri ni githwairi kirenjira udire off to the nearest fujwo Yule madauma na oru ni ekwara ni vile tu kwa mfano sikiza asiyefunzwa na mamaye jameni sio kila mtu ana uwezo wa kutamka asiyefunzwa kuvunjwa kuna maana tofauti na kufunzwa kufunzwa na kuvunjwa kuvunjwa ni kuvunja kufujwa na mama yako ni kuvunjwa mkono kuvunjwa mguu kuvunjwa hivyo kufunzwa kuthomithio kwirwo demondo daragio hau hena utiganu munene muno kulingana na maji uliyoyanywa wewe ulimi wako na matamshi yako yaezi ambatana na ya mtu wa kutoka Nyeri kutoka Kirinyaga kutoka Embu kuna tofauti kubwa sana hata sisi watu wa Mokoloweini sisi watu wa Loilo kwa Kailo sisi hata kuna watu wa Mulanga hawezi kusema Mulanga si unaona huwezi arauga aterere what he is trying to say ako serious please Kuria don't book a judge of his color please auga asiyevunjwa na mamae hufujwa na ulimwengu na seneta waya wow kare wakati aikona root kule Embu root culture kama ndari dauru ekugeragio kuga kio turaugire atiriri na twicirie muno tugithie githurano tamakadakwe no Jeff urauga uguo niguo we arauga meciria-ini make kanua niko garega gutwarana na ki na kanua na meciria hihi we ni withiranitie kumenya ceceni ya Inoro FM mahinde-ini maya ma Christmas Inoro FM ni makurahire changamkia Chrissy promotion na turakuhe mweke wa kwihotanira besha farifari wona waihoria ciuria huthu kwina ciringi 10,000 harĩ tabarĩra ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia ũtukũ no tabarĩra ya hagaria kwina kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo nĩguo tuĩke mũhotani hihinya *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani ciothe no igũkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩre na gĩgatelefoni BCLB license number 0000297 cia wigo nĩ tũkũhutĩtie reke twarie ciĩgiĩ view sasa nĩgetha nyokabi atũtware mwekwe nginya kũrĩa kwa andũ metagwo MyMobi tugaga nĩ kũrũmbũyagia ciringi 50,000 ciringi 500,000 ciringi milioni 2 icio nĩ mbeca ciĩ kũrĩa kwĩrorera ibindi kũrĩa kuma blockbusters ma comedy na telenovela ici nĩ iratũma wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa mbeca icio subscribe kwa view sasa paybill nĩ 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account number ucoke wĩkĩre ciringi 50 ũgĩe 60 points ciringi 100 wĩna point ciringi 300 wĩna point ũguo nĩguo gũthiĩte mũthikĩrĩria nginya ciringi 500 nĩ hĩtũkie BCLB license number 0000276 asiyefujwa endelee apologize lakini sasa jameni wewe ulifujwa na mama yako mimi hata ni kama wewe ndio unanifuja MyMobi itakusort riu wakahinda gaka ni wega tukwire ati riu maundu mahi na himatikae gutwika ati ni makugumira wacoka wenyita ruthia ni tondu mwana ni arwara ni wafatara kuriha nyumba he kaundu goka gutarabangite thibitari thabari ya na ihenya riu angikorwo wewe mwandikwa wa thirikari tikiriria wina munyaka ni tondu MyMobi ni gukunengereria muigana nginya wa 20,000
ĩrĩ ũgacoka kũrengwo mũico-inĩ mũcara-inĩ waku. Nĩ wega tũkwĩre ndĩbataraga referral, ndĩbataraga payslip, ũrabatara kana no payslip, ũrabatara nĩgetha ũheo ngombo ĩno. Nĩkĩo tũrakwĩra atĩ ũrakorwo gũtirĩ referral na payslip, ũrabatara tu o gũkorwo wĩ mwandĩkwo wa thirikari, wĩ na namba ya thirikari ya wĩra. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi, na tũrauga kana we wa mũthigari wa kawaida nĩ AP nĩ DCI, My Mobi nĩ gũgũtuĩka ya gũgũtangĩkĩra. Ihinya *531# nĩ *531#, na nĩ ũgũkorwo kĩneo roni thĩinĩ wa mathaa 24 wĩyandĩkithie, kana nĩ December, kana nĩ holiday, kana nĩ ũtukũ wĩyandĩkithie. Twauga nĩ *531#, My Mobi, quick cash, bila drama, uko sorted. Hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, na nĩ twerwo tũcokere na mbeo nĩ *236*2#, *236*2#. Ũhote gũkorwo ũkĩinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Ici nĩcio tũkwambĩrĩra wiki ĩno ĩkĩambĩrĩria, na hatiri ũndũ ũngĩ. O rĩngĩ oya thimũ yaku ingĩra gwa *236*2#, na hatiri ũndũ ũngĩ. Maũndũ maku nĩ mekwagĩra asiyevunjwa na mamae anavunjwa ulimwengu. Thaa 3 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 45. Ũrakĩrora ũgeithio nĩ wa Shooks. Wa Shooks no. Sekũrĩa US. Wa Shooks no. Etagwo Shooks. Wa Shuka. O wa Shuka. Kũrĩa US nĩ kũgeithĩtio nĩ Prof. Meet Miri Kanyokabi before she became Mioka. Where? Inete mũno kũrĩa gĩcagi. Ona gĩcenjia. Wauĩte ũguo Mika. Wejetwo ng'ũrũtũ. Athiĩ ndenjwo. Wejetwo ng'ũrũtũ kĩine. Baba itũ rĩ. Na tũndagambie gũkĩra rĩ. Baba itũ ndetĩkĩtie maũndũ mau merĩ no matwarane. Kwenjwo na gwĩka. Education and hair. Nĩ kwenjwo wenjagwo. Muthenya ũmwe ndathĩte ngaigua nĩ ndĩratuĩka adult. Nĩ ndĩremenya ndĩkaire tũrĩu kangĩendwo grade 6. Ũkĩendwo. Tingĩkĩndwo gĩthi kĩnyũthi kĩaneana twaneagwo 10 na 15. Gĩthi ngĩenjwo ngĩtigio gaciĩrĩkani. Nĩ gĩkuũ kĩtheri. Kai. Aciarĩtwo nĩ magatũ. Nĩ mũgacirithia one day one time. Nĩ ũrĩa mwatuĩke. Nĩ Ngai ma. Nĩ twahũragwo ũru. Waga kũrĩra nĩ ũru. Warĩra nĩ ũru. Waria nĩ ũru. Waga kũrĩa nĩ ũru. Kũnjokeria. Worio kĩũria ũkire nĩ ũru. Worio kĩũria ũcokie. Salim Young arĩ haha. Subuki of Finest. Na tukĩrĩ na Subuki ũngĩ. Na mũndũ wa Burori. Mũndũ wa Burori nĩ wa asiyefunzwa. Oka. Kanyuda. Ndoiga ngoinera rwembo ngerekano ya wendo niyo etwaruzanire haraya niyo ninairakea nagacambia gaitura gatuĩka mũndũ nĩwe kũndwa mũndũ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera. Harĩ maũndũ maingĩ mega na ningĩ moru ndanona ngataũkwo nĩ mũtũrĩre watonya ngoro yakwa nĩndaiguire kĩũndũ kĩega ngiuga ndingĩrekereria mũnyaka wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera. Peter Certified Homes Limited Salimika baba. Nĩnjoĩ harĩa andũ amwe maiguaga kĩũndũ matuona tũnyitanĩte nĩ wendo reke maiguage ũguo thĩ waku matonaya na matingĩhota gũtũtigithania wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ndĩmbie wĩmbagĩria ngahorera.
Joshua Fighter. Konyota. Ekengwira monyendi niyo nyonetie wendo wa mwanya itari ndonio ni mundu ningukuegeteo nigetha mucii witu gutuike gicicio kia micii mingi wendo waku ni mwega ndingĩwĩiganania nongi bebie ũĩmbagĩria ngahorera wendo waku ni mwega ndingĩwĩiganania nongi bebie na mugaga ati tutikoragwo na raini cia kwira andu niki u ni mu kiria ni mu Taita Taveta mo gikuyu muonu mbere ipitawe atikire baba akuda shida karibuni sana team Therereka haru kwero te munene ni kwa muno toke umiririe no ndi umiririe ona ciathira kara ithu turi o guku no turabambana no murabambana mihana nyoks mundu wa mbubo ri kwero atia iyo ndi mwaro we mwaro asiyefunjwa na mama ufunjwa na ulimwengu na ngauga atiriri manjani ni kumukinyitie kuguketha manjani mwena wa Embu kwa Embu tukethaga njamba mwena njamba okay karibu sana ndakira na gukuona wa mbere na kuria kwa Karis kuu ni njamba kuu ni njamba yuka wega muno na njuku ando mathiesaga mugunda kumirira kuo ati andu me mathiesaga mugunda kumigira kuo riu ri karibuni sana na hatikire undu ungi riu ni kuma thaa ici nginya thaa ta mundu mwire mundu guthiathia ta genda na bau genda gwitagwo genda ndaginyita anyway niwe mwihoko witu karibuni sana mundu wa macohi ndari kuo aca niki aumete kwa Rigiji marari kwa Rigiji ndagiyuka ona thimu ndaroya ani akihorere ona yaku ndungihura uyu egucoka riu gututinura na gukufara magai uguo this time wiki igiri tutikamuhurire ndiramenya tugũikara atia kana tugerie tigana inake mundu ri no ndirona gagikwo gwakonererio njuire enjo nguici nake nengerirwo kindu kiake ndu ndangiona egoka gukwandika egoka kwandika Jeff kumwandika nyethe nginya Benjamin if wishes were horses anyway riu thit na ithu tugukiumira uguo tukimutige hana inyu mutiritithagie maundu tukiona na muthenya wa rucio no ririkane kwina mbia ni murahe andu mbeca ni gwa star 236 star 2 hash uhe mundu ucio mbia changamkia Krisi turenda kwamba gwika draw ini nigetha nyokabi ithiti we draw riu thiti ha hihinya okay hihinya riu kweya wina riu oya ri ni ekume ucio niwe oyo ucio niwe ugucoka riu ri haria iguru haria wina drawer haria iguru nuona mwena uria ebu ithiti haha tata iguru nyokusurio kaundu uyi next kana nako kwiciria train ni ratire automatic riu rock coka guka haha igakwira riu utume mbeca ndona kuria ngukwiraga guku nginya kwena kiria iyo niri twaria riri ndirako niracenjirie irari nginya na riu draw akwetagwo atia gutuma ku send money iragira githungu kiria kia mucemanio okay uria wajo ketombe twethe muhotani witu nigetha tumunengereria 100,000 Kenya shillings rucini rwa muthenya wa mbere wa kiumia giki haria hothe uri turakwira thimu yaku noyo murata waku wenda gukorwo gicenjia maundu maku hi Chris tumesema ni star 236 star 2 hash ukorwo gitwika muhotani. Good morning ni kurikia turarikia kuhagaria kamonde ni kuona ndiroria atiriru ugaikaraga kuhi nigetha ugatu guide ni na wakaridi ni mukana musa no cia kihiko barakwira kama guide o cia kihiko nyoka fira miaka 14 na kihiko ni kya gifandi nikina kifandi kihiko kina ID no gikie ku nige after class 8 hello Margaret Mwangi we mwega Hello.
Yes, ndĩrakoigua. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro Ndĩretha Margaret Mwangi. Ocio. Namba yaku nĩ ya 0740? Ĩkarigia na 092? Yes. Wĩtagwo Margaret Mwangi na wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ upande wa Kajiado. Upande wa Kajiado. Lakini home na hapo karibu na kwa Kinyanyoka. Wapi hapo sweetie? Ndĩ wa hau kahiga. Haka wĩnja kairetu. Hau akĩhanjagĩ. Arabu matheri baje ona Christmas tũtirathiĩ na hau. We hau kĩrengero. Rĩu ningĩ wĩ kĩrengero. Ĩtabaka. Rĩu indo nĩ twakũne nĩgetha kirithimathi yaku ĩgĩe cama. Nĩ thengio mũno. Ũmũthĩ Margaret Mwangi nĩwe twanengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũigana wa ciringi 100,000. Thank you God. Ngai nĩ acokia mahoya makwa. Kawĩkaga atĩ tũraiguĩka ta wĩ toro. Ndacoka ũrĩ hoire ndacoka ũrĩ. Nilikuwa nimeambiwa nilipe rent. Ya job na sikuwa nimelipa. Mungu ni mwema kila wakati. Amuka. Nashukuru. Icio rĩ. Nĩ ciaingĩra ciringi 100,000. Amen. Na ũgĩtinde wega. Ũguo nyokabi mũgĩkũra nĩ wamuonaga. Ona wamuonaga akĩhiũka kũu enjetwo ngũrũtũ. Aka ndona pale wajenjagia nabe. No ukataka kunichafuira. Ũguo nĩ mũkũra, ũguo nĩ ikangĩtie tũmĩaka mũtumia ũyũ. Ikangĩtie. Very good. Thank you very much nĩ confirm. Ũragũraga njuga. Thank you mũno ũtinde wega. Bye bye. God bless you. Rĩu Jeff wenda kũgania nani nĩkĩ nawe mwanake mũnini ũtangĩraga niĩ ndĩ qualified gũtuĩka maitũ guo kahea gĩtĩo ũngeithagia wa kĩa maitũ. Nĩguo wa maitũ wa ngogoyo. Ũkigekererwo. Ngwĩraga atĩrĩrĩ. Baitũ niĩ nĩ qualified gũkarũrithia nyamũ. Rĩu nĩ we karegeire rĩu. Atĩ ona ti karegeire ta karegeri weka indo karĩo hau. By the way tareke ngwĩre. Ndokanjorote ũkĩnjarĩria. Tiga no Ngai ũrakũteithirie rĩu thaa ici. Rĩu thaa ici tũngĩgoka harĩa tũkĩinaga na kĩgwa ndĩrendire gũtwa tũngĩna ithemba gwaku nĩ tũkũrĩgia by the way korona nĩ rĩa wangarĩrĩ you see no nĩ kairĩtu tigo ndakiuga yes ni already rĩu nĩ ngima ngamarithia no nyendagĩra wega ona ũikia cia rĩrĩ cia macani ndona kwenda akuhandire kĩndũ nawe kia bashati ni nani ngwenda kuumirerio ni ciguire cigate mwathani urotũkũmĩra tũvwe na kĩvwe rĩu we ũkarimenya rĩu na mbwe iria ciothe cie marima rĩu rĩ katũgũtige moko-inĩ mega ma mũirĩtu ũgwĩtwo Wakarĩndĩ na mũthuri ũgwĩtwo Simon Kamonde na nĩtũgĩthiĩte wega no mbere ya twambe tũigue ciĩgiĩ ũthaka na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara mahinda-inĩ maya ma mathigũkũ nĩgetha ũkaruraga ta mũndũ ũikaire wega ta mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 18 ũgakorwo ũikarĩte ũguo why you talk so much ndirakwarĩria niĩ ndĩgũkuga ndĩrauga ndũĩ ndĩwe ũgĩtwĩrire ndwĩtitithio twĩrire gabidio kau nĩ ũgekĩrire Ciro nĩgetha andũ mathome na ibuku rĩa mwarĩ wa ithe witũ Utheru na uthaka ni undu wa gwitira kindu gietwo hairline tukiroragĩra na njĩra itu kana tukirangagĩra na njĩra itu iyothe tareke turore oro wa mwana wa kairitu tondu twarutirie kugucio njuĩrĩ tũrĩ anini in the name of gukinyira tucuĩrĩ tũtũ twa haha mbere nigetha kana kaimege smart ndagĩka ĩyo nĩgekuoneka ge smart gagikinya hwainĩ gatumuke tuthundo na gacoke gatuĩke njuĩrĩ yako kĩrĩa tũgũcaragia nĩ twakinyĩra angĩkorwo no nginya kagucio njuĩrĩ ĩyo rĩ no yage kũhũthĩrĩrwo synthetic kana indo ta PC iria tũkoragwo tukigucia nacio nigetha njuĩrĩ ĩyo ndĩkae gũtuĩkanga reke iturorere hairline citũ utheru na uthaka ni undu wa gwitira nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 3 niĩ kwendagĩrwo maũndũ marĩa mega ngakũhoera ndigagũcoka kũnyendera ngakũhoera ũikare wega na Ngai mũingĩ no ndirikane no niĩ mũndũ ũrĩa ũgeta gwaku kwao ugeka hiki niĩ gwakwa atĩ ngĩka hiki akanditha we ndũkandirikanie andũ anjĩtire ũtuĩkĩte MC mwagũrire mũirĩtu ataumĩte ngĩmenya we ũnyendagĩra hurunjũkane ngĩrehe wabatarĩtio nĩ mũthuri mũno atĩrĩrĩ ndagĩbatarĩtio na ndarĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 13 ngĩracĩrio niĩ nĩ mũtirareka anake mahurie andũ hono weterere ũgĩrwo ndonire woka na thimũ atĩrĩrĩ we waheirwo kwanja we no we Ngai ũmwe ndũnyendagĩra tena ndio we mũrata wa mũciĩ wakwa nĩkĩ mũtaranjĩta mwĩna cikũ we niĩ ndokire ndũgagwete arata akwa gũkũ Wanjikũ na mũikarire nake nginya mũkĩmũruta
Clemba. It's a choice. Wa Sabina. Wa Njiro Asege. Nawe Njoku wa Mburu arikuo. Nyambura wa Mburu we warikuo. Nyambura wa Mburu arikuo. Mugicoka mugiturengera muhiki ngari-inĩ itu to athire agiturundiria. Muratina kudete atura athuri tambai murugame ndimatue. Ai, andaro anaganire nginya tugikinya. Ara acukire athire ta kwa. Imagine mimi niguthire 2017. Etiguo. Igwari 2017. Anyway. Imagine. Kaino mwega. Atre no tondu madru nyendagira wega ni ndaririkana no horo cio ni wa njokia kuraihu. Nguheaga riri. Ndaigua ndina bitterness nawe. Asa ninyo mwatukanire kwanja ndime haria ndemethiokeire ri. Anyway. Ni turacokera. Uracirwa ku. Imani. Tondu hindi yo ndari bice thimu-ini. By the way thimu bice ciothe iria tuhurite ahurite thimu-ini na ni ruracio rwake. Hello. Wako. Akona ndamenyire kigiatigire. Angimenya. Ndumenyaga utakiingiraga we nawe. Amenya riu ndimenyaga. Tukinyetie twatigia hanini tuingira na ithu tukaingiraga. Taimu ni ngai. No, kwao ngai omwe ndungiingira ruracio rwakwa. Rwao. Kauga kadina kaundongera hau. Kenyongongera kaundu hau. Rwao. Gathimura kidogo andu bakwa itithero muthuri ucio na point. We uke ruracio rwakwa. Ngirutiriria hau. Ndungitiria. Waikara nja ni ukamenya murati no rarorwo nako no ngiro ngigithii ni undu wa muhunji. Reke ngwire nie ni ngakorwo hau ngauga niguo ngauga ngiri igana. Korwo igana. Ni mwariria ati kare waita. Ni mwaruria muno. Tikaba ngigure. Ni ai. Ate ngiri ate. Mburi akire mburi igana munene. Kai mburi igana kare cigana. Tutikikugura ati uria tutikikugura ndikigora. Ethaija mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok Ukabi-inĩ marenda thirikari yandĩke arutani a junior secondary ta arutwo wĩra gũtũũra. Arutani acio arĩa mandĩkĩtwo na njĩra ya kandarathi marutĩte mũkana wa kũgomera wĩra Januari ya mwaka mwerũ mathukuru makĩhingũrwo. Kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ĩkoretwo ĩkĩerũhia kandarathi cia arutani acio oro mwaka na marĩhagwo mũcara wa ciringi 17,000 oro mweri kuma kũrĩa Narok. Mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbugu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kuringana na mutongoria wa kiama giki kaunti-ini ya Narok Charles Ng'eno augite arimu aya ni magĩrĩirwo kwandĩkwo gũkinyeria Januari niguo makamũkagĩra mũcara wao wega na thirikari yeherie ũhoro wa kũmaheaga wĩra na mwaka ũmwe. Teachers who are serving as interns should be confirmed in January. Let them be given PNP status so that they can serve in our schools well. This team is a demoralized team because of the amount they are being paid. Currently, they are being paid 17,000. And the courts have made it very clear that internship is an illegality. So we want to urge the president of this country that let this team be confirmed. Akiuga thirikari ĩrĩ na mbeca ĩndĩ thirikari nĩ ĩrabanga mbeca na mĩbango ĩtarĩ na umithio kũrĩ ya Kenya. There is a lot of money moving around. Tumeona watu wanapewa pesa. Kuna wengine tunaambiwa sijui nyota ambayo wanasema mtu mwenye ako tu nyumbani anaitwa kwenda kupewa pesa. When we have people who have sacrificed their time and they have been trained to serve our children, why can this money be given to them so that they can serve knowing that they have been taken in as PNP? John Lesani umwe wa arimu aya niugite kuma ũmũthĩ nĩ mekwanjĩrĩria mĩrũrũngano nĩgetha kũhinyĩrĩria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ mandĩkwo kaimana. This
internship agreement I signed was for 12 months. And we were told after 12 months we shall be confirmed. Yes. To the president, we are telling you that the term that we signed was for 1 year. And by the end of this year, we want all the interns to be confirmed. Come January, if these interns will not be confirmed, there will be no science. There will be no science. We are not requesting. And today we are saying the Teacher Service Commission, we need the advert soon and soon. Our business from today, we shall be hitting the street. Giripotera mushi wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rieto aliakwa no Wanyoike wa Bugwa. Tuthie kuria kona kuria mwena wa Nyeri kuria ikari gicigo-ini kia mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri ni matugiretie waki wa barabara cia rami uria uratabanio gicigo-ini kiu imwe ya barabara iyo ni iria nyitithanitie matura ma Mihuti, Karundu, Maseno guthie Kariara ya uraihu wa kilomita 46 na mubunge wa gicigo kiu John Kagucia oigite mwaki wayo kana mwako wayo ukuthira muigana wa ciringi bilioni 3 iria ni ngombo kuma bururi-ini wa China. Theori wa Bogwari na uhoro uyu makiria nĩ gĩkeno kuma kũrĩ aikari a matũra ma Mĩhũtĩ, Kariara, Maseno, Karundu na mangĩ thutha wa kuna barabara ĩrĩa hau kabere ĩratũire ĩrĩ gĩtango rĩu ĩgĩkĩrwo rami. Amĩonaga ikiranĩro rami ĩhana ũguo mũngĩthiĩ no mũmĩone, rami tũramĩonaga kũrĩa super highway ni nguona tarĩ eno. Bara ĩtũrĩte ĩkĩtwo campaign nayo na kinya thaa ici ĩrakinya gwĩkĩrwo rami, thaa ici nĩ gũthira ĩrathira. Mũingĩ wa gũkũ ũkiuga kuona matũra maya nĩ makũragio ndũma, marigũ na kahũa. Wonjoria wa ũrĩmi ũyũ nĩ ũkũgacĩra na njĩra nene o hamwe na kuongerereka kwa mathogora ma mĩgũnda. Ndana nĩ yarĩka rĩu tũriumĩragia ndũma gaka kabakara ũkaumĩria ndũma ciaku hau Fanana ni undu ni kugia ngari nyingi iria irithiaga Nairobi na kuria kungi guothe uriendagĩria indo ciaku hau kabakara-inĩ kariku. No limita wa ndũma marima makorobia ni ukongereka na njira nene. Ningĩ ndĩrauga na mĩgũnda ĩno itũ nĩ kũrĩ na kũndũ kũmwe ĩrakoretwo ĩrĩ value ya thĩ mũno, na rĩu nĩ gũkuongerereka ũhoro wa value ya mĩgũnda itũ na ona biacara nyingĩ nĩ kuongerereka. Tondũ ngari citirahotaga kuumĩria nginya magetha maitũ, tondũ gũkũ nĩ tũkoragwo na kahũa na andũ aingĩ arĩa tũkoragwo tũtihotaga gwĩkuĩra kahũa gaitũ na mĩgongo tumagĩria na nduthi. Koguo nĩ tũrarĩ na ihinda iritũ rĩa gũkorwo nginya ngari citũ citirahota kuumĩria kahũa gaitũ na marigũ maitũ marĩa me mĩgũnda na ndũma iria tũrĩmĩte mĩgũnda-inĩ itũ. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 46 ĩgĩtanywo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga nĩ kũhingũra matũra maya na njĩra nene. Barabara ya kũrĩa Kaheti nayo tũrenda pia yambĩrĩrie na nĩgetha ya kũnethire, na koguo nĩ wĩra twĩrutanĩrie makĩria nĩgetha twahakikishe atĩ miundo misingi kana barabara cia gũkũ Mũkũrũ-inĩ nĩ ciahota gwakwo na njĩra njega na nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria andũ aitũ nĩgetha makorwo mena ũgendi wa njĩra ya raithi na biacara na ũrĩmi na pia imateithĩrĩrie nginyagia maũndũ-inĩ mao marĩa mekaga na no igũcoka iteithie nginyagia andũ akuma kũra kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri. Oho akiuga waki wa barabara ĩno ũrarũgamĩrĩrwo nĩ ngombo ya bũrũri wa China arĩ gatagatĩ ga barabara iria itakoretwo na mĩhĩnga ya wagi wa kĩgĩna. Nĩ ĩmwe ya barabara 15 iria irakwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria iramenyeka ciĩna mbeca cia gũcirĩkia, na koguo nĩ tũrakenera ũhoro ũcio makĩria nĩ kuona atĩ ithuĩ nĩ tũrĩ na benefit ya gũkorwo tũgĩaka barabara ici twetheire mbeca na ithire oro ihinda rĩrĩ tũrĩ kuo. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa